makinya haria andu othe metikire kurugama nigetha mahe bishop gitio gya kumuingiria andu a Mwago nao mamurehe nginya giti-ini ekuhuruka mwena uriku chairman giti giake kiha haha ha hapa inyu mugwikate aciari ona mwacenjanio abai mucenjanio kiambi mugicenjanio mutigathi haraihu tutirende inyu muthie haraihu yeke weterera hanini kidogo tu aya mebange haha ũũ nĩ hage na andũ erĩ chairman nĩ hage na andũ erĩ mekweheria indo ici cia ciari harĩa mathi matwarwo ho citwarwo ho nigetha hakorwo haikarĩte wega angĩkorwo nĩho egũgĩũka tondũ na ta mathama indo ici ciambe cieherio ciambe cieherio angĩkorwo hau nĩho bishop aroka nĩ megũcoka mabango harĩa nao megũikara o haha hakuhĩ matirĩkĩtie nacio piũ ũguo no maigĩrwo metha-inĩ ĩno tondũ haha hena gĩtĩ na harĩa hena gĩtĩ mai matatũ twĩbange wega piũ tarĩu harĩa he gĩtĩ matigathi kũraihu mũno na bishop no gũcenjanio gũcenjani ĩ tũkorwo twĩ hakuhĩ kana atĩa mam ĩni ucoke uthondeke kametha kau niyo yonire atarahuthira niyo rira tugurire ino niyo tugutestite ino niyo tugutestite wathondeka unjire tuige ino yapa warikia guthondeka unjire in case haya thikiriria haha ringi ngumwiraga ona tukiriaga bishop akinya haha ũguo mwitikire kurugama na iguru tumuhe gitio kiu tucoke tuikare thi aingĩrio wega nĩ Mwago nginya harĩa ekuheo gĩtĩ gĩake hĩndĩ ĩyo nĩguo tũgũthiĩ na mbere na kũrĩa nĩgetha maũndũ maya mothe matwarane tondũ mahinda matirĩ mwena witũ. Mwago traditional, kazi kwenu. Mwago Chairman. Haya, sawa. Kabisa igongona igirega igongona ithaka igongona rĩa gĩkeno muthenya mwega weroka guku gwitũ gwa Karanja Wanjirũ witũ nĩ akinya mwaramũkĩrwo nĩ mũciari werũ Wanjirũ witũ weroka muheo kĩrathimo ariririe na ciugo ngemi nyingĩ cia gĩcacĩ ngwĩre mũciari nĩ mwega maitũ mũthoni arĩ gũkũ na gĩathĩ nĩ gĩagĩkinya na nĩ mwakĩrĩkanĩire ũke nĩguo akũrathime werũ Wanjirũ witũ weroka muheo kĩrathimo mũciari ngwĩre nĩ mwega ũmũthĩ ndagĩkomete ngwĩre ati ndagwetereire werũ. haya ndĩrahoya tũrũgame na igũrũ na tũgeka kaũndũ kau chap tũrũgamei na igũrũ alafu andũ marathiĩ kahora tũrũgame na ihenya jaribu kusimama haraka tafadhali tuonanie gĩtĩo kĩu. Wanjirũ witũ nĩ akinya werũ atumia mũtiĩ kwamũkĩria rwĩmbo ta rũu weroka muheo kĩrathimo iwoi maitũ witũ mũthoni wagĩkũnyita ũgeni na Wanjirũ
mbere nĩ agĩkinya wauga ndĩndagwetereire wauga Wanjiru nĩoka tũkenani gũtũũra atumia si hangemi wapi Samuel na vigeregere Bishop Jen Keng'ori na mũciari wake mũciari nĩ mwega wauga maitũ mũthoni wauga ndĩndagwetereire wauga Wanjiru nĩoka tũkenani ũtũrathimenu nĩ mũciari nĩ mwega wauga wanjiarire goro wauga kũkũ mũthoni wauga na hunyo wake wauga Wanjiru nĩoka eni wĩtagwo mwago mũciari nĩ kĩheo kĩa goro mũciari nĩ kĩheo kĩa goro kuma igũrũ kwa Ngai witũ na gũtirĩ mũndũ cagũraga aciarwo akũ kana aciarwo mũciari nĩ kĩheo kĩa goro kuma igũrũ kwa Ngai witũ na gũtirĩ mũndũ cagũraga aciarwo akũ kana aciarwo no maitũ mũthoni twĩna ngatho nĩgũtũciarĩra Wanjiru kamũrera na mĩtugo mĩega nokamuonia njĩra ya muoyo-inĩ mũciari ũkainginya haha kuma igũrũ kwa Ngai witũ nĩgetha mũrore na kũrĩa na gũtirĩ mũndũ cagũraga aciarwo akũ ndagĩka ta 15 tũkĩinaga sawa mũciari nĩ kĩheo kĩa goro kuma igũrũ na gũtirĩ mũndũ cagũraga aciarwo akũ Wanjiru ndagagũtengũra agwĩtaga kĩoni wamuoneire nowe wamuoneire mĩeri 9 hĩndĩ watũraga nda-inĩ yaku mũciari kĩheo kĩa goro kuma igũrũ kwa Ngai witũ na gũtirĩ mũndũ cagũraga aciarwo akũ mũciari nĩ kĩheo kĩa goro kuma igũrũ kwa Ngai witũ na gũtirĩ mũndũ cagũraga aciarwo akũ maitũ mũthoni twakĩhoya Ngai akũige matukũ maingĩ ningĩ akũhe ũgima wa mwĩrĩ nĩguo kĩone njiarwa na njiarwa mũciari igũrũ kwa Ngai witũ na gũtirĩ mũndũ cagũraga Ekũngũ maitũ na hunyo wake Ekũngũ mũthoni Ekũngũ maitũ nyina wa Wanjiru Ekũngũ maitũ Ekũngũ mũthoni yaringithĩrio kĩgamba wega mũthoni kĩbegea mwena gĩtho ringithĩrio kĩgamba wega mũthoni cienda gũtuĩkanĩire kwĩigwe thĩinĩ nguoya wetaĩhaya ũyũ gũkũ nĩ mũciĩ ikarĩra injũng'wa wega ũgagũrwo ringithĩrio kĩgamba wega Wanjiru kĩbegea mwena gĩthongo ringithĩrio kĩgamba wega Wanjiru cienda gũtuĩkanĩire kwĩigwe thĩinĩ nguoya cienda gũtuĩkanĩire kwĩigwe thĩinĩ nguoya wetaĩhaya ũyũ ũguo Wanjiru arĩ gũkũ mbũri ciaithĩtio rire Wanjiru arĩ gũkũ mbũri ciaithĩtio rire
Oi haya. Hoyo eho. Oguo. Yaringithiria ukigamba icucu muthoni. Ringithiria ukigamba icucu muthoni. Cienda gutuika neire kuigwe thini nguoya. Cienda gutuika neire kuigwe thini nguoya. Tai haya. Hoyo eho. Oguo. Eni. Yaringithiria ukigamba iva. Kabue. Kebage hamwe na githoguo. Ringithiria ukigamba mama kabue. Ringithiria ukigamba mũrwa mũciri. Cienda gũtuĩka neire kũigwe thĩinĩ nguoya. Cienda gũtuĩka neire kũigwe thĩinĩ nguoya. Tai haya. Hoyo eho. Haya. Gũkũ ndiũkaga waithe gũkũ ndiũkaga nĩ wanji ũtũmire njũke waithe haya mũthenya mwega mũthenya wake roria gũkũ nĩ kwaũ waithe gũkũ nĩ kwaũ ndĩtema kwĩra nĩ gwa Karanja nĩ baba witũ nĩ gwa Karanja wenda gwĩ haya mũthenya haya kinya na inya wa Njirũ witũ kinya na inya wa reri Wow. Tuhurire mwago. Traditional makofi mazuri. Hivyo tuikarete ile tuhurire mwago traditional makofi mazuri anapoenda sasa. Hey, atumie ga. Hey. Thank you. Negothie Murang'a Kehumo Kanyumba ya Mubi Marena Ereborwa maguru Mudweri ithagia neke negothie Negothie Murang'a Ngone Kehumo Kanyumba ya Mubi Marena Nyukwano tamaito Watahe Rwandoka nyime negothie Negothie Murang'a Negothie kuo Ngone Kehumo Kanyumba ya Mubi Iwendo no tamahua Maria mahororo kaga Ngothie Murang'a Ngone Kehumo Kanyumba ya Mubi Marena Gikuyu. Thank you. Wow. Tu appreciate makofi mazuri wanapoenda kukaa chini na msiende bali sana, ni mwatu inena wega muno na ithio twaigwa wega na mwatu igiriria Bishop Jane King'ori mugeni wito wa muthenya wa umuthe mwathani arogocwo njoera igwoko inywe muikarite tentine mwathani agocwo aria maraturira mwena wa Facebook page ni ya Martin wa Janet karibuni sana na inywe mwe guku mumenyete twirirwo ni andu aingi muno makiria maria me guku uguo no mucire aratanyu mumere twi guku uthie page ni ya Martin Janet kana page ni ya Bishop Jane King'ori nicio iramemerekia imwe kwemwe kuma igogona riri na no wega ucire arataku eri kana atatu ukimanyite ogeni thiini wa igogona riri ria muciari ni muciari na nikio tokete kurora muciari wa Bishop Jane King'ori muthenya wa umuthe turi guku gwitwo Nyahururu mairo 10 na tugomanite wega muno kigomano kinene kundu gusimati tenti ni thaka akurabia ni njaga ngai wa matuini ui aikonero iskimu wega matino no ikarite wega haria beni githaino no riatherete haria
Aini wenzangu, wapi makofi ya waibaji wako ndani ya nyumba? Wow. Asante sana. Karibuni sana. Onokoti ni gomunyita ogeni. No mbere ya tunyitwo ogeni, reke itwambe tuthie mbere ya Ngai na mundu uri gutuhoera igongona riambiriria officially na ni mutungatiri wa kanitha uria maitu wa bishop athomaga. Egwitwo Joe. Wapi makofi ya mchungaji anapokuja hapa mbele ya Mungu? Atutwaithie mbere ya Ngai, atuhoere, atuhingurire na ihoya. Mutungatiri murathime, mutungatiri wa itura riri, muhureirwo wega, etago Bwana Joe. Muhureirwo wega andu agoko. Wapi makofi ya mchungaji? Na mumuhe microphone, utunyite ugeni na ihoya na ukiugio kaundu ga sekendi. Karibu sana. Mwathani agocwo. Jitagwo Pastor Muriithi na Jesu ni mwathani. Turi na gikeno tukenete muno ni tondu wa igongona riria muthenya umuthi. Bishop karibu sana. Nitukenete muno ni tondu wa guka kurora mam. Ngai agwike wega. Na nitukuhoya nigetha tuhingure mucemanio uyu twi mbere ya Ngai. Mwathani ritwa-ini ria Jesu Kristo nitwagucokeria ngatho ni tondu we wi Ngai mwega na gutiri Ngai ungi uhana tawe. Nituhoete thiku nyingi twetereire muthenya uyu Ngai witu, na riu Mwathani wikite wega ugatukinyaniria ritwa ria kurira ugocwo. Tugithi kwambiria Mwathani mucemanio uyu Ngai witu nitwakuhoya rutha nigetha Mwathani uthii na mbere na gutwika maundu mega ni tondu uri wa magania. Ni wega tondu ni muthenya wa kurathimo na ni muthenya wa kwamukira kirathimo Ngai witu. Ni wega ni turagucokeria ngatho ni tondu wa gutuhe nginya riera riega. Ni turagwitite Ngai witu ni wikite maundu mega. Riu tugithi kwambiria Ngai witu twakuhoya rutha nigetha maundu mathie wega Ngai witu na tukirikiriria no turi goca ritwa riaku na turi kwambararia. Turathimithia andu aria othe mokire kuma thabari mianya ni tondu wa igongona ria umuthi. Tutagucokeria ngatho ni tondu wa magania. Bariki Mungu ameishi mtumishi wako Baba Bishop Mfalme, ni kwa sababu ya kuorganize siku hii ya leo ili akuje akapokee baraka. Baba yangu, pokea sifa, ni kwa sababu wewe ni wa ajabu. Nitwahoya Mwana tweketiwe hamwe na ithuĩ na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nitwahoya na nitwacokia ngatho. Amen. Thank you mchungaji. Tumuhureirwo hiro wega tondu wa mahoya mau mega. Asante sana. Maito witu, maito rio ciarite Jane. Maito ni Joino warira. Uyu niwe mwana waku. Uguo urona. Uyu niwe mwana uria waku onaga akihunjia TV-ini, ahunjagia radio-ini, ahunjagia bururi wothe mugima, agetikirika ni thirikari, agetikirika ni mutongoria wa bururi. Uyu niwe mwana waku na aratake mokite gukurora na moka gukurora riu wi muoyo. Reke tuhure Bishop Jane ruhiro wega ni tondu wa kiko kiu ekite. Kiko kiu ni gia bata muno. Tenti ino ni ya goro muno. Irio ici tware ni cia goro muno. Mahua maya mabangitwo ni magoro muno. Ite ici twikarire cia goro muno. Tubatie kunengera muciari witu kindu gitu hindi ria e muoyo. Ikana ni atia kiheo muciari ni aneo eke. Ugai wega muciari anengero kiheo eke. Ona nyo muraturera thini wa Facebook mwena wa YouTube, muciari ni aneo kiheo hindi ria e muoyo. Na umuthe tukite kunengera muciari wa Bishop Jane King'ori kiheo ni tondu wa gutuciarira Debora witu thini wa buri witu wa Kenya. Tahurirai Mwathani witu rihiro wega. Wow, ndenda turikie kuria na uri utarite thaa ici tukumuhe sekendi igiri ithatu tondu ndenda wa bandi yakwa ikorwo ithagathagite haha iguru nigetha tugoce kigoco kia nyimbo igiri kana ithatu tucoke tuheo kigo kia Ngai. Twina mutungatiri wa hinya muno na twina ndungata cia hinya muno cie guku ciukite ni tondu wa igongona ria Bishop Jane King'ori. Twina aini a hinya muno mokite guku ni tondu wa igongona ria Bishop Jane King'ori. Twina ahori biashara mokite guku ni tondu wa mutumia uyu ugwitonda bora Jane King'ori. Hurei Ngai witu ruhiri tondu wa uhoro ucio mwega. Na twina atongoria mokite guku ni tondu wa kunyitirira ndungata ino, ni tondu tumwendete na tukamwenda thiini wa bũrũri wa Kenya. Uguo gwenda haria mundu wothe ari, gwenda haria mundu wothe ari, akorwo ni urite kana ndurite ukire na iguru. Ni umuthi tukire gu celebrate na ikorwo ni gukena ni gukena, aikorwo tukire gukena ukene. Uguo ucio muriganitie nake tamwira kena ucoke munyite na guoko mwire ukire na iguru twambararie ritwa ria Jehova ni tondu wa gukorwo twina muciari mwega u. Tukirikia kuina uguo ni ngumwira tugwika atia tondu officially tukunengera ndungata ira igutuhe kiugo kia ndagika ciathi muno ni 20. Ndungata mumioi muno, ndungata mwana miana mitambo-ini na ndungata ikwaria ciugo ona nyo ni mukuigua. Andu aguku mwikarite thi
twaiga tukira na igoro ko niwe na irio ikaiga hau thi tondu twigira igongona officially riu mundu ucio ngi uraria na hau uguo aria te kunegena nawe urikitie kuria rekei tu celebrate ni tondu ni tuko twina igongona inene muno na aini ni ahinya muno aria mokite ndirona Ben Githae ndani ya nyumba. Wapi makofi ya Ben Githae? Ndirona muini twendete muno wetagwo Lois Kim. Wapi makofi ya Lois Kim ndani ya nyumba? Ndirona muini twendete muno wetagwo Joyce Irongo. Wapi makofi ya Joyce Irongo? Ndirona muini twendete muno wetagwo Nelly wa Mami. Wapi makofi ya Nelly wa Mami? Ndirona muini twendete muno wetagwo Dishon Miroge. Wapi makofi ya Dishon Miroge? Ona muini twendete muno na mutangathi wetagwo wa Karura wa Nyoto. Wapi makofi ya Karura wa Nyoto? Na aria ange me guku no nguthi na mbere na kumatambura tondu ndirona aingi muno nginya Pastor Bull ni ndamuona na ni muini witu twendete muno. Ugo twiharirerie mwago uria twinaguo muthenya wa muthi tondu ni ngatho ici mundu gwitwo Mboya tu celebrate na kwira mwathani amukire ngatho na inyu muikarite ndi tafadhali ni muraconora Martin wa Janet na mana ona ko ni kuria muraria igai irio thi andu maramwira thiini wa TV ni wega mamenye ati andu aguku Nyahururu ni mainaga na wageni ra maimite kuru na kuru ni wega andu mamenye ni mugocaga Ngai kana ni atia tero ucio ngi tugocaga Ngai ithui murega tugocaga Ngai. Haya twende ngatho ici. Wapi makofi? Karaju aya boko igoro boko egatho ici twacito mae ene odo acia manene oningĩra tũrũkumagio ene ciothe ene odo akaru aku imane amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesũ yakara arĩguo mũthĩ na rũciũ nginya tene ndĩrenda kuona rũhĩ igũrũ guo rohe iguru moko mere iguru haleluya esobereria bone ngoma ine ariga totiketoria kuigwe bone jakare yagisha kuigwe ya ba mokira isia gwo kuigwe gwo cia kwa kumanyi ne wakene kwonete Toina vegai Adam egai wakwa nĩ mũiguatha ngai wakwa nĩ mũiguatha ngai wakwa nĩ mũiguatha matukũ makwa ngai wakwa nĩ mũnene ngai wakwa nĩ mũnene ngai wakwa nĩ mũnene matukũ makwa angĩendabaragia moko makwa ndagũca rĩtwa rĩaku Kuosha mwathani ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa watereire arĩrĩkũmatigane ũkoragwo mwena niĩ nĩenda kugoca nĩ mwega moko niona mikono juu mikono juu mikono juu mikono juu mikono juu
kwa mataro maku oke mutunya thamaki ukinengera Daudi oke marathima omukoire mwega mwathani wateithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa watarĩira arĩa andũ matigane oguo kũiguo nĩndakũgoca nĩtwambĩra nĩ kĩgoco andũ othe magatiga mothe marũgĩra Jesũ andũ othe magatiga maũndũ manene marũgĩra Jesũ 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 nĩ wega Ngai nĩ wega Ngai nĩ wega atumia maraina wega gũkũ maĩ atumia maina wega gũkũ prophetess atumia magatiga maũndũ manene magatiga marũgĩra Jesũ atumia magatiga maũndũ manene magatiga marũgĩra Jesũ marũgĩra Jesũ marũgĩra Jesũ marũgĩra Jesũ mabararia Jesũ mabararia Jesũ mabararia Jesũ gũtirĩ mũkũrũ gũtirĩ mũkũrũ tũgacemania gũtirĩ mũkũrũ gũtirĩ tũgacemania gũtirĩ mathĩna gũtirĩ mathĩna tũgacemania gũtirĩ mathĩna gũtirĩ mathĩna tũgacemania haleluya no haleluya tũgacemania ruya no tũgacemania gũkũ nĩ kũgoca no haleluya no haleluya tũgacemania haleluya no tũgacemania haleluya no haleluya tũgacemania haleluya no tũgacemania nĩ gũkena nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũre mahĩndĩ matana nĩ gũkena nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũre mahĩndĩ matana athuri mũtiũke tũine na gũkena ihinda rĩrĩa mũre mahĩndĩ matana atumia mũtiũke tũine na gũkena ihinda rĩrĩa mũre mahĩndĩ matana nĩ gũkena nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũre mahĩndĩ matana nĩ gũkena nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũre mahĩndĩ matana mikono juu mikono juu mikono juu mikono juu mikono cheza nĩ gũkena gũkũ aya twende cheza nĩ kũgega nĩ kwega aya oya guoko guo mwathani twagũtĩĩa mũno nĩ igongona rĩrĩ kwagĩra rĩrĩa kĩrathimo rĩa ndungata yaku bũrũri witũ wa Kenya tũkĩte kũgĩra kĩrathimo kĩa mũciari oguo kũigua ũguo oya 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 guoko igũrũ ũguo mikono juu peperusha mikono hivi
moko iguru guo kwena ndu matarahura rugi atumia koina wega Ni Bwana. Inua mikono yako na useme ni Bwana. Inua mikono yako useme ni Bwana. Inua mikono yako na useme ni Bwana. Inua mikono yako useme ni Bwana. Mikono juu. Cheza kidogo. Rukia Yesu. Rukia. Tule. Mwaina wega mai. Kai kanitha ni mwega tia. Wangire chapu. Haya kila mtu chini hivi. Kila chini hivi. Inama hivi. Wewe nogora mahede inama mahede inuka haya lara pande hii mahede yo eno wale hanini jeilea idawa nina wanene inama pio mwana mutina patasara inama sibo haya pande hii gine eno uwe mono wake Ayo komo kila mtu mikono juu haya rukia Yesu kidogo rukia Yesu nini kidogo hivi peperusa mikono juu haya kwanza bikamata wapi sangwe na vigeregere kwa Yesu ngoja haya ethai hando muikare thi na nyumurugamia uguo rugamai kamwake noga rugamai umuthi ni go celebrate rugamai rimwire rugamai mundu othe wikarite rugama Pastor Beth rugama tu oi maitu ni anyitwo kamake maitu ni anyitwo horo turaonia nginya TV ni to guku twina wira ni kugwagwo wakugwagwo urakoragwo uguo tuwonangite horere maitu iturehera gataro ni gukena biu eni maitu agikena biu turugamitie uguo riu ndira tuingirie muhunjiro gutuhitha gumia ria mbere ugae muhunjia uguo mundu munini uguo muguthu kamwana uguo kana uguo mundu aragia uguo mundu ina ciugo njega mundu kuhuthira ndagika nini yes mundu muthomu doctor bishop yes mundu heto marito manene muno now on the stage yes hey ugani mwe harairie kihunjo kia ndagika 20 Bishop Jane ururia ngenagia ni mundu wa andu aingi ni mundu wa Korino ni mundu wa andu ndahunjagia udini ugaye wega na nikirona ha kanitha wa Great Chapel niguo ene igongona no ro rugamite ha ni mukurino na inye muri andu
kana ni atia ugo ni kuga mundu ndari ubaguzi hore nduga tanga irohiro wega riu nakiroroka haha ana tukenia tukaigua the tugathie thio guo ana tuhunjiria tukarathimwo tona muigua marendi-ini maitu tukarathimwo nake ni etikirie guka guku nigetha arie kiugo kiega kia ndagika 20. Wow. Now on the stage. Good. Ili gora ko mugweta retwa. Ndenda ahigurirwo haha okete ha stage toro ni ekiraga uguo rimwe akanjinura. Enda gwa kunjinura haha iria. Hora rwimbo rwa kumuingiria. Tone. Munegera microphone. Muna microphone. Hora rohe. Hora rohe. Hora rohe. Tone. Tone. Makofi juu. Tone. Tone. Wapi nduru na shangwe na vigeregere? Munyitithia wega nake na mwĩgo tokoro good goja haleluya goja nĩ ũguo na thuti ĩyo nĩ yagĩra gwĩciria ũtigire wetia handũ akiuga nĩ woka ndehera nĩwe wĩ hau karai thĩ mũndũ ndakanoe ciana seriously tondũ ongeaga ciana seriously mũndũ nĩ athũkagia kĩ rũciaro rwake. Bwana apewe sifa. Rĩu hũrĩrai kĩbungo kĩmwe tu. Wengai mumagaria waruru rwaku ũrĩithi ona mũcinokia tondũ nĩ ũmenyaga mũcayo wangu tegera ngoro yakwa matũ tondũ nĩ ndatwĩkire waruru rwaku nawe ũgĩtwĩkĩra kũndeithia ndeithagia werũ-inĩ ũrĩa wĩ nyeki nduru maĩ-inĩ marĩ na ũhurũko. Kĩu nĩ kĩmwe nĩ niĩ ngũinaga. Hũrĩra kĩngĩ kĩmwe tũine na andũ aya ndagĩka ici nĩ ciakwa. Twende rĩu. Mũthĩ rũciũ nowe nĩnarire andũ atatũ mwaki-inĩ norĩo ngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi Ngai ũrĩa arĩ kuo kĩambĩrĩria nowe ũrĩ kuo mũthĩ rũciũ nowe nĩnarire andũ atatũ mwaki-inĩ norĩo ngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi mwanjamorire mwatũka-inĩ mwatũka arĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ marĩ maĩkana iria Ngai ũkĩgiria nĩngakwĩre kuo. Thank you. Ikarai thĩ na Ngai nĩekũmũrathima. Ahũri angĩ ta mũtigaikare thĩ na andũ gaikare thĩ nĩ ũndũ wa backup cia chini ya rũĩ. Niĩ ndĩ mũkenu mũno. Niĩ nĩ njũkĩte barabara ĩno ona ngakinya kanitha wa ndiũkano wa Anglikani kana wa PCA wĩna haha na nĩ njũkĩte o barabara ĩno ngakinya Gĩthũngũcũ he mwarĩ wa tata wĩtagwo Wairimũ ũikĩte kuo. No ũndũ ũrĩa wangenia rĩ nĩ atĩ kuma rĩrĩa rĩothe ndĩ ndoka ũguo rĩ ndirĩ ndona ũthaka ta ũrĩa wĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ona andũ arĩa mekũinaga ngakĩta gĩkĩ wakĩonire kũ ndirĩ mekũriganagĩrwo nĩ kũgweta hema teno buro teno
na macoke matigiririe o karera kanini ga kuga ati thuti toyo wa mbere tutire macakaya mundu mwiga ameni wa keri andu aguko aria moe uria tumite tuke guku witagwo jeni no nyende tu kumuhe kigo kimwe tu mukeino kamuthina kio ati riu tirere twariaga mwahuna Ngai hari undu ekire akigarurania omothe ti muthenya wa gacini gateng'eraga thukuru gukinuga mathugumo aca uyu ni muthenya ungi mwathani arogocwo haleluya rugamai rĩrĩa ndungata ciaingĩra nĩ kũrũgamwo mwathani oka mawĩra mothe nĩ kũrũgamio mekaga atĩa Jesu agocwo rekei tũhoe nĩgetha tũgĩe na ngwatanĩro na atungatĩri na andũ arĩa twakora amen uma ikara nyita haha mũndũ wakwa gĩkĩ nĩ kĩ gĩakwa kanduĩ thoguo nyita haha na ndoka wadaga kumera marugame nĩkĩ rugamai acha uga nĩ sorry ithe witũ mũthamaki wa thamaki nĩwe kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe Ngai twahoya ũtuĩke kĩambĩrĩria kĩa mũcemanio ũyũ ono tuĩke kĩrĩkĩro kĩaguo Ngai ithe witũ nĩwe wĩoneire ndungata itũra rĩrĩ na nĩkĩo thĩnjĩri aku magomanĩte nĩgetha tũke twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gwĩciarĩra mwana itũra rĩrĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro rathima aciari aya rathima athuri a gũkũ rathima bũrũri ũyũ na tũgĩthiĩ na mbere ũkorwo hamwe na ithuĩ rathima ngoro citũ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru amen Pastor Kuria reke ngũnyite nĩ Bishop Kuria is a doctor nĩ ndamwamũrire nĩ ũndũ ũcio Ngai amũrathime karaithe rĩu tũhe ũhoro nĩ ndungata ĩno ĩna ũhoro na nĩ ndĩmĩũĩ thank you no ndĩraria ikaria kũ kĩajaga ũrĩa mwene katea nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega thĩ ĩno ta gwathĩka nĩ mwĩkĩre gĩtũkinyĩtie harĩa tũkinyĩte nĩ gwathĩka na mũndũ wĩ mbara ndathiaga haraya no mũndũ mwathĩki nĩ athiaga kĩ nĩ athiaga haraya ũcio nĩ Bishop na nĩ ndĩmwendete to mũrata wakwa nĩ baba nĩwe wanyamũrire na rĩu angĩnjĩra stop ona ndagĩka no angĩnjĩra ikara thĩ ndakoo ikara no thĩ gĩka atĩa we nĩ wogũthi na maũndũ macio mangĩ hero ndainĩte atĩrĩrĩ mũkinyi ũhoro ndainĩte atĩrĩrĩ rũrũ nĩ kũina ndainĩte na rũrĩ oho rĩrĩa twacemania nawe ũthekagia ta ndĩ mwega no twatiga no gatwara ndeto ciakwa kũrĩ andũ angĩ kaĩ hatarĩ ũndũ mwega wonaga niĩ ndĩ naguo tondũ ndũrĩ ũndũ ona ũmwe mwega wakwa we ũrĩ wera mũndũ mũkinyoro cari ũndũ mwega harĩ niĩ ona kabothiũkere andũ atĩ ndĩ na gacati keru karatu karĩa ndarĩ nako koguo muni ndacenjirie ona maguta ndĩ wona niĩ hakaga maguta thiĩ na ndagĩka nyingĩ haha gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma nyine rwĩmbo rũu rĩ nĩ ũndũ kũrĩa andũ tũgũtinda gũkũ no matirĩ ũndũ ũngĩ marĩinũka naguo ta ũrĩa Archbishop aingĩrire arũgamia ndungata ya Ngai
amba hoya acoka micokeria ogo guo tutigana akibishop ndaku bishop da controlaga handu akibishop ari are we together akibishop no weka atia o controlaga na tondu ha hena mututikuonete agiukari no muhaka ngieka uguo nigetha maundu mathie ki githia rikia ndanjira atirira ukahamurio riu ke tuyohoro muthuri ucio na uru na andu angi haha mundu agatura athurite ithe na niwe utathiaga uria ithe arenda we na thoguo no waciarite ungi nduguithia libido brother ogwe rungu rwa muthe nigetha ukagaya mirigo aya ne aya ni muthuri uria ngigakura ngakigaya maguta macio tondu kuringana na miaka ni eguthi mbere yakwa ndu ni wega twarie ma ni kuringana na miaka ngai angitota kuringana na miaka ri ni we mutheni ukura na kura ri maguta no gatigirwo ithe ndigatigirwo ndu wa gwathika ameni ndingiwa tondu ndi radio-ini ndi TV-ini atariu ng'ang'ane na muthuri uria ona korwa njira kuma ndeke yo kura ndigakuone haha ni mutange akenyona haha ingire na atumia aria marathabindo na thutha ngimahe horo mwathani arogocwo ndenda kwaria kiugo kimwe tu na kiugo giki ndaria nigigucenjia mwiciririe waku wa maundu mwathani arogocwo ndenda kwaria kiugo giki ni tondu riria njui muiritu uyu ndamuya na thina muingi muno gacoka ngai akandeithia ngamukiririria tondu kumwe ni ukumukiririria ndui ni wega kumwira ma ti kumu celebrate ni kumukiririria ti kumukenerera o nginya ngai akamukinyia handu ati ni arahurira thimu ngamirora ngoya na niguo ndiciroraga ngarekerire tondu ina mwaki ugikona mundu akinyete kirathi giki na agacoka akaririkana kwao mundu ucio ni ari hakiri wira no tungiarutira Nairobi wira no tungiarutira Garden Estate wira no tungiarutira Safari Park wira no tungiarutira kundu kunene kinya kundu kuingi ona gwakwa ne oke na ndimuhe handu tona ni mwakinyo no gutiete no ngiage handu no athura guka kuria oimite nigetha onia aciari ake gitio na waciari ake mario kiugo kimwe na akorwo ti othe amwe ni mekuga ngari cio ingiraga gukinya mari oho aria angi no mekuga ni aturikire ni ombirwo ogwe munoru ni ndawa nyuaga ni arwarire no guo wothe okwaria ndukugiria ngai ahingure ndije cia iguru aikurukie kirathimo hariwe maundu macio mothe makoragwo mari maitu na tondu kindu ndungi wa kuga ri nduri nguku ati ni urikiheana horo wacio ona ko wina ngui ikugaga itiranitie na irigu ndikagwe koguo no ucaririe mundu uria wi akuhi nawe uheane ciake. Let me talk to somebody here na ngwire undu umwe ngwenda guthomerwo ni ndegwa nani ni kihi giakwa muthee wa njiara na ni ndaciarire na kihi giakwa gitagwo Pastor Ndegwa ni ngwenda oke haha athomere Ndegwa ukwenda tuthome ku igura Ndegwa kiria macini ile yake Ndegwa tethe handu Ndegwa tuthome ku etho handu hau tuthome thoma aria kwenda ekethome tana thoma ari jitagwo Bishop Dr. Paul Kuria nie ndi muhonoku na ni ndi mutumia ne guku yoyo roma nyina wero ukahaha ndoroka warie uroka tu makuone thika hora ugo maitu ndugakegwena no ndatigirwo ni mami akua hambirira haha rehe guoko ngunyite. Thank you.
Huyu ni mutumia wakwa. Na he mutumia ũngĩ tũteithanagia na mũthuriwe, na nĩwe mokire na nyina wa Waweru, mutumia wa Nene ukahaha. Mutumia ũyũ tũteithanagia na ndĩho ngamũhũthĩra Nene ho akahũthĩra ũyũ, matuikaraga ũguo ukahaha. Na andũ aya erĩ nĩ ũndũ nĩ matũciarĩire ciana na makarera na ikahika, nĩ tũguka rĩu maya nĩ mabebi maitũ magũthiaga kwĩka atĩ mangĩrakara harĩ ũrĩa mathuthagĩra ngoro na megũkĩte nake tamwĩte oke haha. Oye no ithuĩ tũtirĩ na kanyamũ kau, tũkomaga ithuerĩ kĩmũndũ gĩkĩ tondũ rariganĩrwo kwaya twĩhumbĩraga mũrengeti ũmwe na pirũ ĩmwe, no oka gũtũcenjania maikroboni ya nyamũ ĩna gĩko. Wĩcirie wega mũno. Etagwo Wapa. Na Saturday werathirire nĩ tũraingĩririe Roy Scheme kĩama kĩa macũcũ. Twarĩ na ihinda rĩega mũno kwa Roy Scheme, kwĩyo monete Facebook. We tauge ũrĩa ndakwĩra wĩke igongona nĩ rĩakwa. Twĩna Wapa. Wapa ũka. Wapa karibu. Roy Scheme nĩ ũraingĩrire kĩrabu ũka. Rĩu nĩ twamenya ũrĩa mũnyuaga, nĩ twamenya ũrĩa mũrĩrĩaga. Ũrĩa mũrĩrĩaga. Atumia aya ndoka nao nĩ atumia a bata mũno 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 mũno. Mũndũ wothe ũngĩenda gũthiĩ kũrĩa KICC kũrĩa Nyayo House akoe passport na ageke maũndũ marĩa mangĩ, na haha ũnyite mũno baba, ũngĩona Wapa passport ndĩikaraga thikũ igĩrĩ ũyũ, na ti wĩra arutaga kuo, nĩ kĩrĩa humu chini ya rũĩ. Ona ũngĩenda gũthuthĩrwo ngoro, ũyũ nĩ my sister, tũreretwo nake, ũyũ atarĩ ho, ũyũ aratũkorire na ũyũ nwanyita. Ũyũ tũtimenyaga oimire nako agĩtuĩka wa ngurubu itũ. Ciana ciake ndĩcirerete hamwe na ciakwa, koguo tũhana ũguo ithuĩ tũkoragwo twĩ family na nĩ tũthiaga wega. Ndũkũgeithania thaa ici, no mũciari nĩ rũme kĩbugo kĩmwe, thaa cianyu nĩ irĩkinya cia andũ a kũina, ũmenya nĩ haha nĩ ha mabicobu. Mũciari nĩ rũme mũciari Ngai atũrathime. Mũciari nĩ rũme mũciari Ngai akũrathime. Nĩgũtiara goro mũciari Ngai akũrathime. Ũkĩndehe no mũciari Ngai akũrathime. Ũkĩnyitĩrĩra mũciari Ngai akũrathime. Nginya kĩgimara mũciari Ngai akũrathime. Kĩruta mĩtugo mũciari Ngai akũrathime. Ũreri-inĩ wakwa mũciari Ngai akũrathime. Ngai akere mũciari Ngai akũrathime. Ngai akũrathime mũciari Ngai akũrathime. Ngai akũrathime mũciari. Amen. Nĩ ũndũ ũyũ haya ikarai thĩ, nĩkĩo tauga amen ĩyo. Ikarai thĩ. Atumia acio nĩ ndung'ũri cia bata na nĩ ndĩmendete mũno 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 mũno. Niĩ ndiraira mũciĩ, ndaire Naikuru, tondũ tũrarĩ mathiko ma cũcũ wa Ngaru ya Junior kũrĩa Thubukia, na ndinokĩte na mũtumia wakwa. Mũtumia wakwa mokanirie na Roy Scheme rũcinĩ, twacemania Nyahururu, kĩũria kĩrĩa inyuothe mwĩna kĩo mũtwe, nĩkĩo ndĩrenda gũcokia, mũraire nao. Mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo nĩ ehereire wana, mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo nĩ ĩkoragwo na ũgima, na niĩ ndirĩ mwana, no njĩke ũrĩa wothe ingĩenda rĩrĩa rĩothe ingĩenda, nĩ gũtua nduĩte itua rĩa gũikara na Jesu. Nĩ ndacokia anja yanyu, nĩ mũkũnjĩtĩkĩria hunjie. Thank you very much. Na twaima haha ndungata ya Ngai tũtirainũka na my wife, ndiramũtwara out eika. Roy Scheme Wapa na nene please mumenye ũrĩa mũgũthiĩ. Githĩ ũcio ti mwĩhoko mwega wa gũtũma mũtumia ahunjie we amendi. Ngai gĩakũringa kĩama.
Leo thomera jenne kwenda uthikiriria haha na ciari yaku na rataku ona baba. Thomera thimo mĩrongo ĩrĩ na ithatũ thimo mĩrongo ĩrĩ na ithatũ mũhari wa mĩrongo ĩrĩ na igĩrĩ mũhari wa mĩrongo ĩrĩ na igĩrĩ. thikagĩrĩria thoguo mũciari Aca njikũrũke kĩanda thoma harĩa ndakwĩra hau ũkwendaga nĩ ũngĩkahe andũ ũgathiĩ ũhunjie. sorry gĩkenagie thoguo na nyũkwa Cokera rĩngĩ. gĩkenagie thoguo na nyũkwa Cokera rĩngĩ. gĩkenagie thoguo na nyũkwa Handĩkĩtwo gĩkenagie nyũkwa na thoguo. Handĩkĩtwo gĩkenagie thoguo na nyũkwa. wa gũkenio nũ wa mbere wa kerĩ nyũkwa. Are we together? No rĩ hakarĩkĩrĩria ũru kũringana niĩ. Thoma. Ĩni mũtumia ũcio wa gũciarire rĩ mũtumia ũcio wa gũciarire rĩ gĩtũme aikarage mũkenyũku. Gĩtũme aikarage mũkenyũku. Rĩu haha mũthee nĩ eherio. Ithe ndeherio nĩkĩ? No nĩ watuĩkire akenio wambe tondũ hanjĩrĩria atĩrĩrĩ gĩkenagie na andũ arĩa makinyĩte standard 4 rĩ gĩkenagie is present continuous tense. Ũguo nĩ kuga nĩ hingo ciothe rĩ agaikarage mũke. Mami witũ hĩndĩ mwakorirwo nĩ nyina wa njaũ ĩ na nyina wa rũhoro ndũgagĩthiĩ na kũu mũciĩ no we ũrũĩ. Twarĩ athĩni mũno na tũtiarĩ kĩndũ. Mami agĩthamba mathiaga ũhiki na nyina wa njaũ. Nyina wa njaũ mwa ciana ciake ciakoragwo Nairobi nĩ ngũrũkũngira na nĩ maigĩtwo wega. Mami witũ ndamwakĩrĩ kĩnyũmba kĩa ndoro na kanyũmba ciarĩ kĩa nyeki na mami agĩthamba wega mũno na agĩkĩra nĩ aigana mararirikana gĩskati kĩho kĩarĩ kĩa wuru gĩokoro ũguo. Mami agĩkĩra gĩskati kĩa wuru na gatopu kahana ta kũrutĩtwo kanua ka ng'ombe tondũ tũtiarĩ na bathi. Ndikanona na akĩnyita kabagi ũguo na nĩ ndagathecete na waya ya ngũkũ tondũ nĩ gatigatuĩku mwena ũmwe. Maũndũ ma mũthĩ nĩ mũgereire no ndagathecete ũndũ andũ arĩa mararora matangĩona. Mami agĩthamba na akĩhaka na akĩhaka maguta ma gũkama wega ũguo tondũ mangĩ mangĩoimire kũ. Akĩrũgama barabara eterire nyina wa njaũ. Nyina wa njaũ rĩrĩa okire arĩ na iratũ ndune na ndikariganĩrwo ndune nĩ igana mangĩririkanaga nguo etagwo sifoni na nyina rũngĩriganwo nĩ sifoni nĩyo yarĩ nguo yakwa ya mbere gũkũgũrĩra. Sifoni nyina njaũ agĩũka sifoni na kĩratũ gĩtune eiyũrĩtie ũguo na kabagi aigĩrĩire haha ndũĩ mami akuĩte ta mũrogi ndũĩ athĩni methĩna nginya gũkua kĩ ti kwenda ma. Mami acurĩtie gĩake haha kĩrĩa gĩthiaga gĩkĩiyũkaga ũguo na thutha no nyina wa njaũ gakaigĩrĩire ha ĩto nĩ agĩthiaga Nairobi nĩ onaga maendereo ũrĩa mekaga atĩa agĩũka akuĩte ũguo okire ũrĩtie mami atĩrĩrĩ haiya nyina wa kuria kotarĩ ũrethamba tũthiĩ ũhiki. Ta njĩrai atĩrĩrĩ mũtumia ũcio rĩ ekĩra mami kĩronda kĩhana atĩa. Mami ethambĩte na ndarĩ nguo ĩngĩ njega egwĩkĩte atĩa egũtigĩte. Mami ahũgũrire agĩcoka na thĩiniĩ akĩra wa njaũ thiaga ndĩgĩthamba thambe njũke. Mami agĩũka ndarĩ nyũmba nyina arwarĩ kũrĩmia kwa nyina kwa Macharia arĩ gũthikĩrĩra waru handũ ahetwo nuthu ĩka athikĩrĩre waru. Mami agĩũka akĩnjũrĩte Faũrũ ngiuma ndirĩ smart ngĩmwĩra wakuri ũracina ash wĩ smart na wa njaũ anjĩra ndiĩthambĩte nĩkĩ. Ngĩmwĩra mami ndũkamake ikara thĩ hau kwanja na ndũgathiĩ ũhiki ũcio. Ngĩingĩra kiugo gĩakwa ndarĩ na njogo yarĩ nene mũno ngĩmĩng'ea mami akĩonaga ngĩmĩra wakuria ũkũrĩ ĩno. Thutha wa ndagĩka 15 rĩ mami anyuaga thubu na ndarugĩte ngima na Ngai arĩa mamenaga thĩni na makona ta Ngai etahotaga mũrothiĩ na mĩri ya mĩkongohe inyuĩ na mangũmũruma nginya ndĩrĩrĩkia. Mami anjĩrire atĩrĩ tũkĩrĩa Faũrũ ona kaba ũguo itanathiĩ ũhiki ndingĩarĩa nyama ta ici. Ngĩmwĩra wakuria ndũgakua itagũtwarĩte nyũmba yakwa ya ihiga na ngagũkua na ngari yakwa ya goro. Believe you me mami akuire 2000 na akuĩrĩire gwakwa rumu yakwa ya ihiga na ngamũgũrĩra ngari ya gũthiaga kũrĩa kwenda na niĩ yakwa tũtiatukanagia ngari na mami agĩkua na agĩkorwo wea nĩ ũraigua tũgũkua ũthiũre mami nĩ ahĩtĩirie tondũ akuire rĩrĩa ndĩratonga.
yo no ndumirire gugutwara na kuwa aria makuwa mathia roro cio muriganitio muri akwe gukua nyina wa Jeni ndakwiro tondu ciana irakinya haria Ngai aracirathima mukanjia gwikuithia maingigwa we ati nyukwite we umenye ngoka ngurage niguo ngudakwe atumia aria mwe haha akuru na ciana cianyu ni hindi iragia mbia ona ngigwa gugitanwo na nduramenya no uretana kira ndugetike tondu kiugo kia Ngai hena provision kirauga atiriri cokera ringi ndegwa gikenagie thoguo na nyukwa kenagia thoguo na nyukwa eni hambirirwo thoguo niki hambirirwo thoguo tondu irimu ici cigwitwo thoguo cithiaga mbere cigatiga nyina nikio waigua haria thwaherwo atiriri nake nyukwa ri umukenuka arega kuga ithe niki ona mwandiki akimenya ithe ni akurire kiria kiratuma athuri makure tene ni kwaga gukena taru atumia maina ndaigua koina nyuma haria ngugwa gukinwo ngugwa kaigwa gukinwo ta njira ya tiri nyothe mugikarite thi ni athuri igana mona ha makinira njini akiingira ma kai metereire gutuke mathie makaine firirida na tucoco tutari magego nikio nie njira nyina rwakwa haria rurahurwo ndona matawa mageka uguo ngari rugama nyina eruma akajia Kai akone cia ngoma kamwira ngoma ndari aina na ini aria meguku mena uira ngoma ndari CD one mwe na ndari rwimbo niguo oh yes Bishop ndakinya kuu thiini njikiraga gakubia ndekiraga gakubia uguo na madimanga wamwira mugite mwathani agocwo na kuu ni no ndiramenya ngorine ni aragocwo no eni uyu waja nyina rwakwa kwa chini kwa chini arathiri uguo muthenya umwe nyororaraga batua aranjira reja ndiramwira tiga kumaka aya niara adwari kare kwa mogo kwa modige tonie ne joe gwekane athuri no igware ajereria tacokera ringi na ndi hakwe kurikia nie kuhunjia ni Thaburi 23 verse 25 aya thikiria iwe kana kai tutwarane tamuthie kuhura kinanda tamuthie kuhura gita thoma gikenagie thoguo na nyukwa no amba gukenio thoguo ugo cia mwandiki ari mukingu amba gukenio niki eni tondu no gukura ki na thutha koiga atiriri atekugweta thoguo tonio ni akura eni mutumia ucio wa guciarire ri mutumia ucio wa guciarire ri gitume aikarage mukenuku baba ndari ho ni agwetwo haha gukenukio mwandiki arona baba eku Sayuni ekuriire te Jeni wagikore kwagiriire woka gukenukia u baba ni ekuri baba horera mutumia ni turakenukia na haha ni turaria rwimbo magongona mothe marikio ni bishop haha ni tukuria rwimbo no riri kwina ciana nyingi muno cikarite thi haha citakenukagia ciaria eri na kiria gitugwa mundu aikare thi matuko maingi ri ni gutia ithe na nyina ti kuhonoka ni gutia ithe haha hena andu na ringi mena nguo cio tungata tanie na nge haha marahura macini na nge maraina na nge mokite mariaini kwa nyina erega hindi ya mathiko ona ndari acoka kwa
na riu ego ko igongona irerere ona na ngari ona korona kahaya kugirwo kuherio KCP 962 ndangimenya tondu eguthomete namba no riu we haha na twaria ni akuya toothpick aigirire ha na thia kiuga ndui kuria ragia wana yidirite mundu ucio kurega kunyenda gwaku ri gu contribute te kirani gukorwo ndi haju kwa indi nothing. But I'm telling you the truth. Wale mwone gutia aciari aku eno the ya Ngai nduraikara matuko maingi ni urakura no akorwo meho ni maiguo na gikeno ta giki jeni witu Kai manama twekora Nairobi jeni aria mwaraniirwo guku matingeigire ni ugacaina Jehova Ngai aria kwanja aria moe muthuri waku Ngai mwathani mwenyewe ririkana kahenya wanatema matingiamenyire maundu macio na no wanyaririkaga wika no gutire mundu wamenyaga ati thiine wake ri kwina kindu gikarathimo ni Ngai yoyo acoketie maguru na thutha nigetha ukerathime nyina na nyina murathime ona nyina kuona andu taya hatari macakaya ri agikara miaka 10 ona kuona metha ta ici na mahwari eriga kurira kundu ta guku ri ona guthiururuka andu agukona mieri itatu agugikaragia ona agithi barabara uguo kotaramenya nionire ngari nyingi cia goro iguku ni mwana wakwa rokite nini ni nyina wa Jeni mutumia ucio agikirwo gikeno ona tungia kumwe kindu ti mano turi muheri mathi ndukareke ati turathime tutegutiga kindu ndugetikire na twagitiga tuguthi nakio tukuigire Equity aria meguko tuku megukora indo iria makima maria mahoi makeke na thaburia he mundu ndirariria cokera ria mwisho Thimo 23 verse 25 gikenagie thoguo na nyukwa no ni thoguo akorwe ho eni mutumia ucio wa guciarire ri uyu riu wiho gitume aikarage mukenuku simple akare na nä kiugo kä a Ngai tarakai ndä mwä re nyitĩra microphone ĩno ndĩkie ũkahamå rio yũyũ Jakubu nĩ athiĩ gũkũra ici ciana ciake igĩrĩ Manase na Efraimu ti Efraimu Ephraim amarehe marathimwo nĩ gukawe no rĩrĩ kĩrĩa arenda kĩrathimwo wega rĩ tondũ aciari gĩkĩ nĩkĩo gĩkũmũnina giki nikio gikumunina aciari ramwe haha hari mwana wa aciarire no nĩ wendaga arathimwo wega gukira uyu ungi nayo ungi akirathimwo ugatiga uyu tari murathime ukagwira uyu murathime toria mutari murathime wa mutuite muti iguru ta ibabai na mwe haha riu mweterire Jesu muthima tuine handu haukorwo muciari mugi uyu tari murathime no uria murathime arehe iyera uyu tari murathime othe ni aku hindi mwe babu itu twe crusade ni tondu hunjitie Kenya ngima ajiaga magai mtone o mataraga mbeca mena mataraga mbeca na mutumia uria hikitie riu tondu mari group imwe na Royce wa ndagitari gonye mataraga nio mataraga mbeca cia crusade no ithuĩ twakĩhunjia crusade ni utige mbeca itarwo babu itu ni ahotaga kuiya makobori akua makobori maticigita 500 o muthenya ta njira mweri mugima tondu athia crusade mweri nyina ro no woka kuria crusade ri ti ndathia kuria mucio ri riu ri ngithi he mami ngimwira atiriri ai mami ni ndio ni atia ngwika tondu babu itu ri ni aranjia muno mami oire atumia ni murarikana riko mami oire Kenya mugia gutaha mai na githaburia ke hau gikuru akiuma igite atiriri kuria wendaga bobu agatongera ku tanjirai atiriri tabai mutiga tanjirai atiriri mami anjira atia anjira atiriri nie ndoka guthita no ria ndoka guthita ni mwana wake na nie ndatongi koguo ngena hakiri menyo nake bobu ri no wake na ni arendo nake agato
niĩ ndirathitanga bobu witũ na kuma ĩno ndamoire nyũmba gwakwa Nairobi na finally ndiramwetheire wĩra rĩu araruta wĩra mwega to mami witũ nĩ agĩkuire he kiugo ndĩrenda gũkwĩra mũtumia ũyũ ũgayanĩtie ciana na ũgaciĩkĩrĩra mĩhaka na rĩu wacoka waimia magũrũ kũrĩa guothe waima warehe kĩgũrũ kĩraihu ũguo ũke ũikare thĩ gũkũ ũke ũika mangũmũruma nginya ndĩrĩrĩkia ũke ũikare thĩ gũkũ wĩrorere mwana woka kũrathimwo nĩ nyina no ciaku ũtũraga ũikarĩte thĩ kaiga igũrũ ũkiuga irokua irogaragana aciarira aikiria mũrogi waregete gũtuĩka mũirĩtu nĩkĩ ũhikio nĩwe mũrogete ciana cianyu rorai maciaro ma mũtumia ũĩ kũrathima mwana maya maciaro maya maciaro kinya hema tũtinekĩrĩrwo ya macakaya rĩu kũingĩ mũrehaga na nĩ iruga-inĩ cia macakaya orona ciandĩkĩtwo Kareithi Fellowship booking number hau ũguo na hakĩanda ũtarona hakandĩkwo in case of burial no hakahithwo to nĩ iruga kũrĩ orai ĩno ya mwana mũrathime na nyina aciari kana mwana nĩ arĩ kana ndarĩ gũtirĩ mwana na rĩana. Tia kũhũra rũhĩto ta ndĩ headmaster hũra rũhĩto arĩ mwathani ũrahũrĩra. Ibrahimu akĩrehe Jakubu akĩrehe mũndũ gwĩtwo Jakubu Joseph akĩrehe Manase na akĩrehe Ibrahimu magĩũka ũkaiha Manase na Ibrahimu ũkaiha mwagĩũka na ihenya ikũrũka ndegwa niĩ kĩrĩa nyenda niĩ ndĩ boxer niĩ ũranĩte ngundi mĩaka 16 na mũtu ũrĩa wathomithagia njĩraga ngundi ĩmwe ya ritho nĩ njega gũkĩra igĩrĩ matũ rĩu ĩno nĩ ya ritho yoyo aha nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo Ibrahimu Jakubu arĩ mũkũrinũ ũka haha rũgama thutha wa ciana na niĩ nĩ rĩu baba wao nĩ niĩ mũmarathimi andehera ũguo nĩgetha ndĩmarathime no ũrĩa na guoko kwa ũrĩa rĩ githĩ gũtio bishop githĩ tigwo gwĩ kĩrathimo kĩrĩa kĩnene koguo mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo Manase rĩ aigua guoko gwake kũrĩo nĩgetha guoko kwa ũrĩa rĩ kũrathime Manase na kuomatha tondũ kwĩ irathimo nini rĩ kũrathime Ibrahimu tondũ meciria maithe rĩ nĩ ũyũ rĩ atonge kũrĩ ũrĩkũ manu meciria mao maithe no mũthuri ũyũ rĩ akĩnyita moko na ndonaga anyita moko agĩtambũrũkia akĩrwo nĩ ũrĩa baba nĩ ndamarehe akinya haha kũmarathima rĩ akĩhĩngĩcithania moko ahĩngĩcithania moko rĩ ũyũ tondũ arĩ ona ũiru rĩ aciari me ũiru Ngai Ngai aciari ingĩ me ũiru matiendaga ciana imwe irathimwo akĩmũria baba kawahĩngĩcithania moko mũrathimani akiuga atĩrĩrĩ nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka Jeni witũ ndarĩ itarĩ-inĩ rĩa kĩrathimo kũringana na itũũra na arĩa maciaranĩirwo nao na arĩa mathomanĩire nao na kũrĩa ahikĩte no hagĩũka Ngai akĩhĩngĩcithania moko rĩtwa rĩa mwathani witũ rĩrogocwo ona tarĩ wa kĩrathimo guoko kũrĩa gũkĩmũgwĩra ona igĩtwo guoko-inĩ kwa ũmotho nĩ society hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũkiuma gũkũ Ngai arokũhĩngĩcithanĩria moko Ngai arokũhĩngĩcithanĩria moko arĩa meracirĩtie nĩo makarathimwo mone moko zigza haleluya kũrĩa kuonekete ta gũtangĩgĩa kũgĩe kũrĩa kuonekete ta gũtangĩoneka kuoneke aciari arĩa monekete ta maciarire irimũ na igagũ moneke nĩ maciarire andũ rĩtwa rĩa mwathani witũ rĩrogocwo rĩenda kuga atĩrĩrĩ Ngai arokũhĩngĩcithanĩria moko ũkaha brother Ngai aromũhĩngĩcithanĩria moko coka keyboard-inĩ nengera nyina werũ Bible ĩyo coka kũrĩa uma
oya maikorobonio ukothi tongorie tuthi na mbere na kihunjio na andu aria mea mangenda kundathima umenye ni ndarira tigai wana menye ni ndarira muno aria nguikara thi ukatuo nguthaguthi uguo unjire mwathani akurathi na mwathani akurathime hatari kindu ikara nayo. Asante sana, mubarikiwe sana. No tukiuma guku ri ugigakinya gwaku muciiri Ngai arokuhingicithaniria mo. Hallelujah. Wapi makofi ya Bishop Paulo Kuria mazuri. Wow. Ukiumagara no kiuma guku Ngai arokuhingicaniria moko. Amen. Bishop Jane King'ori Hwae arahunjirie message ndito muno muthini wa Kameme TV ati ni kuri andu mekwehererio minungo yao. Ni muraigurio horo cio umuthi mukuhingicanirio moko mucoke mwehererio minungo miuru mutuike ya kwendekana thini wa mitorire-ini yanyu mutangihuria Ngai witu ruhi rwega. Amen. Nituthiete wega muno na kwina andu ingi muno twina guku na angi maraturorera nginya nja ya bururi na angi maraturorera kundu gutiganite tumurire igongona rira memerekio imwe kwa imwe kuma page-ini ya Martin Janet na Bishop Jane King'ori na kwina andu ingi muno matwiroreire na nimarakene ni igongona riri na nimaraigana wega na nimaraigana andu rame guku ni athaka na nimamendete muno na nimaraiga twi hamwe muno mahurire iruhi rwega andu aria me social media. Asanteni sana. Ndirenda nigetha tuingire igongona-ini ndona ndungata cia Ngai ni ciaingira na Bishop Jane no nginya arathimwo ni muciari tutigirire maundu mothe ni marika na turi na aini aya othe mokite tondu wa gitio kia Bishop Jane na andu aya amwe marihagwo mbeca nyingi muno no mothi mokite hatari kiro na kimwe mari metetie Bishop Jane King'ori no nginya tumahe ihinda tondu mekirire ngari cio maguta moka guku nigetha marugame na ndungata ya Ngai. Ugai marathimwo na riu ndira tukire na iguru ukira na iguru hari uri amba ukiguru na iguru nini andu atukamatiaga muno goja DJ tukamatiaga muno tukugia ndagika 2 kana 3 kana 10 toba tuchanja muke na aini aitu na tukwambiririo ni muini wetagwo Daudi wa Kristo. Wapi makofi ya Daudi wa Kristo? Wewe waku microphone. Haya. Kila mtu chukua mkono juu. Wapi makofi ya Rais Kim kwa stage? Makofi ya Rais. Inua makofi juu.
Makofi ya Royce Kim. Tulia. Haya. Haya wako hivyo hivyo. Hai. Tuimbe pamoja. Kehorero thimo Kero mami witonde moroaru Kero dene kana mosie narwa Dware besa na ira Rada wego kwa tuge Kayo kera dhima modu mwe Wanyo beno ya mami witonde Tegeda Adena moka Tamaya Kunekada Dataraka musaranga kwa haria Nemagia ona niega tijigananga Adionare ya maito no kuhaso Weoko Ayablo kwa tuga idhuade Kayongera di mamodo mwe Wanyo beno ya mami wiki Hedegeda Hede ya madena moka Tamaya Wapinduru kwa Yesu. Makofi ya Bengeda. Wapi makofi ya Bengeda? Inua. Chukua mikono juu. Kofi jameni. Anasema ni anadwa mwena kona takanu. Ndiria maudu makwa maragethie wega. Nawe gari niokenaga. Ndiria thugacira. Munyenderi maudu me. Koigoro. Wetagwo Ngai Mundu boya. Wetagwo Ngai Munyenderi maudu me. Peperusha mikono juu.
Kanisa wapi shangwe na vigeregere? Wapi duru ya Beroge Bishop? Ayongai mokoriando kombo inyalo iyomwa Dedi ara koriando kanani date izenani Ayonde kanani kaya eka bayusia wanga Kanani kaya eka bayusia wanga Mikobi juu. Inua makobi. Wapi makofi ya Joyce Rongo? Joyce Rongo. Nikikumbuka mimi nilivyokuwa chini siku za duniani, bado mwenye dhambi kakosa tumaini, amani nikakuita Baba ukanikubali, ni lazima niseme, lazima niimbe, lazima wajue, ni lazima niseme, lazima niimbe, lazima wajue. Umenipandisha juu, umenipandisha juu, umenipandisha juu, umenipandisha juu. Walinicheka sana wakanidharau, ukanikanya Baba kushindana nao. Umenipigania, umenishindania, umenishikilia, kanionyesha njia. Ni lazima niseme, lazima niimbe, lazima wajue. Ni lazima niseme, lazima niimbe, lazima wajue. Wapi makofi Yesu kidogo? Umenipandisha juu, umenipandisha juu, umenipandisha juu. Wapi makofi ya nani wa mami? Wapi makofi ya Mary wa mami? Twende. Ni hare maojo makenagia ngai na magetu. Haya, twende makofi juu. Ni hare maojo makenagia ngai na magetu ekaga makamwe ya ngoro natanga mo ne tiragia. Haya. Tukariganero ne kore moshara na moshara wa mo koragotingaine shiko
Oshitonesha iditamainaga Kanarongamie oiraba maheni Ukanaigerere oyongekegenya Ukanatengerie magororinde Ukanatubudere muruna gwori Nihare maode makena miangai Namage tuekaga makama yangoro Atala teka mole tena miamuno Tia. Kamushera kiona kila turana kyo Tiga koma kamuda nyanura kinya Agetere mwenye Nete mwagani Eri arete Tiga tario Niko yonera Nyate kire mane Makolega miangu Nete mwagani Thank you. Wapi makofi ya maito Jelea. Thank you. Nerwa mami. Atumia. Kwa toina oro toigwega. Eni atumia mweiraga neke. Na niguo muri afata. Tumia gulia mwemago. Okaya tumia. Okaya tumia amoina roro. Eni ogwo wega. Okabisa mjeni. Bisa bujen. Na negwa moya mbata. Dunia hebele. Oya mwe ya nege. Iwe oya nege. Na negwa moya mbata. Dunia hebele. Omo negokena. Negokena. Wadani Jesu ibirako. Yeriro nebotumia. Tengai matole mwere. Tumia mwebere. Oya mwe ya nege. Iwe oya nege. Na negwa moya nwabata. Tumia mwebere. Oya mwe ya nege. Iwe oya nege. Na negwa moya nwabata. Tumia mwebere. Tumia. Oya matali. Niyama
Thank you DJ Monga. Thank you DJ Monga. Wapi makofi ya Jerry? Atumia hoye. Na mami webere. Atira kwiroma. We wikara miaka ĩngĩ 40. Guthi na igũrũ. Acoke agũthwe ĩngĩ 50. Nĩ tondũ thaa ici aracoka kairĩtu. Atumia mwebere. Wapi shangwe na vigeregere ya wamama? Reke ituhũrĩre aini aitũrũhĩrĩ wega. Nĩnjũĩ twĩna timu ĩngĩ ya aini, twĩna mũini wĩtagwo Ngaroia Junior. Wapi makofi ya Ngaroia Junior? Twĩna mũini wĩtagwo Shiro Ann ako ndani ya nyumba. Wapi makofi ya Shiro Ann? Na oho twĩna atangathi a station citiganĩte na nĩtũkona ihinda rĩao oro rĩngĩ. Ũguo mũtigeciria twarũgamia program ĩyo atĩ nĩ gũthira gwathira, twarũgamia program ĩyo nĩgetha tũingĩre handũ hangĩ tondũ twĩna igongona rĩa ndagĩka nini mũno na andũ arĩa me online nĩmeteire kuona mami wa Bishop Jane King'ori akĩaria irathimo, nĩmeteire Bishop akĩaria kĩrathimo kĩgiĩ Bishop. Ũguo igongona nĩ rĩgũthiĩ ihenya na andũ acio matarĩtie aini arĩa matainĩte nĩtũkũina tiga ikomaka. No mbere ya ũguo hena arata abata mũno na njambe ndambũra maitũ ũcio gwĩtwo Jane Rea mwathani agocwo. Hũrei mũtumia ũcio rũhĩ rwega. Bishop Jane Rea ũrĩa ũkaha nene. Hũrei mwanake ũyũ rũhĩ rwega. Kana mũthuri ũrĩ rwega. Mũhũrĩre rũhĩ rwega. Ũyũ nĩwe ũciarĩte njamba ĩno. Ũirĩtu wothe nene wathirĩire maharĩa. Atĩ nake nĩ atũmaga ũkenũke. Hallelujah. Kĩrĩa gĩatũma njĩte nene Bishop Jane nĩwe mũrũithe witũ wĩra ũrĩa arutĩte. Mweri mũgima nene atũrĩte gũkũ agĩthondeka igongona rĩrĩ mũno rĩagĩrĩtio. No menyete tent ici cikuma kũ, gĩtĩ kĩu ikarĩire gĩkuma kũ, stage ĩno ĩgũthondekwo atĩa? Etagwo event organizer. Nĩ athondekete wega biũ. Mũtikĩoya moko wĩgu arathimwo na mũngĩgabatara magongona mega ta maya mwakiuga kanda ta ici mũgagĩciheaga wĩra maũndũ mageka atĩa? Kana nĩ atĩa? Nĩ mũkũrinũ. Hallelujah. Hena andũ erĩ gwĩta ndagĩka ĩmwe tu mageithanie. Arata mũno njũĩ nĩ nyuothe mũrĩ arata. Mũhũri biacara wĩtagwo Mwangi wa A+. Mũhũri biacara ũngĩ wĩtagwo Kariuki wa Together. Mũhũre irũhĩ rwega. Mũhũri biacara ũngĩ wĩtagwo Esther wa kambuni ũrũgamĩrĩire kambuni ta Reset. Ũkaiha ũguo ndamwĩta haha. He kĩrĩa gĩatũma ndĩmwĩte haha. Ũkaiha igũrũ. Mũthuri ũyũ mũramwona haha atwendagĩria mĩgũnda na agatwenderia makari marĩa tũthiaga namo. Ugai arathimwo. Na nĩ mũrata mũno wa Bishop Jane King'ori. No twende ũgeithie niĩ ndagĩka ĩmwe na ũkiuge kaũndũ na ũkiuge ũrĩa ũrutĩte wĩra gũkũ. Nĩ njũĩ nĩũnyitĩire Bishop na njĩra nene mũno ta kambuni yaku ya A+. Yes. Mami wa Bishop andũ a Ngai mũrĩega. Marĩtwa ũguo mũigua njĩtagwo James Mwangi wa Mũturi kana Mwangi wa A+, na ningĩ ngetwo rĩngĩ Mwangi wa Makao Plus. Tũkoragwo kũrĩa Nairobi twĩna Bishop na nĩkĩo tũkĩte nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩake. Maitũ nĩ ũciarĩte kairĩtu gakeni. Ndĩrarĩ na maũndũ maingĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ no ngĩcũrania tondũ Bishop nĩ mũrata wakwa. Ndĩrona igongona rĩrĩ ndingĩtĩra na nĩkĩo ndĩ gũkũ. Bishop niĩ nĩ njũĩ nĩ ũgũthiĩ kũraihu. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria. Maitũ nyũmba yaku nĩ ndathime. Ona ithuĩ tũkarathimĩrwo ho. Otherwise nguga Ngai witũ amũrathime. God bless you. Thank you. Wow. Thank you. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Thengio mũno. Bishop nĩ mũrata wakwa kwa ihinda iraihu na nĩkĩo rĩrĩa auga mbuta ĩno
ya guka kurathima muciari no nginya tuke nigetha ona ithu tugae kirathimo kiu hamwe. Niĩ njĩtagwo Kariũki kuma kambuni ya Together as One. Together as One wĩra wao nĩ gũkombithia mbeca, nĩ tũkombithagia ngari, nĩ tũkombithagia mĩgũnda na maũndũ mothe megiĩ mbeca. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũrutaga, na no tũrutaga wĩra na kambuni ĩngĩ ĩtagwo Comfort Homes. Comfort Homes nĩ ithuĩ endia a mĩgũnda twĩ gatũ. Koguo macio nĩmo mawĩra marĩa tũrutaga, na rĩu tondũ mũndũ agĩtangathaga thoko yake harĩa hena ndũrĩ, nĩkĩo ndakiuga ndĩgĩtangathe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, hello, hey, wendete hizo vitu Kawina indo ni ngukireheire nyina mutumia uyu kiria nyina Bishop ha miringitie igana na haha wow andu kiria rehei harakiseni rehei ni hinda ria kurathimo, ni hinda ria igongona riu. Yes, so riria turitua kurathimo nigetha riri turathimanĩrio hamwe, so wa mathe niguo munene. Aha, na nĩ njũĩ nĩ egũkĩte na atumia angĩ, na o mũndũ ta atumia tano, o mũndũ athiĩ na kĩmũrĩngĩti. Wow, nigetha hagagĩikara wega. Harakisheni sababu hatuna masaa mingi. O mwaka nĩ ndugaga atumia arĩa akũrũ na mĩrĩngĩti 1000, koguo ũcio nĩ wĩra wakwa. Yes, ona ngimekaga favor ni ati mwaka uyu kwina corona, koguo tutihota guthie tumatuga muthenya macunja tukauga atumia ciothe ni cunja, koguo ni tumaheaga miringiti, koguo ino ni party ya wira uria ndutaga. Ndauga Ngai amurathime. Amen. Wow, miringiti ni weno ino ni igana, ino ni 5. Uyu niguo agoro, uyu cietagwo tufe igongona ici. Ukaha Bishop ui abo cia mukira ici riu ni hindi ya kwamukira iheo nginya ria me online aria mera gwe connect na igongona riri mehariririe. Ni ngonete andu ingi muno makenda gwe connect na igongona riri tanarutwo, na riu twambiriria officially amukira. Orei Bishop Ruhiru wega akiamukira kiheo kiria arehero ni murata wake kia mamu wao na ingi nyingi. Asante sana arata ni acio afata. Karibu ndagika imwe tu tuingire hau hangi riu. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Njitagwo Esther Wagura, ngoragwo na kambuni ya Resedi Group, no ndugamiriire mwena wa Resedi Homes kuria wira witu munene ni wa kwendia nyumba, na ningenete muno muthi ndinoka kuga muno horo wa nyumba, ndoka ni undu wa Bishop tondu ni murata wakwa muno, na ndaigua ndakena tondu ni wa gwitu mucie gwitu ti haraihu kuma ni handu hetagwo Cimbara Shamata, koguo ndi mucie na ngakenera Ngai tondu ni kuoneka kwina maundu mega. Bishop wira ti muthiru no tukuruta, na nĩ ndacokia ngatho nĩ kũrĩa Ngai akũrutĩte. No na rĩrĩa Bishop akũhunjagia ũrĩa wambĩrĩire nĩ atũmire ndathi kũraihu mũno, tondũ kũrĩa Ngai atũkinyĩtie na nĩkĩo nyonire akĩ break down, it is not easy. Ngai nĩ arutaga andũ kũraihu, na nĩ atũmire nginya ndaririkana mami witũ na ndoria Ngai warekire o mami athi ihinda ta rĩrĩ. So wakati Bishop ekũnduta gũkũ kũririkana mũciari wake ni kindu kimwe kia maana, na Ngai atuige tukahota gwikira ciana citu igahota gutwikira maundu ta maya. Koguo ndi mukeni nyumite Nairobi, na ungeigua hihi no wende uhoro wa kumenya uhoro wa nyumba nicio twendagia mwena wa Nairobi, na no tuli kambuni ingi itu ya kwendia migunda. Mati ndio kana namba nguheana uri ukuhota kuoyoe tondu thaa ici mahinda ti mega, na igongona ni ria guka gucokeria Ngai ngatho ni kuria arutite Bishop. Namba citu ngienda gutunyita nacio ni 0728 444 222 kana 0700 444422. no ngienda kunyita no unyite kuri yakwa 0728 ya ofisi 693434, na turutaga wira na Karango, koguo no ngienda nyumba kana mugunda no one Karango, turaruta wira na addition, koguo wonetwo mwe witu ni hotete kuona kile urenda. Ndina bahasha ya mam ni ngumuona itanathi. Thank you, asante sana. Horai maisi Ruhiru wega ni ndi muine muno murata wakwa, na niendete Bishop muno, na ni andu aria muno hindi ria mage kaundu karabatara mahoya methaga Bishop Jane King'ori, na ucio ndi muira
twanakorwo handu ati we ni amwethaga na njira itiganite. Thank you very much. Ndenda tondu andu ni mambiririe riu kuga o mundu kamwiri igongona ringirite ni mekobia kwi connect na andu me online, andu meguku mena iheo mekurehire Bishop Jane King'ori niga twenyitani igongona riyo tananengera Archbishop. Ndenda gwita mutungatiri ogwitwo Hosea. Bishop Hosea niwe guka gutu connect igongona riu, atu connect wega na soke introduce atungatiri othe meguku arike ku connect igongona ria Bishop Jane King'ori na mundu kirie nakio ciringiria mundu enayo niga tuigire kuri Ark. Karibu sana. Hore ndungata ya Ngai rohero wega igiuka haha kigongona-ini niga tuigire igongona-ini. Hey Martin Mwathani arogocwo. Amen. Andu othe Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bishop wakwa Mwathani arogocwo. We ndingikugeithia na thauti nene no aya ngigutiri tangianirira. Nie undu uria wa makia munene muno ni tondu ni tukoretwo na Bishop wakwa Bishop Jane King'ori Nairobi na kanduta maundu maingi muno na ngamenya maundu maingi muno magongona maundu maingi matiganite no nduri wanduta kuina ndasi mwiniri uria waina umuthi nginya ndauga kava parento. Bwana asifiwe sana. Ira cio muriganite kava parento no koro yaku ndiainirwo ucokere. Bwana asifiwe sana. Guona guikurukaga thi ukambata iguru nginya ndamenya kweri muciari Evata. Praise the name of the Lord. Nginya ndaigua ta ndauma haha ngwamba njikuruke orong'arua ngore muciari tondu kiugo kiria kiario ne Bishop Kuria ni kiagoro muno ritwa ria Jesu rirogocwo na hario kiugo kimwe ingiuga horo wa Bishop Kuria ni ati Kuria aruma irimo no andu aria ogi ni kuri kindu magaya. Bwana asifiwe sana. Koguo korwo wendo nagaya ni tondu wigacirogerete gakura na kunyarara muciari. Koguo kiugo kiria ingiuga ni ati Bishop kiria eka ni utonga aturehera na ithu ihinda riu ni riakinya nigetha twamukire utonga tondu utonga wa kuma kigongona-ini Martin ndwamukagirwo oro uguo moko matheri ritwa ria Jesu rirogocwo. Koguo kutwerwo tucenjanirio irathimo ni kihoto giaku riu nawe uke kigongona-ini nigetha ucenjanirio kiria giguthiaga ukiamukire na wire Ngai ndagira kirathimo giakwa umuthi na undu ucio tuwikaga na undu wa kuruta sadaka iguru ria ciugo cia Ngai iria ciarekererio iguru ria muturire witu. Bwana asifiwe sana. Handu hangi Bishop ucio wahunjia aroigire wira wa Elija wari wa kuria kamutu nake Ngai arekererie irathimo cia mutu mutumia wa ndigwa ndagakue. Koguo muthenya wa umuthi na tondu nginya ni aratha nauga maitu umenye ndugakue na ihenya tondu angikaigua ni ukuite riu no akimenya uria hagathie. Koguo ni urathi warekererio ni mundu wa Ngai ati ni uratura muno to uria mutumia wa ndigwa erirwo we mutumia uyu Jehova igete mutu waku ndugathira irethe na ithuĩ tondu ni twarathirwo ihinda ni ikinyu turahaka mutu kigongona-ini nigetha twi connect tondu ona ithuĩ ni tukwenda gutura na aciari aitu mature. Rekei turugame na iguru nigetha turute sadaka twi connect na igongona ria muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Hamaritwa makwa haria maritwa makwa njitagwo Bishop Hosea wa Hato na ni tondu andu aria mari online tondu ni ngiri nyingi muno ciakinyirirwo ni urathi wa muthenya wa umuthi. Namba ya thimu iria tuguikia sadaka itu ni 0791 606 141. Nigucokera andu aria mari kuraya na kari kuraya kari Ngai distance is not a barrier. Koguo igongona ni rigugukinyira weji connect 0791 606 141 na ikuruta ritwa Jane King'ori ritwa ria Ngai ithe witu rirogocwo 0791 606 141. ni tugikara tugicokagira nigetha gutikagia mundu ona umwe ugutigwo nja ya igongona tondu matata ma igongona riri no nginya matatire wothe wege ikaro giki thiini wa ritwa ria Jesu. Rekei turugame na iguru. Martin ndiramenya method iria kuhuthika
nigetha turute sadaka. O ndirero ithuothe tuguka tukureha mihothi itu haha undu ucio tuwike na ihenya na ni tukurathimo. DJ tuhe rwimbo rumwe andu a Ngai magiuka kuhotha. O ringi njokere andu aria othe muri online ni njui Bishop ni aria arumiriri aingi muno kuma bururi wa USA, UK, Qatar, Saudia na ni aria arumiriri aingi muno nginya mukuru kwa Jenga Dandora kuu guothe 0791 606 141. Haya ni tondu wa mahinda na mathaa tunda kuiga igongona-ini akorwo mwina sadaka tafadhali rugama na iguru kiria wina kä rugama uke haha mbere kwambiriria mwena uyu nondu wa mahinda na mathaa. Time niyo ithi mwena uyu na inyue tafadhali ukirai tu. Thank you bwana chairman Ben Githai ni gukira. Asha tikiheo uyu ni muhothi warathi uria warekererio ni mundu wa Ngai. Yes. Nigetha wiguithanie rehei muhothi andu a Ngai ukirai na iguru murehe muhothi nigetha tuingire hau hangi tafadhali ukirai na iguru tukorwo tukirikia. Namba ya thimu kende micokere ringi ni 0791 606 141 ekuma Jane King'ori. Ogu nyu muragitwirorera nyu murake na M-Pesa na irakinya ona thaici no ko wina cash rehe haha mbere oko wina cash rehe haha mbere nigetha tukorwo tukirikia muhothi waku nigetha nake Bishop ete Archbishop nake Archbishop ete maitu riu maitu niwe wina igongona na niwe munene witu niwe gutwira ni atia tuingire hau hangi tuke turikitie igongona ria muthenya wa muthi. Ukai tafadhali kiondo kia muhothi ki haha uguo nigetha tuthare mahinda. Yes, no ni muhothi iheo ni tukuheana maitu arikia kwaria niguo twamenyithio maitu arikia kurathima Bishop iheo cigukira hau uguo ko wina kiheo maitu arikia kurathima our Bishop ciguria kwaria arikia kuhoya iheo ciguka thutha. Uguo thaici ni muhothi wa ndungata cia Ngai wa gwi connect na igongona riria muthenya wa muthi na ciugo irathie na mbere thiini wa kanitha-ini. Thank you Royce Kim, thank you aini wenzangu, thank you. Ndirona tangathi ni ingi muno nginya Akigosho FM ona twina mutangathi wa Inoro ndiramwona o guku uguo twina arata ingi muno ndungata cia Ngai ni nyingi ci guku uguo tugerie guthara mahinda nigetha andu ayo othe o mundu atigirire ati ni age na kanya ka ndagika imwe kana igiri tondu tukite nondu wa Bishop witu tutite muno tugerie kuhiuha twehere riu hau. Yes Bishop nawe haragerie ku introduce atungatiri ucoke twikire Archbishop. Yes tuigire programu-ini ya igongona nigetha tuthi tuhiuhite nigetha anyira matigarite nao marikiririe. Oh yes atangathi magaithanie tukuhuthira daika turi digital. Good tukuhuthira ihinda inini muno. Good na andu ame online niguo maroiga. Oh yes ni tutikukorwo na mahinda na mathaa muno no igongona tukuigira direct. Asante sana. Nijue kuri mari online mararia namba macokererwo. Namba ya gwikia muhothi ni 0791 606 na ritwa ni Jane King'ori uria tukite kurehe umuthi. Turenda kurathimithia muhothi waku he Ngai. Yes nigetha tuthii kinya riu ringi no horo cio ni mwega ni hega Bishop riu rekei tuhoe. Mwathani ni twacokia ngatho ni tondu wa indo ici warutirwo ni andu aku watwirire tutikanokage mbere yaku moko matheri na tondu ni moko mao manyitite indo ciao na ngimarekereria mekuraya na thimu ona ngimeha marekereria thimu-ini. Baba ni ndacirathimithia ni ndaciamurithiania na uru wothe Ngai na riu ndoiga mature mari arathime riu nginya tene na tene thiini wa ritwa ria ithe witu Ngai na roho na Jesu ariwe mwathani witu twahoya oro na twetikia ithuothe tuge amen. Bwana sifiwe sana. Ndirenda mutungatiri o wothe wige ikaro giki wothe pastor evangelist wothe oro tiga muciari witu Archbishop nowe utekurugama hari uri mutungatiri ni tondu wa mathaa tondu ni uru muno kwaga ku acknowledge ndungata cia Ngai haria ciri. Ndahoya wothe wititwo mutungatiri gikiro-ini oro giothe pastor reverend senior pastor whatever the title you have ni ndakuhoya urugame o haria uri thiini wa ritwa ria Jesu. Niturugame na twathike moke haka na marugame hau. Reke marugame hau to ni ingi. Okay. Ingi mwihoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Inyuothe oro haria muri mutamburukirie moko mwena uyu we ndungata ya Ngai
ugai arathimo arathimo ndoreriai andu aya angi othe ugai marathimo turathimo urathimitwo ni mutungatiri we murathimiku ni njui muri arata a bishop no ngai amurathime na mwike wega no na gitio kia mugathe archbishop ni ndehoya tu nge introduce o mwe wa mwanya mutumia wakwa Esther urugame o hau uri uevu kanitha ni ndi mundu na ti muthuku na ni mukurino hau Martin ndagitiga hau ni hagira neto ikagwo kogwo Bwana sifiwe sana etagwo Esther ngai akurathime riu nituthiete wega na ni tondu nindarikia ku introduce atungatiri Martin 1 minute oh sorry uri munini ungigwa kwi urathi ungiuma Bwana Yesu asifiwe sana na undu wa gitio kinene muno ni turi na muciari witu guku uria uri our presiding minister wa igongona riri uria ukuite kirathimo kiria kinene muno gia kurathima nyumba ino uria ukoretwo akirithia mubishop witu na njira nene muno niwe archbishop witu Maina na tutingita muthikavu munene tuikarite the Martin koguo ndehoya wothe wi kanitha-ini wa umuthi arugame na iguru nigetha tu introduce muthikavu witu munene Archbishop Maina na ni na undu wa gitio kinene muno ningwita the first lady Mrs. Archbishop niwe uguka haha na gitio kinene nigetha I introduce our Archbishop nigetha ciugo iria Archbishop witu ekwaria ndiraria uguo ugiukaga mam ciugo iria Archbishop witu ekwaria o mundu egwatire gicunje giakio na wona warathimwo ni Archbishop ugutura wi murathime tene na tene. Karibu sana mom and God bless you. Thank you mom. Oh, Archbishop jetekeria. Thank you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God is good. All the time. All the time. God is good and that's Hallelujah. Hallelujah. Amen. Niye deto Miss Archbishop. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Na negenete. Ni tondu wa muthenya wa umuthi. Ni tondu Ngai au ikirite ena purpose. Oh yes. Ni tondu wa ndungata yake. Bishop Jane King'ori. Praise the Lord. Amen. Ni mwana witu twendete, mwana mwatheki, mwana mwendi Ngai, mwana ni Ngai agocwo. Amen. Ndirenda gukwira wanyiha na wathika Ngai no kinya akwambararie. Mwana ni Ngai agocwo. Amen. Ugemu wothe no thaka uyu wothe ni tondu wa gutia Ngai. Mwana ni Ngai agocwo. Amen. Ni tuonetie aingi. Praise the Lord. Hallelujah. Ni tondu ni ndimuwi mwana ni Ngai agocwo. Amen. Na Ngai athiete akimwambararagia day by day. Sure. Toria kirathimo kia Ngai kiragwo. Ne glory to Glory. Mwana ni Ngai agocwo. Amen. Bishop Jane Ngai ni gutwara kuraihu. Ni tondu wa kwinyiha gwaku na gwathika. Mwana ni Ngai agocwo. Gwathika ni Ngai. Mamu witu thengio ni tondu wa gutuciarira munabii wa Ngai. Hallelujah. Okay, murathima ona ithuĩ nĩ tũĩ nĩ tũkũrathimĩka. Mwana ni Ngai agocwo. Ndaigata ndungata iria ciuma haha. Mwana ni Ngai agocwo. Kũgĩa na mũciari nĩ kĩrathimo. Hallelujah. Mwana ni Ngai agocwo. Amen. My mom akuire 2012. Baba akuire ndekaire kanini 85. Praise the Lord. No mũthenya wa ũmũthĩ njũragia atĩrĩrĩ. Oi. Mami athire niki orira ingehota kumuria sukari. Bwana asifiwe. No ni ndiaga tumia aria angi marika na mami ni tondu ni njui na kirathimo. Hallelujah. Ndikwenda kwaria muno ni tondu Archbishop wi haha. Ngwenda tu aiguoko gwaku na iguru tuhoe nigetha tumweroka. Baba thiini wa ritwa na thakame ya gaturumi. We Ngai wĩyũrĩtwo nĩ tha ũkaiyũrwo nĩ ũtugi mũthĩnjĩri. Nĩ twanyiha mũno makĩria mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha. Tũkiuga gũthera na gũtũgĩrio ciĩ moko-inĩ maku Jesũ. Na nĩ tondũ Ngai nĩ witũ. Baba ũrauga ndũrĩ wacemanirie andũ aku Ngai hatarĩ na gĩtũmi Mwathani. Nĩ tũĩ ona thĩ ĩtarĩ yambĩka nĩ woĩ nĩ tũgũkorwo na kĩũngano kĩnene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na itũra rĩrĩa Nyandarua kĩamũkĩre ngumonogoci Mwathani ũkĩrathima ndungata yaku Bishop Jane ona ithuĩ Mwathani Ngai ithe witũ
twetekerire kuigwa mugambo na tuoka baba twahoya kurathimo niwe Ngai ndungata yaku Archbishop egioka kurugama mbere itu muthinjiri twetie uge kuma na iguru mwathani reke Ngai the witu ndungata yaku yarie o ciugo iria ogwikira thiini wa kanua gake Ngai the witu aria kirathimo turotuika kurathimika atwatha na kiugo kia utari turotarika thengio mwathani ni tondu ni wiguite no kahingia na ni thiini wa ritwa ria Ngai morio na Ngai roho mutheru na ndahoya ndacokia Ngai amen hallelujah kogo rigwenda udaithie na moko maku mwathani Ngai agocwo tunaposema 1 2 3 akikuta Bwana asifiwe hallelujah 1 2 3 karibu Archbishop amen utuongoze katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Karibu Archbishop. Asifiwe sana. Amina. Ithe witũ andũ aya nĩ aku baba no macokanĩrĩirie nĩgetha Ngai warie nao rathima ngoro ciao tũkĩaria rathima ngoro ciao Bishop Jane akĩrathimwo ona Ngai witũ maririkanie gĩko ta gĩkĩ weka ũguo baba ngũmano gũcinĩ ciaku rĩtwa-inĩ rĩaku Jesu mwathani witũ twahoya ona twetĩkia amina ikara ithe Ngai aromwenda nĩ njĩtagwo Archbishop James Maina na mwanake rokũhunjagia haha nĩ ndĩmwamũrĩte nĩ mwanake nyendete nĩ mũthuri wĩ gĩkeno nĩ mũthuri wĩ thayũ ngoro-inĩ na nĩ arĩ riri ona akĩaria na kĩrĩa gĩtũmire njũke ndĩmwĩtĩtie microphone tondu nĩ ngwendaga kũmũruta nĩ bishop na nĩ arĩkora reverend nake arũgamĩte agĩthiĩ na mbere na kũhunjia hĩndĩ ĩrĩa araingĩra agoka straight forward tondu ũguo nĩguo tugaga na nĩkĩo tũheagwo rũthanju na nĩ arĩ rũthanju onake nĩ rũthanju nĩ njamba na nĩ mũndũ mũũgĩ na nĩ mũndũ mwega na nĩoĩ ũmũthĩ nĩ kũriganĩrwo ariganĩirwo koguo tũtiuma na mbara nĩ mwendwa wakwa na hatirĩ na ũndũ ona mũnyinyi nĩ mũriũ wakwa ũngiuma na ndeto icio na nja we nĩwe ũngĩkua kĩrumi nĩ tondũ ithuĩ tũtirĩ na mba nĩ wĩra wa Ngai tũrĩ naguo mwathani arogocwo tũkĩte gũkũ kũrathima ndungata ya Ngai kana kuona ndungata ya Ngai akĩrathimwo nĩ nyina ũndũ ũyũ nĩ twĩkĩrĩire mũno nĩ tondũ nĩ twaugire nĩ kũrĩthiaga kũrathimanwo na hunjia arĩa othe tũkoragwo nao nĩ maumagaraga ona juice twarĩ kuo rĩa rĩngĩ twarĩ Naikuru rĩngĩ twarĩ Nyĩrĩ rĩu twĩ gũkũ kwa my bishop nĩ ngenete nĩ tondũ Bishop Jane nĩ mũirĩtu mwathĩki ndĩmwĩtaga mũirĩtu niĩ nĩ mũirĩtu mwathĩki na nĩ bishop wĩ gĩtĩo kĩnene mũno na wĩra ũrĩa arutaga wa Ngai nĩ mũirĩtu mũhoi Ngai nĩ tondũ kaingĩ rĩrĩa njaragia na bishop anjĩraga ndĩ mahoya-inĩ ndadi ondahũra thimũ ndĩ mahoya-inĩ na nĩ ndĩrakũhoera nĩ ũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa nguona akĩruta wĩra mwega ũũ nĩ kũrĩ makanitha mangĩ maugaga matingĩamũra atumia na nĩ Paulo waririe no acoka akinya Roma Paulo ũcio akĩamũra Foibe nona mĩario ya Paulo harĩa auga atumia matikamũrwo akinya Roma akĩamũra Foibe atumia rĩrĩa mamũrwo nĩ kũrĩ kĩndũ kĩnenanene gĩthĩinĩ wao nĩ marĩ na tha cio ciari nĩ marĩ na gũcererwo nĩ Ngai tondũ tha cia Ngai nyingĩ nĩ ikoragwo igũrũ rĩa atumia mwathani agocwo nĩ ũndũ ũcio Jane amũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ wa gũtwĩta nĩ ũndũ ũngĩ ningĩ ekĩte mwega mũno andũ nĩ macemanagia twaũrĩra kwĩ mathiko kana ũhiki na nyina ndarakĩhika na ndekũhika no ũmũthĩ tũcemanĩtie ti mathiko tũtiambĩte hema ya mathiko twambĩte hema ya kĩrathimo
tiga gwetagirira o riria kwanyu gukaboe maya mathiko itikiraga ona we rimwe ugathondeka kaundu no ngoro thoguo ndariho itikira kuthi kurathima mama guo thie kwa mama omwire mama ne ngurehe atungatiri guku no hoe kirathimo Ngai arogocwo ni gikeno kinene muno kugoma noguo tugomanite ngari cigitwo guku ni tondu wa mutumia wi muoyo kuingi cigagwo riria andu makua no umuthi tuigire mutumia wi muoyo tuguga kuga maituro rathimwo amina Ngai arokurathima Jeni ni ari muthuri wi Amerika ni ndamaikithanirie Jeni akiona muthuri ucio okire kuri nie akijera riu ni njikarite uguo na ni nogete ni ngwenda muthuri no maru aturirie mwiretu wakwa no maru aturirie akiuga ndokanie na kanyama kogwimi undathime nyone muthuri akirehe kabasha ngimwira riri ni igongona akijira ou thina wakwaga muthuri riu we ndungata ya Ngai na we mwathi wakwa tigwo naguo na ni ndirogia muthuri na ninge mwira urogia muthuri mwari wakwa ari kihunjo-ini giki muhunjagia mukinyagira Ngai TV-ini ri njambere kumuona ri wa Amerika no igwa ni abaruta kanyama kogwimi njambere kumuona ri wa Amerika tudikenna mieri iri akijita kijira ndikuonwo nwonirwo iri ndironirwo ngimwira ni tondu ni nyendete uthingu muno Jeni ri reke twire gacira guthingu tukioya maguru tugithi mukawa-ini ngikora muruthi mwega ivyo mundu uri athaga Jeni aka tonie ni nyendete mundurume wina kiguthuko na mundurume wi gwatha na mundurume wathanaga hindi ihitia rioneka ti hindi ihitia ria hituka ukeraga mutumia nwe ni urahitetia ira acocio ti muthamaki athanaga ihinda ririku iri oru woneka hau na niguo turona mandiko ariona rithe witu twaria na Jeni na njamba ino ikiuga ngimwira ni kuracagio ni gwikagwo ni tukite ha hindi ingi gwiciria mwe mari kuo tukigura Jeni pio takiogo kia ngari ngigwa ngoro yakwa yacokwo ni thayu ngimenya mwaro wakwa ndanagara gacira karia koru ngithie ngimekithia uhiki na riu ni muhiki wa Kamau wiruraya uromukira wega waku twi gwaku umuthi tukirathima mami guo Ngai akurathime na inyue mwamukire ngeithi cia ndungata iyo ni ikite wira mwega Ngai aromurathima riu hara gwenda mami wa Jeni arugame oke haha tucire uri warugama pulpeti-ini okay uyu ndungata cia Ngai no tumite tuke itura riri ni tondu ndake ni umire munabii tukite nigetha urathime mwana na tondu ciana ni hitagia na itimenye ona kia kuherere na umwongererithie miaka tondu muturire wake wi hariwe wa miaka nundu ucio wongerere Jeni miaka nigetha tukage kaingi na tugakoragwo guku kaingi na tugakenaga tugikuona onawe ugie na miaka mingi igeithia andu a Ngai riu Mwathani agocwo kai mutana huna tucoke riko njikai uguo ni tondu wa Ngai amen Ngai amurathime ona ni guka na mwike wega reke njuge maritwa makwa ni tondu kwiragwo ngari itari namba ni ya muici nia maritwa makwa njitagwo Hana Muthoni wa muthuri wetagwo Karanja wa Kiruthu no ni akihurukire
ngahonoka na ngenda Ngai njiguaga kumuturira na kumwenda nima ndona uria njikire na uria njikite ngaigua gutura ndimugocete amen nima ni tondu Ngai witu ni andutite haraihu Ngai witu nima ni angiritie maithori ndanarira na Ngai witu maithori ni makinyete mwisho mwathani Ngai agocwo itanathi na mbere nyambe Martin eku wa Janet nyambe njokerie Martin wa Janet ngatho Ngai witu arotura kurathimite turia kuriithitie turia kumenyagirira na gutire muti wa bara ukahariria iguru riaku na iguru ria muturire waku ngakena ni andu aria uratuma gikaro giakwa ni tondu ni nyonete nene na ndirona ni ndagia na mwana ungi areyongerera nene Ngai arokurathima hari uri Ngai witu arogwika wega ni marutite wira mwega ni tondu ni ndimonaga o mucie magoka na tugakiaria magithondeka uhoro wa igongona riri Ngai aromarathima na haria mumite na Bishop Jane aigakinya hau akinyete ni njui Martin ni mwikite kaundu nake Ngai witu arotura kurithagia kenjuge ngiambiriria mwana wakwa ni mwana nyendete Ngai witu mami arotura kurathimite amina ni tondu andu aya othe monganite ni gukorwo twi hamwe nawe na tunyitanire no kanyenda ono kahumba no kanjika wega ngagia riri ni tondu mami witu ugutura Ngai witu ature akurithagia kuria guothe urithia Ngai witu ature akuonekeire mwana wakwa reke njuge nima nitumete haraihu nake ona niturite ruo runene nake mwana uyu kuria twaturana guku etagwo mwana wa thia ni tondu ndi nyumba ingiacomokire oguo to baba itu ari murui na ngiaheteirio ni mutumia omwe twahuragwo ithuothe riu mwana uyu wakwa aikaraga njari seti angionire njomokete oguo acomokanagia nanie ona ndamba kunjuria gwathi ati tukarugira ngiri-ini ciene kwa muthuri wetagwo Muthotho na tutiathecagwo ni thigingi tukora tugathie kuraihu no twakinya njira mahinga tugithecwo ni migwa akanjira mami ta makababa ni egutukinyira ngamuria aca ndegutukinyira na ngirikia gwika oguo baba wao ni uyu na muithikiri ngaorio watwara mwana wakwa ku Jeni haica haha maithikiri ahenagiririo na nguo akerwo nituthie ni nguthi gukugurira nguo magacoka nie ngagethi na bara ndire kuria ndithie mucie wene ndaturaga ndi ngombo kuria thire kuraririra ndire nguo tigeria ndi nayo mwiri ngihakanagirira nigetha heo gia kuria na gia kunywa kuria ndathia ndaheago irio ng'andu na ndikuria tondu ndirendo ha kurara na nigetha hote guikara hote kuona njira ya guthi kwa mami bitu Ngai agocwo na kwa mothe iguru ria gukiririria ni nyonete Ngai witu agika wega mwana wakwa ni ndungata ya Ngai na mahinda maria ndari nda yake baba wao aturaga atwa na nikio urona manyitanaga na kurinwo na ni kuhende ndari na kiremba na ngicoka ngikeiga thi na kiremba kiu gitire kiauma nyumba yakwa tondu no ndirakiona ngiriona ciana akurino a Martin na ndona kinya kuria mamu angi guku Ngai amurathime na mahinda maria ndaturite nie itari mwana nima ndaturite miaka 9 turi onake aturaga njiraga we mami we mukigu muno uturaga uthia macai kwene kwaga njiko wa Muthotho na ndugaciara mwana muthenya umwe akinjira nituguthi mugunda akiraga guthie cukuru ngwaria ndi mbere ya Ngai tondu mundu anaria akerwo ni maheni mahinda maria twakinyire njira akinjira kwari Januari akinjira mami nitucoke kimuria wanjira tucoke niki nitucoke tuthie tukanike nguo citu cia toro na nigukura na mami itu ciaurirwo cianike ndogo-ini na ni ukuciara ni ukuheo mwana wa kahii na mwana kecio gwiciria ari guku ucio wi thutha wake no cio ngi no mahinda maria ndekire uguo ni ndagikire ngiuria mwana uyu ri ni ciugo iriku ici aranjira
Gĩcangeririkana ũrĩa ndahehereirwo nĩ mũkũrinũ tondũ baba wao atũraga kuaga kũrinũ kũmatwara ithomo na gũkũ Bĩthi, Nyonjoro na kũu guothe. Ngĩcokia kĩrĩa gĩakwo rĩmwe ngĩmenya na kweri mwana ũyũ o ũrĩa ndarathĩirwo ĩno nĩ ndungata ya Ngai. Twagĩcoka nĩ twagĩkire atĩ hĩndĩ ĩyo rekei ndĩmwĩre Ngai witũ arotũrathimaga na mũrathime. Niĩ mwana ũyũ wakwa ndamũrerera rũũa-inĩ rwa mbũri. Te rũũa-inĩ rwa kĩ? Mbũri ingĩatuĩka nĩ tũgũthĩnjĩrwo twaciathĩnjaga nĩ twakoragwo mũndũ akĩmenya rũũa rũu nĩ rwake. Rũme akarĩa ũrĩrĩ. Mwana wake athugumire ũrĩrĩ no igunyũ ciaumaga na nĩ ngwanĩka na twĩke. No mũthenya wa ũmũthĩ Ngai mami arokũrathima. Ndĩrakomera mũkondoro mwega, ngehumbĩra wega, ngarĩa wega, kũhĩtũkĩra mwana ũrĩkũ? Nĩ tondũ mwana ũyũ nĩ mwana mwĩnyihia. Arĩ mũnini twathiaga ndĩmarereire kanitha wa Idi. Na nokuo ndabatithĩirio rĩa mbere tiga rĩrĩ rĩngĩ ndagĩcokire kũbatithĩrio gwa Kũrinũ. Mwana ũyũ wakwa kwĩ hĩndĩ ndamwĩra nĩ tũthi kanitha akanjĩra niĩ ndirathi kanitha. Ngamũria nĩkĩ? Akanjĩra ndĩrenda kũhata kwa mbũri njige mathirebuthi nĩ ngwĩta ciana cia itũũra rĩrĩ. Nĩwe tũgathi kanitha. Akamongania othe itũũra igima. Ameta aoka nĩwe kũmahunjĩria na ibũyũ nĩ ciahũraga macio mahũraga ndarama nacio. Amahunjĩria acoka akamera o mũndũ athi kwao akagĩre mũhothi. Hĩndĩ ĩyo mbeca ciarĩ teni, nĩwona teni na mbembe na matumbĩ. Ndangĩruga akoya mbeca indo iria Sunday agaoka kanitha-inĩ, kanitha ũrĩa wĩ harĩa wa Idi nĩkuo ndĩmarereire. Aoka akera mũhunjia niĩ ndiokire Sunday no nĩ ndonganirie mũhothi no nĩ ndauga njĩke atĩa ndĩũrehe. Akĩneana matumbĩ na mang'otore marĩa nĩ magũgĩtara agakĩmenya nĩ maigana na agacoka mahinda marĩa athire akĩnenehaga mwana wakwa ndoĩ icera na ndarĩ icera ũrĩa airĩtu maceraga ndaceraga. Mũria aume kanitha ainũke mũciĩ nĩ tondũ arĩ mwana mwathĩki. Ona baba wao nĩ amwendete tondũ arĩ mwathĩki. No mahinda marĩa twaikarire mwana ũyũ wakwa kwĩ hĩndĩ niĩ ndarwarĩte na mahinda marĩa ndarĩ mũrwaru ndiendaga kuga mũciĩ kũrĩa ndwarĩte nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo mũrimũ ũrĩa wa mũkingo waumĩrĩte na nĩ wakĩithagwo. No niĩ ndamburindaga karaĩ kagima. Rĩu ndaikaraga hehete ta ngũkũ njurĩre ũrĩa ngũkũ itagĩrĩrio maĩ ũrĩa hehenanaga. Ngĩtũra thiaga thibitarĩ Nyahururu. Hĩndĩ ĩrĩa aiguire ndatũmwo Nyahururu kana Naikuru akĩra mwarĩ wa nyina ũrĩ harĩa oke andware. Na mahinda marĩa andwarire nĩ twathire Kenyatta twĩna mũtumia ũrĩ haha mamu ũgwĩtwo nyina Ndĩritũ. Na mahinda marĩa twathire tũkĩrwo nĩ cancer ndĩnayo na tũkĩrwo ndagĩtarĩ ũrĩa ũthĩnjanaga nĩ athiĩte Kenyatta. Ithuĩ no gũcoka twacokire mwana wakwa agĩthiĩ Karura nĩkuo atũraga ahoyaga mena mũtumia mena mũirĩtu wetagwo Purity. Kũndũ matunyagwo marigũ nĩ nũgũ makĩhoya tondũ nĩ makĩhingĩte maitho rĩ nũgũ ciagĩũka itigũkua nacio nĩ ihũtu. No mahinda marĩa twacokire akĩrwo nĩ Ngai mamu wanyu ndegũkua. Niĩ na niĩ ngĩinithio rwĩmbo ũtukũ ngĩmwĩta ndekĩraga nguo icio na ndĩohe cuka tondũ na ndiaumĩraga harĩ andũ ndaikaraga gwake nyũmba ya igũrũ tondũ rĩu ndakiuma no gũitĩka ĩraitĩka. Akĩnjĩra mami ngĩmwĩra mami toka wone. Akĩnjĩra mami ũyũ nĩguo kũhana nuthukĩra ngĩmwĩra ateng'erire chemistry na nguo ya toro agĩthiĩ akĩgũra tũtawa tũtatũ ngĩũka ngĩnyua tũtikũigua. No mahinda marĩa macokire maikara magĩcokania Ndudu na Purity na nyina wa Kũi nĩ kũhoya. Mwana wakwa arĩirio nĩ Ngai ũtukũ akĩrwo mamu wanyu ndegũkua
no nĩ ndakũhoya ũthiĩ ndũgetigĩre kuona njaga yake. Okire akĩngora harĩa ndakomete kĩnjĩra mami ndũgetigĩre nyone njaga yaku, niĩ Ngai anjĩra njoe maguta ngũhake mũkonyo-inĩ waku ngũtigithũkanie na rũrĩra rwa cũcũ wanyu, tondũ we ũtuĩtwo cũcũ wanyu na cũguo nĩ akwendete na cũcũ itũ nĩ agĩkuire nĩ cancer. Tũkĩrwo tũroke Kenyatta, twathiĩ tũkĩrwo gũtirĩ mũrimũ. Hũrĩrai Ngai rũhĩ, tondũ mwana ũyũ wakwa mahinda marĩa akĩhoire mũrimũ nĩ wekire atĩa. Na hau ndiacokire kũmburindi rĩngĩ, ngĩikara ndĩ mũndũ mũhonu. Mwana ũyũ wakwa ona ingĩ nĩonagio nĩ Ngai, tondũ nĩ ndungata ya Ngai. Ingĩaga kĩndũ na ndimwĩre, rũcinĩ arokaga kũhũrĩra thimũ tene akanjĩra mami ndũrĩ na kĩndũ, nĩoĩ nĩ nyendete nyama. Nyaka nyama gatiha mũtĩ ũcio ndũhandagwo mũgũnda. Aca akanjikĩria ngũnjikĩria, ndaremwo nĩ gũthiĩ ngatũma na mairo ngagĩrĩrwo ngarĩa. Ngĩmũria rĩu mami rĩ ũkwenda atĩa? Akĩnjĩra niĩ mami niĩ ndirĩ ũndũ ngwenda, no ũturagie maru maku niĩ ũkahoera, ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ngwenda. Nawe ndũrĩ kĩndũ geka atĩa? Niĩ ndũrĩtio nĩ mahoya ngĩhoera mwana ũyũ wakwa. Nĩma nĩ tondũ andũ manona mũndũ mũtongu eragwo nĩ athire kwa ngoma. Ũyũ wakwa ndathiĩte kwa ngoma. Ũyũ wakwa nĩ rũrĩmĩ rũrũ rwakwa na maru maya makwa. Nĩ tondũ mũciari wa mũndũ nĩ Ngai wa kerĩ, na nĩkĩo maandĩko ma Ngai marauga tĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha matukũ maku maingĩhe. Matukũ maku nĩ mekũingĩha nĩ tondũ wa kũndĩa na kũhũnia ĩno, tondũ ko nĩ hũtaga ona ndingĩhota kũhoya. Ngai witũ arokũrathima. Rĩu rĩ mam nĩ nyonete wega wake na ũtugi wake. Mami witũ ndarĩ haro, ndirĩ ndona niĩ ndeheirwo haro mũciĩ yake atĩ nĩ marũire na mũirĩtu mũna kana nĩ agerire njĩra cia kando. Mwana wakwa arĩ mũthingu. Mwana wakwa nĩ mwana wendete andũ, mwana ũtarĩ mũthutũkanio kana nĩ mũndũ hana atĩa mamu gũtirĩ kĩndũ atangĩkũhe kana nĩkĩ kana nĩkĩ. Na nĩkĩo Ngai witũ amũrathimaga, tondũ wamũhe wauga rathimo. Ta hĩndĩ anjikĩria kĩndũ kĩrĩa anjikagĩria, na ndigũkiuga nĩkĩ nĩ anjikagĩria, ndamwĩra arathimwo acokaga kũhũrĩra thimũ akanjĩra mami mahinda marĩa ũnjĩrire ndathimwo, niĩ nani ndathimirwo na nĩ ngũgũikĩria ingĩ ũthiĩ ũkarĩe nyama. Ngai agocwo. Mũciari wa mũndũ nĩ kĩndũ kĩa bata. Rekei tũtĩe aciari. Wenda gũtũra tĩa mũciari waku. Ona kana nĩ kĩtambaya kana nĩ ngacibũ mũgũrĩre, erathima nawe agakũrathima. Muona arathimĩtwo ũũ, mami witũ nĩ Ngai na ciĩko ciaku na mĩtugo yaku mĩega, tondũ niĩ tũtirĩ twahĩtania na mamu kana akĩndakaria kana ngĩrarangĩrĩra nĩ ũndũ wake. Mami witũ Ngai arogwĩka wega. Niĩ ona ngarigwo mami njĩra Ngai ngera Ngai mwathani narĩ ko wahete cirĩtu igĩrĩ cihana take, tondũ mwena ũyũ nĩ ndĩrabokerwo na mwena ũyũ nĩ ndĩrabokerwo. Niĩ ngagĩikara ndĩting'ũrĩ, tondũ mũtumia ũyũ nyũmba ndĩraikara njega nĩ mwarĩ ũyũ wakwa. Nĩ tondũ wa kũnyenda na gũtĩa mũciari. Ngĩkoma wega nĩ mwana ũyũ wakwa ũreka atĩa. Nĩ mwaigua twatũraga tũkomagĩra njũa cia mbũri, na hĩndĩ ĩyo atĩ hĩndĩ ĩyo ngomete wega mũno, no nĩ njega tondũ nĩ ciarĩ ũrugarĩ, rũa rwa mbũri rũrĩ ũrugarĩ. Rĩu rĩ mami Ngai ndagwĩke wega, Ngai ndakũrathime, ndũtũre kwa Ngai. Niĩ ũrĩa ingiuga ũka haha, ũka tu. Niĩ ndigũkĩendaga ambe aikare thĩ, ndirĩkĩte ũka. Aya rĩu rĩ niĩ ngũmũthaitha mũndũ ũtegũtĩa mũciari wake ndathiaga matukũ maingĩ, na mũndũ ũrĩa ũtegũikara ta wendo wa Ngai wa mũciari nĩmo ona ndatheremaga.
nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mami wanyu atwĩra mata gĩthũri ũguo, mami ona ngĩtwĩra ũrotherema mbere ya kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe, Ngai witũ arotũrotheremete kĩrĩa gĩothe ũrĩbataraga kũhĩtũkĩra kĩrathimo kĩa mũciari, Ngai witũ arotũra gwĩkĩte wega. Ndĩ kaũndũ ngwendaga gwĩka, nĩ kũnjĩtĩkĩria rĩu rĩ, nginya okorwo nĩ ciana ciao ana maiguithania. Ndorei njara haha, twarĩ atumia aigana 3, na niĩ nĩ ndarĩ gacungwa ka mũthuri, ni kanyama karĩa kahiũ nĩ ndaũraga mo na kana hau ndige kuga nĩ tondũ niĩ nĩ ndĩrĩte kũigana, na mwana ũyũ wakwa akĩnjĩra, mami kaba kũrathimwo kũrĩ kũgaya. Nĩ ngĩonete kĩrathimo, ona ndaga kũgaya kĩndũ kũrĩa ndarĩ, nĩ nyonete kĩrathimo. Gĩkeno kĩrĩa itaheirwo nĩ mũthuri wakwa, ndingĩconoka ngiuga gĩkeno kĩrĩa itaheirwo nĩ mũthuri wakwa, mwana ũyũ wakwa nĩ ahete. Mũtĩ mwana ũyũ wakwa nĩ ekĩte atĩa? Tondũ mami TV nguona nyũmba nĩwe, ngakoma wega, kanyũmba kega nĩwe. Ndĩmũthaithe ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, tendai aciari anyu, ona hana ũrĩa hana, mendei na inyuĩ mũgaya kĩrathi. Ngakena mũno nĩ ũndũ wa inyuĩ gũka, nĩ tondũ ona inyuĩ mwĩ ciana ciakwa, nĩ kũmũtĩĩa na kũmwenda. Nĩma akorwo ndamũtĩĩte, mũtimũtĩĩte mũtingĩũkire, no nĩ mũmũtĩĩte na mũkamwenda. Niĩ nĩ ngeneire Ngai mami witũ, na ngakena tondũ ndirĩ ndona haro, ndirĩ ndona ũharithanĩtie. Nĩ matũraga mathiaga kĩrĩa yuthi kũnene mũno na kũu Faith, Ndarakwa, Ngamini, no mwana ũyũ wakwa ndirĩ ndona athiĩte na njĩra njũru. Mwana ũyũ nguga Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega, no tũre kwa Ngai. Okay, thank you. Nĩ mwaigua nyina wa Bishop akĩruta wĩira, nĩ gĩkeno onawe mũthenya ũmwe ũkarutĩrwo wĩra nĩ andũ anyu, ona ngoro thoguo ndarĩ ho, reke mũrũ wa nyũkwa makarũgama ta haha mauge ndungata ĩno. Nĩ twaigua ũtungata wa Jane ndwambĩrĩria rĩu mũgima, no atungataga ona mwana, koguo rĩ tukimwona arĩ ndungata rĩ, tutikamwone ũtungata wa ũtumia, no tũmuone ũtungata wa kuma mwa. Ngai aromũrathima. Nĩ ngwenda rĩu atumia ũkamaitũ witũ ũkahaha Rose Kim, no me ndeto ciakinya rĩu ndenda tũkĩre mũkĩre ũguo muma haha mbere tonyonire mũrĩ athaka mũno, mũnyitĩre ndungata ĩno ya Ngai ĩthiĩ oro hau ĩrehwo ĩkĩinagĩrwo mũciari ũkĩra mwarĩ nĩgetha ũkawinĩrwo, ndĩrenda ũnyitwo atumia maigana ona marũgame harĩa oke maikĩrĩtie thiĩ harĩa mwendehere mũirĩtu rũgamai nĩ ũndũ wa kĩheo gĩkĩ nĩ kĩheo. Atumia mathi harĩa arĩa mekũhota kũthũngũtha rwĩmbo rũu wega harĩa moke naruo ndagĩka ũguo marĩtwo nĩ Royce ĩni mwena Bishop gũkũ kwĩ nyina haha kĩgongona-inĩ. Mami wito, rathimo, rathimo, rathimo. Wakinya ũguo siko kemia tumia, ndenda kuigua kemia tumia. Hallelujah. Musiari nero memo, musiari
yakurathime gĩthomithia mũciarie yakurathime nyai yakere mũciarie yakurathime yakurathime mũciarie yakurathime yakurathime mũciarie oya igua kaguo mũmũrathimire guo rathimo rathimo mamire yora yogo hahogo sieko gemia tumia leune donga mojarie yakora dine leone arata mojarie yakora dine sokeni kadamo adega bokinya hiyo na teka mojarie yakora dine yo ikiuga chamo yakora dine todone maike mamo jarie yakora dine wanyamo kiramo jarie yakora dine nikyoda leo kamo jarie yakora dine mo jarie yakora dine mo niogwa DJ. Thank you. Ndĩrenda mũndehere Jeni na nyina ndĩmamũkĩre kĩgongona-inĩ. Ũka kamaitũ witũ wĩ mũrathime mwana wĩ mũrathime. Amen. Nyina nĩaria maũndũ mega mũno ikara ithe. Nyina nĩaria maũndũ mega mũno ekĩirwo nĩ mwana wake. Ruski mwana ũyũ tũraria ũhoro wake okire gwakwa niĩ twĩna mũtumia ũyũ wakwa akĩnjĩra indo ici cigũkũ itĩ cigũkũ ciothe cieherio tũkĩrara tũikarĩire thĩ tondũ nyũmba yatigĩrĩre tarĩ kĩndũ icio ciothe tũgĩciheana agĩthiĩ akĩgũra gĩtĩ kĩa 200,000 na niĩ ndĩo mũtungatĩri wake. Amen. Is it true? It is true. Akiuga nderwo nĩ Ngai ngũrehere gĩtĩ gĩkĩ. Amen. Niĩ ndĩikarĩire kĩu rĩngĩ. Ngiuga ĩti-itherũ Ngai no ũnjũĩ ũkĩhe mwana ũyũ. Nĩ ũndũ ũcio ona kũmũciara gwaku nĩ gũtũmĩte njikare gĩtĩ kĩa 200,000 Meri na ndatigire kũhe atĩ nĩ agũra 200 rĩrĩa rĩothe twacamania anjĩkagĩrĩra mbaca na ti ya ciringi 2 arehete mbeca nyinyi mũno na 20,000 no oka akanjĩra baba nĩ ngwenda kĩrathimo na ndamũhe arehe gĩtĩ mũthenya ũcio arehire na akĩagũrĩirwo gĩa cigana $500,000 akĩgũrĩrwo nĩ mũndũ nake akĩnjĩta ndathiũka wone kĩrathimo gĩaku na akĩheo taitũ ya mũgũnda wĩ harĩa hetagwo Kamakĩci akĩrwo nĩ tondũ wa mahoya maraũhoeire ndaigua Ngai anjĩra ngũrehe taitũ ĩno o ũndũ wa kĩrathimo tu. Amina. Guoko kũrĩa kũheanaga gũtirĩ hĩndĩ gũgathĩna. Amina. Rĩu nĩ ngwenda ũgeithie mami hamwe kũrinũ ũrĩa wakwa ũkamũriũ karũgama haha ngwenda atũrute igongona rĩ na ndungata njega mũno ĩtagwo ehoro kũhunjagia mũndũ wa Ngai Kuria ndathiĩte arĩo gũkũ arĩo within tondũ nĩ bishop na nĩ mwamũre. Thank you. Nĩ ndĩrenda ũhoe mami wanyu kĩrathimo ũmũrorete na maitho ũguo mwĩre mami nĩ ndoka. Mami nĩ ndoka. Wanandathima no nĩ ngwenda kĩrathimo o rĩngĩ. Kaũndũ ndaneka koru na nĩ njũĩ nĩ ndaneka kangĩthũkia ngoro yaku kangĩtũma ngoro yaku rĩngĩ na rĩngĩ ĩkĩinama kana ũkĩregwo thiĩ na mbere rĩu ndaigua nĩũretwara rĩngĩ nĩ kũnjĩtigĩra mami tondũ ndĩ bishofu. Ahoya mami ngĩkonda na ũhenukia kanua
ona muthuri waku mami witå ngä aria å ndå ngoro yaku ä kä inama ngoro yaku ä gä caya å kä njä tigä ra kå njä ra ndahoya å ndekere mami witå no riganä rwo nä macio mothe to mami nä wä nä kwendete nä njå ä nä ndaire iratå ciaku ngä thiä Nairobi na nä ndacicokirie na ndirä ndaigua no må thä na nä ndaiganä ra na nä kä o ndeta arata akwa å må thä na thä njä ri Ngai na kanitha å rä a ndungataga ngå rehere tå ratå tå u rä ngä na ngå rehere kanyama to nä njå ä nä wendete må no å ndathime ndekera tu mami mbere ya arata akwa ndingä conoka kuga ndä mwana waku na nä getha wandekera harä a hangä ndigarä tie nä njå ä nä ngå thi na nä ngå tuä ka ona kä rathimo kå rä kanitha wa Ngai na arata akwa na arä a tå ciaranä irwo nao na kä rä a Ngai witå ahete. Santi mami, forgive me mam. Nyitaga okay. Ndirenda urathime mwana munyitira guoko kuo rio mwana ndanyitagwo na guoko kuo motho kenjuge nie mamu nduri wahitiria ona ndire ndarara ndakarite undu ni ndirikana he muthenya wahurire thimu ukinjira mami ndaguthaitha roho wa Ngai anjira ukire uthi kwi mami wi cucu ni tondu turite uimbite maguru na wathi gwa cucu maguru mau ni mekuimbuka nie ni ndoire maguru akinjikiria mbeca na ngiwa maguru ngithi kwi mami witu muciari wakwa na hindi ndakinyire kuo gukinya nyumba kuhe cai maguru makwa ni maimbukire na magitiga kundura muthenya uyu ngingira mami nie mami ndona ukiruga na ngũ cia matharu ndakwira mami nie rucio ni ngathi gukunira ngũ akinjuria mami ni ukuhota ngimwira ni nguthie ndaunganirie atumia muru wa maitu tugithie tukiuna ngũ na tukirehere mami witu na ngeinuka maguru makwa mari mahonu ni tondu mwana ni kwariria reirio ni Ngai ndaikarite miaka mingi iteguthi kwa mami witu Ngai mami witu arotura akurathimite turi akureithagia turi akumenyagirira na gutire muti wa mbara ukahari iguru ria muturire waku hamwe na ciana ciaku na kanitha waku. Amina. Thank you. Cucu witũ eko cucu ũrĩa ũciarĩte mami witũ cucu nĩwe kĩhumo kĩa ũhonokio witũ tumĩte kware ya cucu witũ ũyũ cucu witũ cucu kunyita igĩrĩ wĩ cucuka mbei pole pole ino nĩyo kware ya Bishop Jean King'ori. Amina. Nyumĩte kware-inĩ ĩno gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo kĩa ũhonokio witũ cucu ndoka kwĩ mami nĩ ũririkanaga nĩ ndatũmire mami kũrĩ we hĩndĩ mũtaiguanaga na mami ngĩtũra hoyagĩra ndwari ya mami ngĩmwĩra mami ndũrĩ mũrwaru ndigwĩ cucu cucu akuona maguru mau nĩ mekũhona nĩ okire kana ndokire no kagithĩ ndarokire agĩkunĩra ngũ ũhoro ũcio nĩ mwega na tondũ niĩ Archbishop nĩ hotetwo nĩ wega wa Ngai na tondũ ũrĩa mahinda na mathaa na andũ aya nĩ marĩthi kũraihu nĩ ndĩramacaĩra ona niĩ nĩingĩenda gũteng'eria igongona rĩrĩ mũno mami witũ nĩendete kanyama mũno mami witũ nĩendete kanyama mũno na nĩko gaka mami ndakũrehera to rĩrĩa rĩothe twaragia
kamanya kaka mami witũ nĩ ũndũ ndĩroigire ndigũka hĩndĩ ĩrĩa ũrĩte maitho na ndĩraugire ndigweterera ũnjĩte ndũgatũhĩngĩcithanie na Wanjikũ witũ uge mũnungo nĩ wa Jane no mwario nĩ wa Wanjikũ nĩkĩo ndoka na arata yakwa othe moke mekĩre ũira atĩ wandathima wĩna soundness of mind. Amen. Kenya makori koguo mi. Cũcũ witũ ndũrĩ magego no ona wa mumunya ũguo tondũ nĩwe kĩhumo kĩa ũhonokio witũ ũtangĩaciarire mami ũyũ witũ agĩtũruta kiugo kĩa Ngai na wega wa Ngai ingĩrĩ mũmaraya otarĩ angĩ Nairobi no nĩ ũndũ wa ndeno njega ndoka gũkũrũmia kanyama cũcũ witũ nĩgetha ũgĩe na cama na ũtũũre ũtũrathimaga nyita cũcũ witũ kanyite na moko haleluya mumunya karĩa ũkũrema ũrehe karĩa ũkũrema ũrehe kũnyite Botige iratu iria ciairwo nĩ Waicio baba tũratũ tũtũ mami oi nĩ tũrĩa ndakwĩire ema oi hĩndĩ ĩrĩa waiyĩte tũmahũa twa baba mũhũre irũi hau ũkĩgũra tũratũ twara mũhũre irũi hau nĩ hega ha karatũ nĩ ndaiguaga ndirenda gũikara gĩcagi na ngĩona njie tũratũ twaku wekĩraga namba 5 na nĩcio ici ndakũrehera na ndekĩraga namba 7 na to Ngai nĩendete ngathiĩ Nairobi ndekĩra tũratũ namba 5 Ngai agĩtũnenehia tũgĩtuĩka namba 7 na nĩ warakarire mũno no kĩnuma na ngĩhingĩrwo igũrũ rĩakwa mĩaka 7 na rĩrĩa ndathire kũhoya ngĩrwo nĩ Ngai cokia tũratũ twa mami wanyu nĩ ndokire ndĩ iki no rĩu ndoka mbere ya kĩng'ang'a gĩkĩ gĩothe mone atĩ tũratũ tũrĩa ndaire nĩ ndatũcokia na nĩtuo tũtũ twamũkĩre amũkĩra tũratũ wapi makofi ya viatu ya mam wow hey cũcũ nyamenge nyangaria cũcũ nyamenge atĩrĩrĩ ũyũ nĩ ekũnina nyama ya ũguĩmi Bishop Kuria on behalf Bishop Kuria mami ũyũ ũrona anahe nguo ngekĩra niĩ mami witũ ũguo ahana na niĩ ndikwenda kwĩgana kana ndĩgathĩrĩrie ĩno ti niĩ ngũrire ĩno ti niĩ ngũrite tondũ nĩ wega kwaria ma ĩno wow nice natinga ĩno yumĩte bũrũri wa Austria kũrĩ mwarĩ wa kũrĩa ũkoragwo Austria wĩtagwo Nancy aranjĩra ũgĩthiĩ ũtwarĩre mami witũ nguo ĩno amũkĩra nĩ tondũ wanahe nguo Nancy rathimwo tiga kuohora ici kana ngũbia Nancy ũrathimwo nĩ ndakinyia kĩheo kĩa mami wanyu Ngai arokũrathima mami nĩ ngwenda ũkũrĩkanage gatagatĩ-inĩ ga atumia arĩa angĩ na nĩkĩo ndakũrehera thũmbĩ ĩno mami witũ rĩrĩa nyina wa Kĩbunja ũrĩtagwo nĩ atumia itũra rĩrĩ makamenyaga atĩ o to gũciara gwiki wĩna ngũrani to nĩ wapi makofi thank you ina thũmbĩ mami nĩ mwega kana ti mwega nĩ mwega mami nĩ mwega kana ti mwega mũria rĩu mami witũ ũnderete na njĩra ya mahoya gũciara nĩ kwega na Hana nĩ araihagĩria Samueli gakuo gake
o muthenya mami witũ ndakũrehera gakuo ka mahoya ĩno ĩtagwo nguo ya mahoya nĩ ndĩratwarĩire Archbishop akamĩhoera na niĩ ngamĩhoera hĩndĩ ĩrĩa rĩothe mami ũrĩririkanaga mũthenya ũyũ hĩndĩ ĩrĩa rĩothe mami ũrĩndirikanaga ũkeigagĩrĩra nguo ĩno ya mahoya. Amina. Wow. Wow. Nĩ hega. Oi, ngakũra rĩ. Ngakũra rĩ mwathani. Ũririkanwo. Ũgaturagia mami witũ ũkathaithanagĩrĩra mbere ya Ngai na ũgathaithanagĩrĩra arata aya akwa othe nĩ tondũ arata akwa nĩ arata aku na ngwĩre ndathi Nairobi nĩ ndathondekire arata aya itanarehe wĩ ithandũkũ ndamarehe wĩ muoyo na makari ma goro nĩ ũkuma ũrũrio na ndiramenya harĩa Iani arĩ tondũ ndĩna ngacibũ ya mami ndĩrateng'eria mahinda ũguo mati tondũ wa kũrĩa tũrĩ tengera ndina iheo cia my sister nĩ moire na mekĩra tere nĩ mahũre rũhĩ nĩ ũndũ wa mahinda no ndina thuti ya my uncle nĩ ngũmwĩta nake nĩ ekũmĩkĩra na baba ũrĩa twatigĩirwo nĩ baba ndĩna thuti yake twĩna mami ũrĩa twatigĩirwo nĩ baba mũiru wa mami ona cũcũ indo ciaku irĩ ho nĩ ũndũ wa nĩ irehwo ona cũcũ menacio ndĩrateng'eria matini nĩ tondũ wa time na tũrĩthiĩ kũnene so please allow me cũcũ nĩ ũraneo kanyama nĩ Bishop Kuria kũrĩa kanyama kangĩ nĩ arega ũyũ nĩwe baba ũrĩa twatigĩirwo rehe thuti ĩyo ya baba na ihenya baba na mama mameko na cũcũ nake onawe baba gaka nĩ karũbaru gaku ĩkanga na ihenya Reverend Prophetess ĩno nĩ ya mama na nyama ici ndũkahe mũndũ ũngĩ coka thutha ĩno nĩ ya mama nĩ citũ na cũcũ mama witũ ũngĩthũa mũkonyo thuti ya goro biũ ni ona ndĩna maguta mahana ũguo no gũthira ingĩthira ĩno yumire Dubai nĩkuo ndĩratũmanire mama witũ na shati ĩno yaku mama witũ ũhoyagĩre ũndathimage no kauga kakana ka mwarĩ wa maitũ karora thimo ĩyo nĩ yaku mama baba witũ nĩwe twatigĩirwo nĩ baba thuti yake nĩ augire we eka ndũre kwahota gũka kaũndũ thuti ĩno nĩ yake ndĩramũneanĩire makobi kwa Bishop nĩ gwĩkĩra na ndarehe hamwe na shati cia cũcũ irĩkũ nĩ njũĩ kũmathima cia cũcũ irĩkũ cũcũ witũ nĩ smart ndirateng'eria ihenya tondũ nĩ njũĩ tũrĩ na tangathi gũkwamu na Njoma wa Karura na andũ ainoro othe na kĩgoco twĩ gũkũ cũcũ tũtũ nĩ tũratũ twaku ndakũrehera tondũ nĩ njũĩ nĩ wendete gwĩkĩra tũratũ rĩrĩa ũrĩinaga na ũkagoca cũcũ nĩ njũĩ we ndwendete ũhoro wa maũndũ maingĩ ĩno nĩ biririnda tumuonie biririnda tumuonie biririnda alilililililili twa iria ũgwĩkĩra gakuo kau nĩyo biririnda ũkandathimaga ũkaragia wega igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa gĩkĩ nĩ gĩtambaya gĩa cũcũ mati nĩ thiĩte ũru mũno ũthiĩte wega mũno ũthiĩte wega mũno gĩkĩ nĩ gĩtambaya gĩaku cũcũ witũ ngari ĩno ĩraingĩra nĩ ũkũhe tondũ nĩ ndahunjia gokĩaririe we kira nĩ atĩa no itahete kĩndũ gĩake mũcibi ũyũ mami Benina gwitũ kwanagia mbara mami tukauga mami wa Boimani agĩũka mbara ĩno yothe na mami nĩ ahũragwo mũno ngoria mami wa Boimani atĩrĩrĩ kai mami atarĩ mũtwe mwega no nginya ikare gũkũ atũraga ahũragwo akaja we nĩ ũkagĩa gwaku ekindĩria
nä aciari matårerete na hinya må muno ino nayo na thutha wa mä eri ä rä å kona ena nä agä a kana kangä ino mami wa Boimani na igoti rĩayo mami wa Boimani na tũratũ tũtũ twa mami wa Boimani. Amen, amen, tirĩ na thĩna. Amen, amen. Gaka kanyama aunties nĩ ũndũ wa time and everything nĩ mekũnengerwo nguo ici nĩ ciao tondũ ndĩrenda tũthiĩ na ihenya mũno because time is not on our side. Rĩu mami, Amina, rĩu mami hunjagĩria andũ Nairobi ngamera mararamie ihingo cia kwao tondu hindi ĩrĩa twaumire na gũkũ tũgĩũka na gũkũ ndakorire wakĩirwo kahingo ka mũtũngi na ndũrĩte ngwĩraga na ngakwĩra mami wĩrute driving school kanjĩra nĩ ngũrire rĩu kairĩtu karĩa gathaka harĩa ũrona rĩ atia karĩ ũguo gathaka mami witũ rĩ atia ai wo ĩno anga nĩ ngĩingĩra no ingĩre Ngai nĩ atiekaga rekei yũke ngari ĩno ona nĩ kwĩrĩga kuoneka ũhoro mwega ũũ wow mũciari ta ũyũ heaga mũciari waku heaga mũciari kĩndũ wĩ muoyo na metha nyamũ nĩ ũke nĩ kamu nĩugĩrwo ngeni nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ ai maitũ nĩ aheo ngari njerũ Ngai koine imatũire metagĩrĩra Jehova nĩgetha mũtikanarwo nĩ hinya gũtirĩ hingo inyuĩmũ nĩ kũrĩ Ngai matuine tuine nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩmatekaga nĩtũgenete mamwĩakĩte gĩbugo kĩmwe rĩngĩ gĩbugo kĩmwe tu rora ũguo gĩbugo kĩmwe tũrĩkie ũguo gĩbugo kĩmwe tu ũguo tũine gĩbugo kĩmwe thikĩrĩria hau ĩni tia gũtũra na mũthenya ũmwe tu indo ciothe moko igũrũ Asante. Hey. Bishop Jerry, oye! Iwe! Gaka nĩ gaceni karĩa gathire Nairobi ũtũmage gaceni gaka rũĩ ũtũmage gaceni gaka thoko ũtũmage gaceni gaka kũrĩa ũrenda nĩ tondũ nĩ twagĩire kĩrĩko atĩ ingĩkarathimwo nĩ ngakũrehera gaceni kangĩ koguo nĩ ũgũkamũkĩra na ngatho thiĩ harĩ mwamũkĩre Ngai maitũ umire gwaku na magũrũ wacoka na ngari nĩ ũndũ wa mwariguo nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ harĩa ithuĩ tumĩte ona ithuĩ tũrĩ ona harĩa tũrathiĩ tũrĩa Ngai tũtũirio Martini ngari ĩno ti thirĩ ĩno nĩ rogo buku ya mami witũ rehe ndute ndĩrĩ na thirĩ mahota gwĩciria atĩ yathi ũyũ na haha ĩyo rogu buku ĩyo na ndĩneanagwo ĩna thirĩ na reke ndũgamie wega na ndĩneanagwo ĩna thirĩ ĩno ĩyo thoma rĩtwa rĩtwa rĩandĩkĩtwo rĩha
ya iguru takandia njanjo ritwa turandikire Ian Nderitu King'ori ni wa maundu matiganite tondu ndina brothers ciakwa no ni ngwenda kwandira na njugi atiriri ino ni ya mami witu my uncle tondu ari kuo na ndina my brothers matwaraga motorbike ni eguikara thi nao amenye uria gakari gaka karirehagira mami witu iria uria kari mwika kumuhurukia akaiguaga ena kang'otore kamenyaga pastor mami aciarire nakwira tutana bihari ari ndagura ngari yakwa ya mbere ri mutumia uria warumite mami ri twamukinyiririe magithio hiki mami aikarite ha thutha amina rugama tumuhe gift amen mami akioya maguru akigirira giti giothe akiuga thio mwira ni njioru maito mundu ana kunyarara mundu wanona ta waciarire tu riu arona uria Ngai areka maundu ma magegania ino ni yaku mami witu wana menwo wana nyururio ici cabi ciaku mami ciaku mami witu rekei Archbishop amirathime riu ni undu wa mathaa tafadhali Archbishop is your time ndukagwe ndukagwe mami Ngai witu murithi mwega masharabaka we uturithagia kuria kwenye kindu ona kwi meme na uruko ni kurathima ikiheo kia mwana agikira irwo nyina muthingu ngari ino ndikanagie cira ngari ino ndikanagie mbara ngari ino ndikanarehe kieha mucii itura ngari ya kirathimo ikenagie muciari ature aririkanaga mwana wake agithie nayo agithie kanitha akerwo ucio ni nyina wa Jeni ritwa-ini riaku Jesu ni ndamirathima na kirathimo kiria gitari kieha na gitari uru kirathimo kina irathimo no tonga ritwa-ini ria Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho Mutheru amen nikuhaka ngari ino maguta ma kigongona ni tondu yumite kigongona-ini kigongona kia Jeni kirotherema kigongona kia Jeni kirotura kigongona kia Jeni ona tungatiri aria angi kiroheo kirathimo ona muthenya umwe makamarathima nyina na makarathimwo ni aria matungataga ritwa-ini riaku Jesu riu kirathime ngari ino Ngai na kirathimo giaku Ngai thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru riu maito amba uikarire ha ndereba ona ko nduri undu ugwika ikarira ha ndereba nigetha uigua ria atumia turagia imaru mundu murathime na atumia murathime kirumika ociari murathime kirumika ona mukinyitana guoko mumurume Gatho ici ndacitũma ũndũ wacio manene ũninge ahũra kumanio
kiuga na kuwaza idalele more maende matana ne gukena idalele more maende matana ne gukena idalele more maende matana wewe Elia Tiango iwa mama Elia Tiango iwa mama Atumia. Ay. Kule. Kila mtu cheza kidogo cheza. Fanya kidogo. Atumia moyo. Kule. Ale. Tuna celebrate. Inua mikono yako mikono. Muthĩnjĩri Ngai ũkarĩu haha kũrĩ ũndũ na hĩ ĩno nĩ hĩ nĩ warĩkia maitũ witũ ka haleluya
nĩ tondũ maitũ witũ nĩ athia na ngari ĩno niĩ ngwenda kuoya kondo kĩrathimo gĩkĩ tũgayane na maitũ tũruta wa ciringi igana wa ngiri wa 50 tũmĩhe maguta amina twĩke kaũndũ ka narua iya nirehe yes maitũ indo citũ igũrũ ũguo auge mũrorathimo ciana ciakwa rehe ikondo Martin ikondo gekuma kũrĩ aya rehe ikondo arĩa mena kĩndũ rĩu twĩkĩrĩre maitũ witũ ngari ĩno maguta tũkĩmwĩkĩra mĩeri na mwaka ona mwaka no tũmwĩkĩrĩre maguta kana nĩ atĩ andũ a Ngai ayuga wega twĩgaĩre kĩrathimo ona ithuĩ uga aciari no tũmatwarĩre ngari ona ithuĩ wĩgwatĩre kĩrathimo haha uga ũrĩ wegwatĩra atĩ tũgĩthiĩ parento ndĩ ĩngĩ ona yo gatwarĩre mamu wanyu ngari reke ngwĩre ona yo gatwarĩre mamu wanyu ngari ndwĩtĩkia nduga wega rĩu wĩingĩre mũhuko waku wa ciringi 5 wa 10 ĩrĩa maratũrĩra thĩinĩ wa page ya Martin Janet rehei namba ya thimũ na hena mheshimiwa MCA wa itũra rĩrĩ sitting MCA na kaitũ muhe no tumuhe ndagĩka ĩmwe haha arenda kuuga kaũndũ ũka mheshimiwa na ithuĩ tũkĩrehaga please tafadhali twĩtĩkĩria gũikara muhe microphone tu iga haha mheshimiwa kana ugio kaũndũ katagĩka ĩmwe tu ndamũthaitha mheshimiwa agĩtũgeithagia rĩ ndũgakerie mũndũ ũtangĩũrio nĩ mũthuri mũtumia wake arehe kĩndũ ũka mũndũ tekũrarĩra arehe ũka athuri arĩa othe mekũrio mũciĩ please ũtikwenda thĩna mũciĩ ikarai thĩ Florence hena namba wakona menya ndũkũrio ũkai twĩkĩre ngari maguta namba ya simu andũ arĩa me harĩa ũkai andũ arĩa me online na mũreke tũgeithio nĩ mheshimiwa nĩtũkũruta tũtũma agĩũka mũbishop rĩu nani mende mwana waku mheshimiwa ni ũyũ horera ihanini kana nĩ gũcontrol baba horera ihanini kwanja maandĩko maroiga ũndore wega nĩgetha ũrĩa mĩrigo thank you Pastor Kuria rĩrenda kũheana namba ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa online we ũgũikia kĩndũ nĩ 0791606141 inyuĩ mwĩ online no mwĩkĩrĩrie kana no mwĩkĩre maguta nĩ muona ũrĩa bishop eka nĩgetha tũrathimanĩrio hamwe ithuothe yes na maitũ no kũhoera mũhothi ũyũ na reke ngwĩre baba reke ngwĩre njĩra tu ndũkauma thĩ ũtekĩtwo nĩ ciana amen wambĩrĩre nĩ niĩ ngambĩrĩra nĩ mwaigua rĩu ũyũ wĩra iarora thimo nĩ ngwambĩrĩra athiagia indo ndĩnacio already aya no gũteithĩrĩria magateithĩrĩria nyina watu ndũĩ mahota gwĩciria atĩ nĩo ndĩretia atĩ njigetĩa nacio ona akĩgũra ngandũ mũikĩrie higa Pastor Kuria tũkugĩte mheshimiwa ndagĩka ĩmwe tu o tũgĩthiĩ na mbere agaithania mũndũ wa Ngai harĩa kamera andũ marakuona nginya online haleluya nĩguo bishop haya tũthiĩ thank you no family ya Jane Bishop Jane na Bishop thank you na ikari na ageni ya gũkũ na ikari ya gũkũ mwathani agocwo tũmũkumie Yesu Kristo ũmũthĩ nĩ gĩkeno kĩnene tũkĩte kuona aciari na nĩngenire mũno nĩ mahunjio macio mugire tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩ nyina Jane nĩ mũrata wakwa na ndĩramwĩra nĩacokete kairĩtu tondũ nĩarathimĩtwo mũno na nĩ wega ithuothe tũthome tũcoke kũrĩ aciari itũ tũgĩre irathimo thengio mũno mwathani amũrathime niĩ nĩ gĩkeno kĩnene na ndaigua wega mũno tũcekeire nao mbeca-inĩ ya Bishop Jane na ũikĩria kĩndũ na nĩ ngũcoka ngĩikie cia maguta haha nĩguo twacemania na nyina Jane na at least ndĩgũkorwo ngari yake ĩgĩkwama thengio mũno mwathani amũrathime M-Pesa nĩ egũikĩtie kĩndũ na rĩu na ici nongerera bishop rĩu nĩwe ndagĩka ĩyo ũtigarĩtie nĩgetha tũhe atangathi aini acio megũtigarĩte na hena maũndũ merĩ matatũ tũtigĩtie haya no we wĩho bishop itukanie indo ici haya itukanie na itukanio nĩgetha Yathire nyina wa Jane. Bishop Jane, where are you? Nyina wa Jane ndoke athi gũcenjia. Okay. Nyina witũ ũka nĩwe waneo ici. Rĩu ngari yagũrwo na wekĩrĩrwo maguta. Kaĩ gũciara nĩ kwega. Wa. Ũka. Warie kĩrathimo
nĩ tondũ wa ciana ici ciothe ciũkĩte nĩgetha ũcirathime oro naniĩ twĩna kuria ũtũrathime. Mwathani nĩ ndoka mbere yaku mahinda-inĩ maya. Mwathani nĩ ndoka mbere yaku mahinda-inĩ maya ma mĩaraho Mwathani. Ithe witũ nĩ ngatho ndĩracokia Mwathani. Ithe witũ nĩ tondũ nĩ wanjũĩ Baba. Ona nĩ woĩ thĩna ũrĩa wothe ngerete Jehova. Ũkĩmenya thutha-inĩ no ngarathimwo Baba. Nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria na gweterera. Mwathani rathima ciana ici Mwathani. Nĩ tondũ othe nĩ ciana ciakwa Jehova. Oro marathima irathimo citĩkage ta mbura Mwathani. Mũndũ wothe waikia kĩndũ gĩake kĩondo-inĩ gĩkĩ Baba. Ona ũrĩa ũtanaikia nĩ ũndũ wa kwaga Mwathani. Ndamaturanĩra ndamarathimithia me kĩndũ kĩmwe. Nĩ tondũ Ngai witũ ũgũtwĩrĩte atĩrĩrĩ atĩ kĩrĩa tũkarathimwo nawe nĩ ũkarathima. Ndamarathimithia ndĩ mbere yaku Mwathani na mũciari wao Jehova. Ithe witũ nĩ tondũ nĩ ũĩ Baba atĩ we nĩ ũringaga ciama cia mĩthemba mĩingĩ Mwathani. Nĩ tondũ ithe witũ nĩma niĩ ũrĩa ingiuga ndĩ mbere yaku Mwathani nĩ tondũ nĩ waningĩra kĩama mũthenya wa ũmũthĩ Jehova. Marathime no meke wega Baba. Ũmararamĩrie mĩhaka Mwathani o ta ũrĩa wararamĩirie Jebethi. Makiumagara Jehova umagaranie nao Mwathani. Reke irathimo citĩkage kwao ta mbura. Na nĩgetha ithe witũ mũndũ ũrĩa ũngĩgakorwo arĩ hatĩka-inĩ Baba agakũririkania mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tondũ nĩ mũthenya wa kĩrathimo. Ũmarathime nginya Bishop Kuria ona Bishop Maina. Ũmarathime othe nĩ tondũ wa wega waku Baba. O wega-inĩ waku na ũtugi wa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Maitũ nĩ ngũkũnengera kĩondo gĩkĩ kĩna indo ciaku. Ngari yaku ndĩkanarare njĩra-inĩ ndĩkanathũke ĩtũre ngari ya gĩkeno. Na ngari yaku ndĩkanage maguta ũtũre ũrathimagwo toguo warathimwo ũmũthĩ. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amũkĩra ũtugi ũyũ. Amen. Thank you. Magara ũcio tũgatarĩrwo nĩ athuri a kanitha waku. Thiĩ harĩa mumagarie mũthiĩ mũkahurũke hau. Hurũkagai hau Bishop. Aca we nĩ atia ku. No, we are busy. Thank you. He mũini ĩtĩ mũini ũmwe kamũira Jeni gũka. Okay. Jeni. Haya. Thank you. Kamuiria Bishop Jeni okite reka itunino nĩ mũini. Mũini ũrĩkũ? Ina rĩu. Ngwendaga kũhe mũini wĩtagwo Paul Mufea. Aima MC niwe wabanĩrĩrie naniĩ acoka nengera na nĩ mũrata wakwa mũno. Wapi makofi ya Paul Mufea. Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩgũthĩnagia na ndakareka gĩkĩ atĩa. Auga wega Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩgũthĩnagia na ndakareka kamũtangĩro kĩrĩa gĩtũgwo bau nake hamwe tondũ tũrwendete. Paul Mufea karibu sana tũgũtĩĩte wabanĩrĩrie naniĩ kũrĩa na uma coordinator mwega mũno na maũndũ maya magĩrĩte nĩ tondũ ũrarĩ ũmwe witũ. Shikilia kidogo DJ. Mwathani akumio mũno. Nĩ mũkenete nĩ igongona rĩrĩ. Anga mũtionete Mwathani nĩ muonete Mwathani mũno. Rũgamai na igũrũ. Aĩkorwo na kĩũndũ thĩinĩ waku aĩkorwo nĩ wakena nĩ ũguo mamueko rũgama na igũrũ. Yes. Tũcoke tũine rwĩmbo rũrũ mũnga na Ngai wa mwene ekũmũrathima. DJ. Feel the volume. Wapi volume.
inandagĩreka gĩtũninũkie inandagĩreka gĩtũninũkie. Chapa makofi yako vizuri. Inandagĩreka gĩtũninũkie inandagĩreka gĩtũninũkie. Haya, hora makofi ũguo we. Kũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Kũrĩa Ngai wĩ hinya, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Kũrĩa Ngai wa igũrũ, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Kũrĩa Ngai kĩhoti, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Aya. No uraigua wanene. Ulipe uya Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ulitungata ciake, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ulikanitha wake, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ulirũrĩrĩ rwake, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Thank you. Asante. Asante. Wapi makofi ya Paul Muthea. Tukwendete tuikare ithe ndagika ĩmwe nĩgetha Bishop akorwo akinya. Na hena arata muno a Bishop Jane King'ori na nĩ njũĩ ona inyuĩ mũrĩ arata, no amwe nĩ amwe arĩa marũgamĩte na igongona na njĩra nene mũno. Ũmwe witũ etagwo Kinyua wa Maono, Kinyua wa Iratũ. Nĩngũmũhoya tu oke haha tũgeithie Maono Lands Limited, tũmiendete mũno, itwendagiria mĩgũnda. Tũhũrĩre Kinyua wa Maono agĩũka haha, tũhũrĩre mũruti wa biashara mũnene mũno twendete Samiwatos Motors. Samiwatos Motors, where are you? Ona kendagia ngari ici muona tũgĩthi nacio, ona teno no mũnjũrie kũrĩa yumĩte yata ũkono we wa mĩreheo haha, etagwo Samiwatos Motors. Ũka haha na twĩna Sifu wa itũra rĩrĩ, nĩngũkũhe kahinda Sifu wa itũra rĩrĩ. Andũ makĩrĩkia ũka haha warie kiugo kĩmwe tu, nĩ tondũ wĩ mũkenu na igongona rĩrĩa athi wega. Thank you Bishop Jane gũka na wacenjia ũrĩa mũhũrĩire ngĩ rũhĩ rwega, nĩ athera tũgweteire nginya ũke nĩ ningĩ nĩ wacenjia ikara haha. Na Bishop oigire ndarehera mathabahu-inĩ nginya ũrĩũka agũtigĩre kĩrathimo rĩu no kĩo atigĩtie. No mbere ya arĩtie reke andũ atũmahe kahinda. Kinyua Maono rũgeithia andũ aya na arĩa me Facebook. Mũkĩrĩaga mũrĩaga tugaga mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro. Tuge irĩngĩ wega, mĩgũnda ndĩthiraga ĩgĩaga. Niĩ njiganaga ũguo na njĩtagwo Kinyua Iratũ. Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ manjirie kũnjigua kuma tene, na nĩ tũkire nĩgetha tumagarie Bishop Jane King'ori. Nairobi nĩ tũkorwo tũmũtambũrĩte mũno nĩgetha oke amũkĩre kĩrathimo, nĩgetha ona ithuĩ tũtatĩrio kĩrathimo gĩkĩ, na nĩkĩo tũmũgũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ niĩ ndũgamĩrĩire kambuni ya Maono Lands Limited, na ndũgetĩkĩre kũhihinyana hau nĩ kwaga mũgũnda, ũka twĩna mĩaramano, na nĩ ndona ona gũkũ ti kũraihu na kũrĩa tũrĩ
turendia kuria Ng'arua koguo wi munyiti ogeni na no utucarie mitandao-ini urore Maono Arts Limited na namba citu cia thimu ni huthu muno ni 0701 82 82 82 0701 82 82 82 na mutumia i haha sevira muthuri nigetha umwire ntwagia kioneki kuma muthenya wa muthi nigetha na ithue tugakinyanira Otos nä ndamågeithia inyuothe ngeithia i å guo tå gemweithia iciarä-inä thengio nä twakena må no nä ndå wa bishop nä we bishop witå na nä njugaga å guo nä we bishop wakwa na nä tå mwendete må no na nä kä o tå kire kå rå gama hamwe nake na nä getha kä rathimwo nä mamu wao ona ithuä tå rathimanä rio hamwe nake bishop nä atå rathimaga må no na nä mamu twendete må no na nä tå må tä te må no na tuonete igongona rä na riri å guo no tå gakena ona tå kona å rä a kamå ciari nä atå ma ona ithuä twiriririe gugeka aciari aitu itiguo ni atuma tugie na kwiririria gwika aciari aitu ni twacokia ngatho muno mam ngai akurathime ngai agwike wega ni njitagwo Sami wa Tos Motors tukoragwo haria Kiambu Road niho twendagiria ngari na ngai wa muoyo murathime my brother oreke Sami wa Tos Motors kamwe twetete sifu wa itura riri ni hari chairman uria rabangaga maundu ma mothe na ni mutungatiri na nitutiite muno na ni ari kambuni njega muno itagwo Okwasi investment na no upagite maundu ma mothe ni uranjiraga Martin hurirana na wira ni mwega reke tumumenye na nijue ndagegoka undu karibu sana Reverend Mushoku muhure ruhiro wega asante wira waku ni tuwonete thank you muno Martin yes na wa mbere ni kugoca Ngai tondu kioneki kiria turari na kio ta committee ni gikinyaneire na Ngai atugegia na atumakia yes ugocio cokerere Jehova amen na ithu twina witikio nere ihwa ritu turari nario committee ni ati tutikarehe Bishop Jane peke yake kwa mukira kirathimo ona ithue gutire mundu te kuinukia kirathimo giake amen urutete kindu guka kuhoya ona ninge kwendithiria igongona riri maundu mega ndakwendithiria onawe kirathimo gitaimagwo thutha ni kieha no ni kirathimo kirehaga utonga uri utathiraga. May God bless you so much. Amen. Jitagwo Reverend Mushoku wa Kimani na nini ndirari chairman wa very much abled committee. Tuhure chairman witu rero wega ni wira mwega aturutira. Turakirutaga wira muthenya no tuku nogo Martin oiga ona ni ndi murugamiriri wa kambuni wikirire na njira nene muno itagwo Okwasi Investment Limited. Yes. Tukoragwo kure mwena wa Juja na wira witu twendagia properties on behalf of our client. Aiko wina mugunda urenda kwendia, aiko wina nyumba urenda kwendia, ithuĩ tũkaga tũgaguteithia gũgũ-connect na mũgũri tondu agũri nĩ aingĩ mũno. Namba ciitũ cia thimũ nĩ 0721 649 200 0721 649 200. Ona wenda handũ ha gũikara gated community, residential, commercial, hurira thimũ ĩyo na ofici itũ nĩ gũkwamũkĩra na tũtigĩrĩre ona eno wagĩa na wĩikaro. Ngai witũ mũrathime na thiĩ na mbere kũmegagia na wega wake. Wow, thank you chairman witũ, tũkenetio nĩ wĩra waku, wĩnyihia waku, mũtongoria mwega, mũtongoria njamba ũtakũmanaga na mũhunjia ũhunjagia bũrũri andũ makaigua nĩ makwĩna mũndũ ũrahunjia. Asante sana. Ndĩrenda gwĩta cibũ ũrĩa ũikarĩte hamwe na ithuĩ na njĩra nene mũno na ndarĩ arehera okire o rũciinĩ nginya thaa ici kamũtangĩhũra mũthuri ũrũhĩrwo mũno agĩũka atũgeithie ma atĩ nĩ kuga thirikari nĩ ũĩ Bishop Jane King'ori na Martin na Archbishop othe megũkũ na atangathi nĩ tondũ wa mũthuri ũyũ ũkahaba baitũ uge kiugo kĩmwe mũhũre rũhĩrwo wega agĩũka madhabahu-inĩ. Karibu sana Bishop. Bishop mwene kigongona, first and foremost thank you nĩ kũnjĩtĩkĩria nyambatĩre haha na nĩ ngwehera haha tune nĩ ndĩtigĩrĩte maguta no nĩ twendaine namo. Nĩ kaba kwĩaria Bishop Jane na arĩa inyuothe mũkĩte mũrĩega rĩngĩ kendute mask na ũtuĩka ndĩrona inyuĩ mũtiĩkĩrĩte nĩgetha mũmenye hĩndĩ anga ndingĩcokera cukuru ngũre rĩ njũri ũngĩenda gũtuĩka kĩrĩ ngĩenda gũtuĩka mũkũrinũ wĩtagwo wa Janet. Thank you. Tondũ nĩ mwega tondũ no ahe gĩtĩo niĩ nĩ kũ ndingĩanjĩrĩria no nyanjĩrĩrie
na maundu meri God David digital na ndukandorera tondu ni ngwihe ndagika iguru wa ciaku nigetha nguongerere na agia andu mangaiti gukiaraniria one wambe ni kwamba gucokeria headmaster wa cukuru ino ngatho itari muhaka. Amen. Muhureirwo he headmaster. Thank you. Mena chairman wa BOM taruga mohare ori bwana Deacon. Wow. Uno enda connectire Bishop Jane ajira nigetha tuhoe kiharo na tukiheo na ngoro theru na gimutiona turatawara. So you are welcome. Ona mwenda kurara ri murare but security on your shoulders. Wow. Thank you Deacon. Ugo ni wega ucokagiria andu ngatho. Andu angi tungicokeria ngatho. Bishop Jane ni ahoire thimu akinjia nenda kuharira igongona na ngimamenya ni hindi ya corona no ni ngugeria gu connect kuria guothe nguhota. I started with the area assistant chief no athukirio ni Beni Githae maikarito haria thutha tarugama the assistant chief horerei munene ucio witu ruhiro wega maina kimunge akinjia ndai na problem ko thini wake sub location yake. Then we went to our ACC Dio Shamata tugithie kwi Madam DCC Madam Lilian tugicoka tugithie kuri Madam OCS nigetha tubanga maundu wega tuongerwo kinyana namba na tugicoka tugithie kuingi tugithie kinya gwi county commissioner kumuiguithia bata wa muthenya uriku uyu ndikwenda kuga maundu maingi wa Janet reke ngure to ndaro mwena uyu ndahota guita maithorie to ni wega gwika wega hinda wagio ni gwika wega na wariganirwo ri wiririkanio gwika wega kodi oire ikinya riu na konda ugira tigani na maundu andu nimendete maundu mamu wiku oi ma ogia muonera ku magai na no mamu wi mundu wakwa ndikwenda kura mwena ucio tondu andu atatu moyaine mamu na Bishop Jane nani maithori maitu ni maingire kendo mwena no tare wa maithori uguo ri ngakena Jane Bishop Jane my classmate wonderful na winyihia waku kinya ndakunengeria kuri anene mwaraniria mwaragio muhoreire na twina irathimo ciao guku ona Deacon no akwire ona ramokire tene mayetukire haha kiroko tene majia maundu mathio we kuri mundu muritie kiuria classmate tabo geithie mamu rugama ugeithio wega tondu ni njuri twendaine na twehanite gitio ni ndakena muno Ngai agwike wega ni njini ndatuma Bishop ndi mukenu na ndaigua ndahutio handu na githii akigana muno atwathomaga na Jane ni ndakirikia maundu no kuri o kaundu kamwe ndingimwira. I said itura riri no wega guthii wathie kundu Bishop ukarora ndura mahana ithi tutikona andu a guthumbura kuma ida muingirie ngiti ni murona mundu rathumbura ithi tutia magongona matari maitu tuthia aria metitwo. That is one. No ya kumenya itura rihana wa Janet. Two, they have economic, commercial and consumption light. Thai nyanya ciri kuhura uguo mundu utanyuaga nduthia niwe kuria thia kunywa kiria nyua kunywa tugathie kumere uguo ri no manyuite uguo no ngithie na uko Bishop Jemani umenye is their consumption light ikinyi but not near us tiakuwe nai ne kaba kwiaria uguo mwakora manyuite mumenye light yao ni kinyire ya kunywa no matinywa kiwana. Thank you. Na cibo ni endete kwaria muno na ni akenaga Ngai riu nguga ati ungi ni uguo na mwiyandikithie vote ni na bata hau ni hega riu na mwikire barako no ko mutiikirite na ndingiuma haja ne tutarigite karwimbo kamwe toine nawe na mamu arugame hara na Jane ni ndi na matharu ndaike no mabijo ndinde amuhutia uthenya ndaika igicio baba maina twetware hatukimutua Bishop tutingia koina kamwe na we no nginya tukuina kahora tukaine haha ona we mwega we kiambara rewo muthina rucio nginyate amukira icio ngatho ciakwa kuma nini wakwa nikuonete we mwega we kiambara rewo muthina rucio. Thank you. Welcome. Kirauni kiariti na ihenya kirauni gitikona thina ngiago wa Janet na Ngai amwike wega. Amen. Ni mwini tumwendete thank you Janet ithu tumwendete ni wira wanyu no thiwire Bishop Jane atiri Ngai ni akumutwa kuraihu no igura wera Bishop Jane Ngai arari horo wa iratu muno umuririkanie twi 5 ri iratu iria ciaraba ciaragire kunjigana wa ni uguo Bishop ni uguo ndone mwambiririe ni mwaine ni wega gota nai asante ndira nigetha Bishop
uria kuga riu no kwina tukwina twina ini tutigitie no ni wega ni tondu wa gitio kia atangathi aria mokite nondu wa Bishop Jane King'ori na tondrona my senior haha wa Karura wa Nyotu niwe nguhe kamweke gaka ete atangathi othe haha wa station oyothe ama introduce ama he kamweke acoke arikia na atangathi acio wa Karura hariria rwimbo rwake maine na atangathi acio wa Karura rugamite muno na Bishop Jane King'ori na to no muini ni wega ona ithu tumuhe gitio kiu arikia ni tukumuinithia rwimbo rumwe no ko ni fungo igiri ni tonake ni muini twitiria atangathi ria mekuo Mwathani agocwo Mwathani agocwo amina Ngai ni mwega hinde ciothe Ngai ni mwega thengi muno Martin muthenya wa umuthi ndi mukenu muno ni gukorwo ndi haha tondu Bishop Jane King'ori ni bishop wakwa na muturire wakwa wothe kiria giothe ngoragwo ndi nakio ni urathi kuma kuri Bishop Jane King'ori na tondu riu ni itiririo maguta na ni arathimwo ni mami wao ndi na ma ati ona ithu no tukurathimwo maita meri moria na turathima Bishop Jane King'ori to mutungatiri wakwa niwe mutungatiri witu Kigosho FM bona asifiwe koguo ndi haha ndugamiririe Kigosho FM ni tondu wa mutungatiri witu twendete na tugatia muno makiria tondu ndero njite atangathi ni ngunete munajomo guku na mundu wothe utangathaga o hari atangathaga no nyende ndimuhe kanya kau oke haha atugeithie munaje mutwanjiririe haria uri na mutangathi ongi wothe wi kundu guku ndukaigwe wina thina o hari utangathagira mundu gwitwo Ngaruya ni nguonete ta karibu sana Munanjomo karibu sana mundu gwitwo MC Tony wa Kiambu muke mutugeithie ni ndagatha kuria gwa Kigosho oro muthenya wa Monday nginyagia Friday tukoragwo na Bishop Jane King'ori na Ngai ni mwega hindi ciothe karibu sana Munanjomo atangathi othe tafadhali ukai please nondu wa time ukai haha o mundu ni akakiuga uria kaga yes Mwathani agocwo Bishop thank you so much thank you muno mam Bishop Jane King'ori na aini othe arothe meguku Mwathani arogocwo amen ni ngenete muno ni gwikora thiini wa itura riri mairo 10 wa Karura wa Nyotu aingiraga thaa 11 nginyagia cikihanda wega thaa 10 thaa 8 nginya kihanda wega thaa 11 na ni ngoerera hau gukuma thaa 11 FM kutugaga no ko muci wa thayo Monday ikoragwo testimony Monday na njugo kwina mashabiki maingi muno ma testimony Monday Tuesday tuigiraga thiini wa uma wa Mandiko tukarunga na maingi muno makoni na uma wa Mandiko na Bishop Osea wa Hato muthenya wa Wednesday hau niho nyingi njukaga ngaikara gite kingi aiko kwi mundu nogete na mundu wagite muthuri ngamucariria mundu wagite mutumia ngamucariria ngama connect magagithiura megugithia thoruni hau ndigikinyite hakumaitiriria maguta Thursday tuthiaga uhoro wa dhahabu cia gatene riu muthenya wa Thursday twina mundu gwitwo Ben Gethae na andu aingi matue muno Ben Gethae ajire kuina mwaka wa 1996 uguo ni kuga 1996 niguo Ben Gethae ambirie kuina Friday tukaigira thini wa mugithi na maundu makoragwo mahana uguo ritwa riakwa ni Munanjomo kana mzungu mwenye asante yes murega yuothe ndukegwo kuigira uguo ndugucokia thutha uguo ndukete mahote uguo ndukirehe mbere pa Mwathani arogocwo ni njitagwo Tony MC wa Kiambu ndangathaga kuria gwa Kenya Diaspora Media twina muthuri witagwo Jeremy Damaris Ngai toro murathima na mwike maundu mega na mweri 19 December ndina rwimbo ngaruguria haria Blue Spring mwero kamuno na Ngai amurathime amen Mwathani agocwo amen tikai uguo mundu uranyona ndinaumira hatungatiri itagwo DJ Sent kana Pastor Sam unu uranduire Pastor Sam no Ngai akirio gitini nie ndakena Bishop Jane ni my mom na gwake ndi DJ ine nie thakaga gwake every Sunday na kou nikuo ngwiciria ndaiganirire koguo kou ni mucie kanitha na ni ngirairio guku gwitu no hafia fe njoro uguo turairio guku twarikia twagiuka na murathimwo muno Bishop Jane already uri kiuga tondu arati ndakiuga igongona ni rigathiririo rio na tikwenda gwathiririo ni Ngai wonekanite mutheri netiguo Ngai ni amukire ngumo na ngatho riu ni ukunyona haha irathiro team twi haha tondu rie njingiraga Kigosho FM o muthenya wa Monday nginya Friday twina mundu gwitwo wa Mbui wa Wanjihia thaa 4 nginya thaa 5 na thaa ici riu ni guthiethiete twina mundu gwitwo githingithia kuma thaa ici kuma thaa 2 nginya thaa 6 cia utuku murathimo muno na ndimwendete
Bwana asifiwe. Amen. Maretwa ni njĩtagwo Ann Muthoni. Ngerugamirira station etagwo Ezra Christian TV, our main branch US. Turugamirĩirwo nĩ mũtungatĩri wetagwo Bishop Naomi Mwaneki. Bishop Jane nĩ mũrata witũ mũno na niwe wa launchile our station. Thank you so much, ma'am. Amen. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Njĩtagwo Lisa Nyuto, ndutaga wĩra MTN TV, tabarĩra ĩtagwo kũmatha muoyo kuma mũthenya wa Monday nginya Friday, ciĩhanda thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ, na Bishop Jane nĩ ma'am. Amen. Amen. Haya, nĩ ũndũ wa mathaa tũthiĩ twĩhĩkĩte tu ũguo, nĩ njũĩ atangathi nĩ tũĩ kũiga mathaa. Ama kweli mbiu ya mgambo ikilia, basi jambo lipo. Shamra shamra, bashasha na hata kasheshe zilijawa ama zikasheheni hafla ya Bishop Jane King'ori, wakati watangazaji, wafanyabiashara na hata wageni kutoka sehemu mbalimbali walienda kumzinikisha ili akapewe baraka na mama yake mzazi. Hata hivyo Bishop aliweza kufanya jambo. Hata hivyo Bishop Jane King'ori alifanya jambo lililoacha wengi vinywa wazi wakati alizawadi mama yake mzazi na gari la aina yake. Mtangazaji wa Inoro TV Njoroge Githinji alinukuliwa akisema Goyoshio nitwagura. Nikiripotia anga za KDM kutoka kaunti ya Nyandarua, jina langu ni Wanyoike Mugore. Amen. Wow. Bwana asifiwe. Amen. Ndutaga wira KDM, turutaga na Jeremy Damaris, na uguo niguo njikaga riria gwika uguo. Bwana asifiwe. Ndakena ni tondu muthenya wa muthi ni twarathimo, Ngai witũ amũrathime. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Njara guko njikio guo. Bas. Niĩ njĩtagwo Ngaroia Junior. Ndarĩkia. Gũkena FM. Nona iganjo. Tũtarĩrio koragwo kũharĩa TV. Ona nĩ woria. Nona iganjo FM. Ĩni ĩragĩũkire. Nĩkuo rĩ. Nona iganjo rĩu. Makĩrĩ ritũ. Sawa. Ĩni nona iganjo. Ndagĩthiĩ. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Na thũkũmaga kũrĩa kwa Inoro, no gwitũ nĩ Matu-inĩ. Atĩ gwitũ nĩ kũ? Yes, na nĩwe wĩrĩga kũrũnda mũthuri witũ. Nĩngũcũnga mũhera nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio wagũire na kĩ? Bishop Jane nĩ kũrĩa tumanĩtie, na hena likelihood mũndũ ũcio akuoneirio harĩa tuonanagĩra. Bishop nĩ pole nĩ kwaga gũtambũra, thengiũ mũno nĩ kũhe kanya gaka, nĩ gũtũhe kanya gaka twarie na atungatĩri othe me gũkũ. Nĩ twakena mũno, ndaigua ndĩkĩte, ndaigua maũndũ maingĩ mũno, no ndigũkira mũndũ gwĩtwo Jane, na haha nĩngera nginya Kamau wa Kang'ethe, nĩ ũhoro mũnene. Nĩngamwĩra haha rĩ, nĩngamwĩra haha nĩ ũhoro mũnene, na nĩ ndagũra guoya. Mũtagũigua my friend auga atĩ mũndũ no ahe maimu wao ngari ihinda-inĩ ta rĩrĩ nĩguo kũũmĩte. Hau ũrarutire, Ngai ongerere, na prophetess ndakena mũno nĩ gũkuona umagĩrĩtie ndanda ĩyo, na Ngai wa muoyo mũrathime. Ona inyuĩ ti ndiai wega, nĩ ndakena gũkũ no ndamenya kwĩheho, nĩ ngaiga heho nĩ biũ, ndĩ gũkũ kuma ira. Ndĩrokire gũkũ ira tũrathiĩ kumagaria cũcũ wa Ngaruya Junior, na ndĩroka nĩgetha nyitanagĩre na andũ arĩa angĩ, tondũ mũndũ thiaga handũ ithuĩ nake ndathiagĩrwo. Oh yes. Ndamwĩta nĩ mũgoka. Oh yes. Ingĩakona kaũndũ nĩ mũgoka. Oh yes. Ngai wa muoyo mũrathime. Amen. Amen. Aha. Mai. Ngoja tukugite atangathia nĩ mekuniria wa Karura tondũ nĩ muini na nĩ mũrata wa Bishop Jane, na ithuĩ tũkire na igũrũ tũnoke hani tũcoke tũikare thĩ. Ndagĩka ĩmwe tũrarĩa keki. Bishop Jane hena nguo arahumbo, Ben Gĩthai nĩ ũrĩhinga, ũguo tafadhali hau ũrĩ ndũkagerie gũthenga nĩ tondũ hena kaũndũ Ben Gĩthai aranĩrĩra haha atumwo kahiũ mũno, na kwĩna keki na kwĩna nyama. Kwĩna keki na kĩ? Na Ben Gĩthai nĩ eka atĩa? Horera yo hau ndenda mũndũ gwĩtwo wa Karura na Ton MC manyitithanio ibungo igĩrĩ nĩgetha maikare thĩ twĩke hau tũcangamũke.
mainithie orohe okera itugote ngai DJ Munga. Asharine manerire nanda munene utani wa mwego takariganira arugo matoiriate geira mitego nekwatirie ngiwa gitere keindiria mahawa naito adikiriria wapi sabra garoya kuria dania garoya garoya julia madena maige wewe garoya julia wagonga igwata ingi toina Garoya, Emi, look! Hallelujah. Santa, ready? Ateke. Mana
na tagathia ciothe. Thank you very much. Ndenda kunengera bishop akibishop nigetha marugamite hau ndona nguo ni ciarehwo no kwina munene wa macibo mothe guku ani wega kumuhe ihinda ndagika imwe tu o turugamite haha munene wa macibo Wanjao, Mr. Wanjao, Mr. Julius Wanjao, where are you? Okay, tugeithanie munene wa macibu mothe ni bururi kana ni President in. Oh no, aragina president live muhure irohire wega 1 2 3 20. Wow. Ni muthuri murata wakwa uracoka kuona kare uria twari nake kuria muthenya ungi. Haya, kuja hapa salimiana. Yes. Asante sana. Bishop. Bishop. Na hubiri wote hamujambo? Hatujambo. Na wanaishi hamujambo? Hatujambo. Sijui niseme nini kwa sababu sikutarajia kuongea. Ndiko hali ya kualia. Ni hega. No ni ngemo thamaki reko negero kamerori. Ndaga cia. Taga ya wekatia. Hakuga. Yakuga. Wabere ndiko makamakite. Ndagacokeria mathani ngathoga ugatiri ya bishop. Mutimio wena maguta mothe. No kamwitiria maguta mothe no aka kuigana ni macio to niganire nimo akona hari kindu atigite kwi nyina akoya maguru agokanya ndarwa akora nyina akoma nyina ndina maguta maingi muno no ndigairia maku ile utiega yega muno koguo no ngithio thieku utena kirathimo kia muciari ono ngithoma thomereku utiko ndungikatia ungithie thank you bishop thank you bishop tukona gekora Nairobi twamenyanire tene muno na irugamirire Nairobi. I'm a principal chief Nairobi County. Natike national government. Natike tena bishop muno na nihuragira thimu o hindi akigonsort akijara ndumoka haha wakie mwena wa thirikari ndagararagia no kinya kanjuria kioria na ningamwira ikona nona no akiuga bishop inoguo koguo ndikiuga bishop ni mwathiki na ni mumuriithetiega muno makiria na ndimwire inyuothe atiriri turire kanitha-ini na akondore kanitha uthondeke yaku uga kwe thirikari ni ukuheo marwa ukira ukota ina ki handu ngihocia itiguo niguo to kanitha woka wathondeka yaku ni uguka no heo marwa no apply na uke no ni okirira ni akibishop no tio ikara utari ki kanitha utari handu itiguo na ndimwire ihinda ri ni irito tuhoere thirikari na thirikari gutiko ndu irathie itiguo na maiguire bwana githeni araugire ni akuga kwa magwika atia meauthie itiguo yes koguo no turumagira tukiona gora kurathi na mbere mutikamake mahoya ni moki mo mbere na itaina ke ire na itiguo asante sana akibishop thank you thina bena mahoya macio tutikuhetwo kahinda kanene muno na njitagwo Wanjau na ngoro kura Nairobi thank you mwena ngire koro mwena wa mutito na ndo mahande itiguo asante sana. Haya, thank you bishop akibishop continue ucoke tulikie kuria cake bishop Ben Githae arikie kaundu karia nako turie nyama niguo mwathani Jesu agocwo ni wega ni undu wa thirikari tukumenya kanitha cibu uria wa guku anga ni athire haria twamurire nake Bishop Jane Nima rita rĩa mbere haria kanitha-ini uria na nĩ mĩaka mĩega na Ngai akũrathime ngithie nyingĩ kũmwamũra na kũmwe mũthuri twarĩ na mũnene wa cibũ ũcio kwaragia haha etagwo Kamau twarĩ nake koguo rĩ tacũthĩrĩrie muone andũ a thirikari rĩu nĩ makinya kanitha-inĩ ti hĩndĩ twamenanaga ti hĩndĩ tuoraga monaga andũ makora Ngai aromũrathima kirathimo giki giothe murona kia ngari kia nguo na gikeno giki kionekete ni tondu wa honokio we mwathomaga na Jane gicai giki na ni waregire Jesu gicuthiririe wone uria Jesu eka maundu manene cuthiririe wone kirathimo giki mwari wa ithe witu atanaheo muoyo
nyina nä agä ngari na Jeni na kä rä go kä a muoyo. Amen. Endai Jesu, airĩtu arĩa muorĩire Jesu. Jeni nĩ acoka amuonia Jesu ekaga maũndũ marĩkũ. Itũra rĩrĩ rĩmwambĩrĩrie kwĩruta. Ũrĩa ũtarĩ kanitha toguo mũnene auga, thiĩi kanitha o ĩrĩa mũndũ arĩtonya na mwambĩrĩrie kũhoya na ma na roho na Jesu nĩekũmwĩka maũndũ. Ngai amũrathime. Ũkai atungatĩri na ithuĩ tũrathime Bishop Jane nĩgetha nake Bishop Jane arigie na kĩrathimo gĩa thĩnjĩri Ngai. Hallelujah. Kai kuria inuka. Nĩathiĩ? Ĩĩ nĩ ahoya rũtha. Okay. Ũkai athĩnjĩri rĩu nĩ haha nĩ aitũ rĩu haha. Athĩnjĩri othe kana we wa kanitha wa Idi na Furu. Kabogo rĩkũ? Mũrata wa Jeni mũno mũno wĩtagwo Kabogo. Kabogo nĩ kĩrĩa nĩ gavana. Oka gũkũ kweri. He mũrata wakwa mũheshimiwa wĩtagwo Kabogo na megũkĩte na chief na nĩ ndamuona no njigue kũmũtambũra to nĩ ũmwe wa arĩa marũgamĩte na igongona rĩrĩ. Koguo please Mr. Kabogo wherever you are nĩ tũkũrecognize presence yaku na Aris na mũthuri wake o harĩa hothe mũrĩ nĩ mũtũmĩte igongona rĩrĩ na arĩ ona marĩ online ti ihinda rĩa gũcokia ngatho. No iko Mr. Kabogo wĩho nĩ wega na iko ndũrĩ ho no igua nĩ ndanĩrĩra kwa ũndũ ngiuga atĩ ndakuonire ngĩrigithia ũkinyĩrio wĩrwo ũguo. Amina. Thank you Jeni. Amen. Reke tũcoke mwena wa kĩgongona. Ĩno nĩ ĩrĩa andũ agĩkĩrũka. Rekei tũrathime nguo ici tũciamũranie na iria ingĩ ciĩkagĩrwo bũrũri-inĩ. Amen. Ithe witũ mũthamaki wa thamaki nĩwe Ngai wĩamũrĩire ndungata yaku Jeni gatagatĩ ka ndungata nyingĩ cia atumia ũkĩmũtua mũthĩnjĩri Ngai na ũkĩmũtua mũrĩithi wa ngoro cia andũ. Nĩ ndarathima nguo ici arĩkagĩra imũnenehagie na makĩria Ngai kamũthakaria rĩtwa-inĩ rĩaku Jesu. Nguo ici ndaciamũrania na iria ingĩ ciothe ciĩkagĩrwo, iria ciĩkagĩrwo hĩndĩ ya maruga marĩa moru, ona iria ciĩkagĩrwo hĩndĩ ya mwĩonanio, ona iria ciĩkagĩrwo Mwathani nĩgetha mũndũ o ekĩre. Ici ndacitua cia kĩgongona kuma ũmũthĩ irogĩa na hinya wa kĩgongona o rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Rekei twĩkĩre ndungata ya Ngai Bishop Jane. Hallelujah. Ita mwari. Me hatire. Bishop Jane. Nĩtũgwĩkĩra nguo cia kĩgongona nĩgetha ũtĩkage rĩrĩa waciĩkĩra. Tũgĩkĩra Bishop Jane nguo ĩno nĩnjiguire kwĩna mũrũ wa nyina gũkũ na mwarĩ wa nyina nĩ moke marũgame haha. Mũrũ wa nyina na mwarĩ wa nyina ũkai ndamũthaitha mũke haha mbere nĩgetha twĩkĩre mwarĩ wa nyũkwa nguo mũkĩonaga. Tugire kũrĩ ũndũ na hĩ mũrũ wa nyina Jeni nĩwe ũcio nĩ baba rũgama kando. Jeni mũrũ wa nyina nĩ ũrĩkũ? Meko ũkai rũgamai haha. We wĩ mwarĩ wa nyina na Jeni na wĩ mũrũ wa nyina nawe wĩ mũrũ wa nyina nawe ithe tiguo. Nũĩ na kanyamũ ga kwaria aikũrũke haha thĩ nĩgetha andũ aya macokie ciũria ngũmoria. Maguta maya ma Jeni twarĩkia kũmũitĩrĩria na twamwĩkĩra nguo na rũgoco rũrũ ruothe ruma gũkũ rũkoretwo kuo nĩ tondũ wa ũtungata. Nĩ mũrĩtĩaga ũtungata wa Jeni rĩrĩa mwĩ mũciĩ? Nĩ tũrĩũtĩaga. Nĩ mũrĩmũteithagia? Nĩ tũrĩmũteithagia. Nenga mwanake ũyũ nĩ mũrĩtĩaga ũtungata ũyũ? Nĩ tũrĩũtĩaga. Hĩndĩ ĩrĩa ũrĩoneka wĩ mũrebi ũgĩthiĩ ũguo nĩ ũnyuaga?
nä eka wega må no nä kwä umbå tondå ä yo ndaimono tå rakä mä kå ma ihindi ä rä oneka å gä thiä å kä aganaga å nyitagwo nä cibå nyitagwo nä thigari cia cibå na wä må rå wa nyina na må thä njä ri na mamiguo nä nyina wa må thä njä ri na rä u wainå kä orebi å kiugaga mami ona ngorä na kå gå rä ra ngari niä no ngå ä kä ra iteke hihi rä nä å rä kaga maå ndå ta macio mathoni thä inä wa nyå mba yanyu aca ndingä tä kä ra ndå rä kaga nä weheta å guo nama å ngä tiga kå nyua njohi no å kue aca ndå gä kua aca ndå gä tige ihinda nä rä kinya nä wega nengera å yå må riå maguta maya nä å rä matä ndä matäaga hä ndä ä rä a me må ciä nä å riugaga gwitå nä kå rä bicobu biå amen hä ndä ä rä a rä korwo ena harambä a mwä terä nä må twara indo ciake tå rä twaraga nä må rä twaraga ngai witå arogocwo garå rå kai muone andå arä a mamå thikä rä irie må kä hä ta nä muona aya nä athä njä ri ngai aya nä andå aya nä amamiguo nä mwamona mandä ko maugaga ici nä ngai nyinyi cia ngai nene ä rä må cio wa matu-inä koguo ngai ici nyinyi nä ciaiguä ra ngai må ngä kagarå rä ra mä hä two ä no må nyarare maguta maya megå itä rä rio mwarä wa nyå kwa na må nyarare å tungatä ri å yå ngai å rä a å rä igå rå nä akaharå rå ka arå ä rä re maguta maya ma njäni amina na mbara ya ngai ndä teithå rä kaga ngai aromå rathima gä thiä rä u å kaä ndä må rathime må riå kä rathimo gä kä kä a maguta gä kä ngai onire gä ingä ra må ciä wanyu kä ro gä igå rå rä anyu må rorathimwo nä ngai må rokanagio gwä ka maå ndå marä a moru nä jehova må roikaragio nä ngai må rorithagio må romenyagä rä rwo må rothikagä rwo ngai mwana na ngai rohå rä men kä bagariga ikeno na kä rathimo kä gä igå rä anyu haleluya na inire tinangio haraka ini nä rä rarä o nä athä njä ri ngai aya rä rä a rä a mbå ri ä rä a thä njirwo nä getha tå kå ngå ä o må thä nä tå kå rä anä ra nä ekå rä a maina rehe-inä aikare rä hakuhä na å kä nä kå rä na å kä na iciko cigana ona na iciko ta 40 aca itingä thira icio gä thi gä ake nä ngwenda må ndå å rä na baibu athomere bibilia ngä kä ra njäni kara tondå tinamba kå mwä kä ra haha na å ndå wa hinya å rehetwo nä ngai na hinya å rehetwo nä thirikari ya Kenya ä rä a rathana nä ngå gwä kä ra kara ä no naguo hinya wa å karidei å rä a å kagä rä ra thä njä ri ona å kagä ra ndungata cia ngai na å kanyarara å tungata kuma å må thä å rotoma å rokua nake å rä a å gakuorotwo kana kå rume nä akorotwo nä jehova orä two nä ra ngai ithe ngai mwana na ngai roho må theru thayå å rogä a nawe amen ngå bia mwä kä re gä thii atå mwä kä re ngå bia nä twamå rä te njäni no ainå ka må ciä nekagä rwo rä ngä tondå nä kå rä andå matarä kuo hä ndä ä rä a ekagä rwo nguo na kå andå matoä njäni nä bishopu kä ra haya njäni rä u nä ngwenda å turie maru nä getha gå itä rä ria maguta na ngwä kä re ngå bia kuma må thä mahotirwo maya marange nä ngari ä no ya kä gongona coka thutha
coka thutha-i nigetha ũrĩa na ũkĩgongona-inĩ ũgaikara harĩa rĩ reke tũrorane ũguo ndambararia moko makwa moca rĩtwa rĩaku rĩrĩ ciothe cia thĩna nĩguo acigue ega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku nĩ ndakũgoca nĩ tondũ ambararie moko matheru na igũrũ athĩnjĩri nĩgetha tũitĩrĩrie ndungata maguta ithe witũ nĩndarũgama mbere ya kĩgongona gĩkĩ ndĩna rũhĩa rwa maguta na ũndũ wa hinya ũrĩa Ngai witũ heaga athĩnjĩri Ngai no kaheana nabii yaku ona aruti a magongona nĩndakũhoya Mwathani maguta maya ngũitĩrĩria ndungata ĩno maromũtongia maguta maya ngũitĩrĩria ndungata ĩno maromũtheremia maguta maya ngũitĩrĩria ndungata ĩno maromũhe ũũgĩ maguta maya ngũitĩrĩria ndungata ĩno maromũtũria na gĩkeno moko make marotonga mũtũrĩre wake ũrotonga ciana ciake itikanathiĩ njaga onaguo mũciĩ wao ũroteo nĩ Jehova rĩtwa-inĩ rĩaku Jesu kuma ũmũthĩ Bishop Jane nĩngũgũitĩrĩria maguta ma ũbishop thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen hallelujah wakarura nyinĩra kĩgongona nĩ wakarura kanũ Jeneti wa Jeneti ũka kĩgongona gĩtũmaga komba-inĩ andũ maime kombo-inĩ arĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moimio kombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ kombo-inĩ nĩ mahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona hallelujah ithe witũ moko maya nĩmo maigagĩrĩrwo andũ nomo manyitaga Bible nomo macaragia indo ndakuoya Mwathani moko maya mangĩkaigĩrĩra mũndũ mũrwaru arohona Ngai mangĩkaigĩrĩra mũthĩni arotonga ithe witũ mangĩkaigĩrĩra mũndũ ũtarĩ kĩene arogĩa na kĩene Ngai rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe angĩgakinya itũũra ambararie moko na igũrũ kwĩna ng'aragu kana mbara Ngai witũ mũiguaga agĩkambararia moko maya Jehova agĩgũthaitha nĩ tondũ wa ũru ũkĩte bũrũri witũ Ngai witũ ũromũiguaga ithe wa kĩrĩkanĩro arĩ etĩkĩrĩkaga angĩgathima wabici angĩgathi gwa thamaki angĩgathi gwa itonga ona angĩgathi gwa thĩni Ngai witũ ndungata ĩno ĩretĩkĩrĩka arohunjia rũraya arohunjia bũrũri witũ wa Kenya rĩtwa-inĩ rĩaku Jesu moko maya marwetagwo marathime kuma ũmũthĩ ũretagwo mũrathime o rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen ngũbia ndĩna mũgathĩ haha reke njĩkĩre Jane witũ mũgathĩ ũyũ twĩkĩraga nĩ tondũ wa ũhotani ũyũ atĩ hĩndĩ ciothe ndungata ya Ngai ĩtũraga ĩtuagĩrwo nĩ thĩ ĩno ĩtũraga yorotete ndungata ya Ngai nayo ndungata ya Ngai tondũ ndĩrũagĩrĩra ĩhotaga thĩ na ũndũ wa mũtharaba nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa ndekĩra mũgathĩ ũyũ njugaga ndũraga ndĩrĩ thũ na thĩ nĩ tondũ thĩ ĩtũraga ĩkũnjĩte ngundi na niĩ nĩ tondũ wa mũtharaba ngathiĩ ndindĩkĩte thĩ ĩkĩhonokaga ĩkĩriraga mehia amen ngũbia wakadura nyita mũriũ ngũbia ĩno nĩ mwona tũgĩciĩkĩra nĩ mwona ũrĩa yakĩtwo ĩno yakĩtwo na mũthemba wa higo ndagĩtarĩ cihana ikũnyita ũhoro ũcio higo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aigua kaũru kana hiti kana nyamũ akĩhĩtũka ũguo nĩ ambararaga njuĩrĩ higo nĩcio irutaga maĩ ikaruta juice ikara nerves ikauga haha area ĩno hena ũgwati
no njwĩre gakatea nĩ ũndũ ũcio rĩ higo itũraitangathaga ituanda amina nayo ngũbia ĩno nĩ ituanda rĩa ũhoro ũrĩa twĩtĩirwo nĩ ngũkũhumba ituanda rĩa ũhoro ũrĩa twĩtĩirwo na ngũhumba thũmbĩ ya ũthamaki wa Ngai o rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen ũkĩrio nĩ Ngai amen amen Mũtumia toyo wamonire ku Ngai nĩ mwega tumone Bishopu toyo wamonire ku haha hena mũtĩ wĩtagwo wa ũrĩithi rĩrĩa ndungata ya Ngai ya mũtumia yarũgama pulpeti-inĩ ndetagwo shi arũgama pulpeti-inĩ ũguo ndetagwo shi etagwo hi amina nĩ tondũ kanitha nĩguo wĩtagwo shi nayo ndungata ĩtagwo hi amina nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa aitĩrĩrio maguta ona ena mũthuri ndetagwo shi ndetagwo mũtumia etagwo hi nĩ tondũ nĩ Ngai ũkoragwo akĩaria na akĩratha thĩinĩ wake no arĩkia kuma kĩgongona na ruta nguo cia kĩgongona rĩu nĩ ci amina no rĩrĩa arũgama ũguo ndetagwo ci kana hi kana atĩ etagwo hi mwana ithe witũ nĩ ngũkũhe rũthanju rũrũ rwa ũrĩithi ũtungatage mbũri cia Ngai wĩna thayũ na gĩkeno karĩa gothe konju ũkainũkia na hinya waku ũrũagĩrĩre mbũri cia Ngai na ũcikinyagie itarĩ nyunĩku na itarĩ ona kamwe konjete rĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe amen Arĩithe meranaga gakano kahĩ matiaririkanaga nĩ koragĩte nduba gakiũraga Goliathũ na kahigo kamwe maguta nĩ marĩ hinya na nĩ mo tũrenda mwanake wa Jesii kahĩke na ihenya mũciĩ kũrĩ ũhoro mũiyũ nĩ ngwenda kũreherwo ini ihu haini rukehere rugama haraihu nĩ ngwenda mũnengere mwanake ũyũ Bible ya Gĩkũyũ uthome Bible ya hau rora gũkũ mwari rora gũkũ ndungata Bishop rora gũkũ Bishop Jane kĩrathimo kĩa Ngai kũrĩa guothe rĩthiaga kĩrotura kiuraga tambura kĩrathimo kĩroragĩrwo tambura kĩrathimo kĩroragwo kinyagĩra rĩrĩa rĩothe rĩaragia warũgama kĩgongona-inĩ mĩcemanio-inĩ ũrogĩa kĩrathimo ona inyuĩ mũtungataga ũhoro mwega mũrocemania na kĩrathimo gĩkĩ wega wa Ngai ũromũiganaga mũrorũagĩrĩrwo nĩ Jehova rĩrĩa mbara yoka rĩrĩa kwagĩa ũru Ngai arogĩa mbere yanyu mũrothikagĩrwo marima mũrotũra mũna gĩkeno ciana cianyu itikanahũte ona mũtikanathiĩ njaga rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen haleluya haini ndĩrauma ini nĩ rĩoka rĩ thutha waku ini rĩ thutha waku ũyũ ambe arĩe ũkĩ na gĩkũnjo kĩhaha omera gĩkũnjo thĩinĩ wa thimo 24 13 na tũrĩaga ithuothe no tũtira iciko ngũhe Jane tũrĩaga ithuothe thomera gĩkũnjo 24 24 24 thimo 24:13 nĩ Solomon arĩkia kũrathima mũriũ amwĩrire atĩa amwĩrire atĩrĩrĩ mũrũ wakwa rĩa ũkĩ amu nĩ mwega yes thiĩ na mbere kĩrũme mũruru waguo ũkĩrĩ wa njigira mwena hanini njigira mwena ũguo hanini hareke nĩgetha tũthome wega kĩrũme mũruru waguo ũkĩrĩ wa gũgũcamĩra mũrĩo
ukimenya ati ugi uria wa ma noguo utarie ari ngoro yaku. Amen. Haleluya. Ungikorwo ni ugite naguo ri no ukagia na thutha mwega na kirigiriro giaku gitigatura. Hallelujah. Hallelujah. Turagoreria ndungata ĩno kĩrĩgĩrĩro kĩa Bishop Jane gĩtikanature. Amen. Mũrũ wakwa kĩrĩa ũkĩ tondũ nĩ mwega Same mũruru waguo samirwo nĩ mũrĩo. Rĩu nĩ ndũrũme ĩno ĩkuĩte nĩ tondũ wa sherehe ĩno ya ũmũthĩ. Na sherehe ĩno ya ũmũthĩ ndiuma yo ndũngĩ o tiga rũgoco rwa Ngai. Hallelujah. Ndũrũme ĩno tũkĩmĩrĩa inyuĩ athĩnjĩri Ngai na koimana tũngĩarĩ ithuothe ini rĩrĩ ũrĩa ũkanyararithia ũtungata ũyũ na ndũrũme ĩno nĩ ĩkuire nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Muoyo wa ndũrũme ĩno mũriũ ni ukauma iguru waroroke witoro uigwa kiuga ugakuria atiriri angikorwo ni wanyarara ũtungata ri na ni ndakuire ri ndukinjokerie muoyo wakwa niguo ukauruta kwa Martin ye kaidi kwa bakuria raici nyokuria ya ndũrũme ũgĩkanyararithia ũtungata ũyũ ndũrũme nĩkania ndũrũme mwari nĩkauga ndũrũme nĩkauga ndũrũme kauga ũkabishopu kanyarara ũtungata nĩkauga ũgĩkanyarara ũtungata ndũrũme kauga wĩna kũ ũgĩkanyarara ũtungata ndũrũme kania uka ndwĩrĩga rũrũ akarura ũgĩkanyarara ũtungata ũyũ kana ũnyere kana ũrume ndũrũme nĩkauga mũthuri agakũragia irani akũ icio na kila Martin ndũrũme ũgĩkanyarara ũtungata ũyũ ndũrũme kauga hena andũ haha hena angĩ haha kai othiethie kwĩrĩria ũgĩkanyarara ũtungata ũyũ ndũrũme kauga athĩnjĩri mwamũrwo mũgatwĩraga nĩwarĩire na hena angĩ haha thutha waku ũgĩkanyarara ũtungata ndũrũme kauga ĩkania mugembu ũgĩkanyarara ũtungata ndũrũme kauga umesikia hiyo umesikia maneno na ukamũriũ amekula huyu kairĩtu gakwa ũgĩkanyarara ũtungata ũyũ ndũrũme kauga ũtukũ ĩgĩtia muoyo wayo ũgĩkanyarara ũtungata ũyũ ndũrũme kauga ukanyina mũriũka ũgĩkanyarara ũtungata ũyũ ndũrũme kauga inyuĩ mũrumaga andũ na gĩcagi gĩkĩ mũgĩkanyarara ũtungata mũrĩte kanyama ndũrũme kauga ũgakairĩtu ũgĩkanyarara ũtungata ũyũ ndũrũme kauga ũyũ nĩ muma wothe njĩri tũranyua ũgakairĩtu gakwa haha ũgĩkanyarara ũtungata ũyũ we mũtumia wa Bishop ndĩ haha mwĩrorera ndĩ haha mũgathe tũmonete rio biũ mia nĩ mahigũkaga ibio mwatwarana na Bishop ũyũ rĩ ũyanjie kwĩrwo nĩ ũramũmbire ndĩramũmbire rũrĩmĩ rwaku rũngĩkaria ũguo ũnyarare ũtungata ũyũ ndũrũme kauga ũgĩkanyarara ũtungata ũyũ ndũrũme kauga tagwo Maina ĩkania wĩ wiki haleluya kamũriũ ũcio ũngĩ ũcio ũkĩte mwarĩguo ũyũ haya nĩ tondũ wa ũguo igongona rĩrathiĩ na mbere rĩu ndĩrenda tũnengere Bishop Jane nĩgetha twamũkĩre iheo
wacha acokie ngatho na agicokagia ngatho akiamukagira iheo muno muno ambe amukira iheo acokie no mucokie wa ngatho akiriho no we ngucia he undu kuga no cocoke wite Ben iheo ni wega ireho Bishop Jane riu we no kuheana mutaratara uyu iheo ciguka wina maguta meru uyu murathima ni muciari na andu othe makwirori nginya mitambo-ini kwina andu aingi muno na ni njui ni mekurehe iheo hamwe nawe karibu. Asante. Thengio muno ni tondu wa mahinda ni ndakena na ni ndacokia ngatho ni gukiririria na gwikira igongona riri ria kwa mucamo na njugi ati andu a online ni mukoretwo mwikirathimo. Martin Janet twambiriirie kaundu gaka nawe turi ithueri ndireciragia na ndironaga ati o niguo Ngai witu angituika wa gwika na hindi iria twa approachire arata aitu chairman uri urari uratutongoragia makoretwo murugamite nanie na indo cianyu mamingwire ati o wothe njikite ni ngoretwo na arata marugamite nanie na on behalf of my mom ni ndamucokeria ngatho muno muno makiria na kirathimo kiu ndaririo ni mami witu na baba wakwa wa kiroho we wothe urugamite nanie we bururi we nja ya bururi kuria guothe kigongona giki kirogutongia kirokurathima kirogwika wega na kiroturo nawe ugatugwo no tugi utakamenya uria utarie ndingihota gucokeria andu othe ngatho tondu muri aingi aini mwanyonia wendo mwandugamirira atangathi no tini mucokia wa ngatho icio ni cia Bishop Jane King'ori na atungatiri aria makoragwo guku Deacon wa AIPCA Reverend John atungatiri othe ni murugamite nanie ni undu ucio Ngai aromurathima aromwika wega ingiriganirwo ni gukugweta ti matharau ni mwe mundu agikona igongona tariri na manama ni atukanagirwo no ndingiriganirwo ni family ya Kive Mr and Mrs Kive agikomba nima kite tentie norona Martin nio majirire thie uge kiria urenda na ndiagite mita imwe makinengera na niguo ndirekire ndinathi kuiga biashara ndirekire o uria mwanjikeire mahurire iruhi ni tondu ni andu avata na ni andu ega na Ngai amarathime ni ngwenda kuricognize kanitha uria ngoraga naguo Grace Chapel Fellowship Center ciamani witu ni njui ni mugukite na ni kuri na iheo mugukite nacio na ni tondu wa kwaga gute mahinda Reverend Eric haria hothe uri rugama haha nigetha iheo ciambiririe guka na indo ici nacio ni ngwenda askofu acirathime cikio ngari-ini ya mami ni tondu iguthie na mami ni mekumenya uria meguthie gwika na my uncle ndanirira haha njuge niwe ugukorwo uri responsible wa ngari ino ya mami witu thina imwana igiri Martin na ni turaria nyama kwina nyama na kwina keki na matunda haria keki no ni tukuria riu twarikia kuharagana no ni kuragia atiriri no wite Ben agweta kamugweta urio haha nigetha nake Eliki amuke iheo tafadhali we ugukite na kiheo kia mami Reverend Eric haha ciamani witu me haha nigetha mpendwa ukandungata ya Ngai turari nake committee-ini kugiririria gukorwe wa bata muno araturagokaga mucemanio maundu maya maingi mabange thank you so much onake ni ikitie muhwa tugacokia ngatho thank you Ben karibu amen turenda kurehe iheo no ni ndirunguritio ni committee na ihenya njokie ngatho na ngatho ni tukumucokeria inyuothe mukite guku na tukamba gucokeria Bishop Jane ngatho ni tondu wa gutuma tuke akirathimwo turathimaniri hamwe nake ngatho icio ingi ni cia Archbishop and the House of Clergy atungatiri othe ni wira mwega murutite Ngai witu amurathime administration na thukuru ino gwitikira gutuhe gikaro giki twina ngatho nyingi Martin wa Janet ni urutite wira mwega na tugacokia ngatho ni tondu waku nene ni urutite wira mwega ni tucoketie ngatho committee iria turari nayo o mundu itemire ria aratemire murathimwo muno wakarura tutiriganirwo ni wira uria urutite mwina Neri na andu aria othe turahete wira ni tondu wa gutigirira kwina ugemu igongona-ini riri ria Bishop witu kanitha wa
Grace Chapel ona inyuĩ tũrai mũrĩ arathime nĩ mwarũgama na mũtungatĩri witũ ĩkwo iwega nĩ Jehova. Ndigũkĩria hau nĩ tondũ wa mathaa, twĩna maũndũ merĩ matatũ matigarĩte ta kũrĩa keki na kũrehe iheo cia bishop witũ. Njokeria ngatho na kũhũrĩra rũhĩ nĩ ndamũcokeria ngatho. God bless you. God bless you. Ngwendaga mami athiĩ harĩa ahũrwo kabica na keki ĩrĩa yake nĩgetha ĩkĩcoka gũtinangio to time nĩ thire mũno kana ĩrehwo haha harĩ na ũtheri. Mũtongoria ndetĩkagĩra maũndũ mahĩtane, nĩ tuoerwo keki ĩyo ĩrehwo haha mũndũ wĩna kĩheo gĩake kana rĩngĩ na rĩngĩ. Na inyuĩ andũ aitĩ tafadhali please, nyinyi watu wa viti tafadhali muache tumalize, mutige gũkĩria andũ hau itĩ. Yes. Tafadhali please, tumelipa, ngojeni hata kama tumepita masaa, ngojeni tafadhali. Ĩrehwo haha keki ĩyo na ihenya mami rũgama haha, ĩno keki nĩ yaku, tuhũrwo mbica nawe nayo. Prophetess Monica wiharĩrĩrie, tutire na time na nĩtũrenda andũ marĩe keki ĩno na mwago ũyũ mawone, tondu ĩno nĩyo climax ya maũndũ mothe, na tũhũrwo mbica na mami na gakeki kau na mami mũno tondu mũthenya ũyũ nĩ wake. My mom. Nani yaku mami? Na mũndũ ũngĩenda ndĩmũgwatie ngwatio atuĩke mami wao, no woe guoko na igũrũ harĩa hothe ũrĩ, tondũ akĩona keki ĩno ũrĩa ĩhana nĩ ahũrwo thimũ. Mami nĩ ahũrwo kabica, prophetess na tũhũrwo kabica na mami. Mutikihurire keki ruhe jamani. Ona gemi atumia gemi cia keki jamani, tuhige na style. Pigeni makofi mazuri, makofi mazuri, tufunge na style. Na rĩu mami witũ nĩwe mũgeni wa gĩtĩo, okĩte gũtĩo nĩ Bishop Jane, koguo ndĩrenda mami ũtũgaire keki ĩno, we nĩwe mũgeni witũ wa gĩtĩo, mũkũnyitanĩra keki ĩno. Ĩno nĩ keki by the way, na ti bao ti rũbaũ. Ici ũrona haha matunda maya nĩ keki, tau karigũ gaka no ũrĩe, gacungwa gaka no ũrĩe, nĩ keki. Keki ĩyo nĩ thaka, mũtikĩmĩhũrĩre rũhĩ jamani. Okorwo ndũrĩ na wĩiru, wona mũndũ ũtarahũra rũhĩ, ũcio nĩ ũmwe wa arĩa mekwĩragwo. Amen. So ndĩrenda mũnyitanĩre mam, inyuĩ nĩ inyuĩ ageni aitũ a gĩtĩo, nĩ twarathimithia keki ĩno ĩta irio mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ tũkĩmĩrĩa tũkorwo na ngwatanĩro ya irio, na ũndũ wothe wĩkĩka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke wa kũgacĩra na wa kũrathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũkĩrĩanĩra keki ĩno Ngai, ona ithuĩ nĩ twagaga kĩrathimo kĩrĩa gĩaitwo mũciĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. So ndĩrenda matũtinĩrie keki na muge ngemi, kana DJ ndũratũhe rwĩmbo rwa keki na ni si ugali ni keki. Haya, twambĩrĩrie gũtinĩria haha, tuthiĩte ũguo. Mam tũtinĩrie, tũtinĩrie. Tũngĩambi wapi ngemi ya keki wewe? Ate atea ate sisiki makofi ya keki jamani. Thank you DJ, kidogo tu.
Bishop newe okwambĩrĩria kũrũmia mami tondũ nĩwe ũgũkĩte kũhoya kĩrathimo kũrĩ we arabu nake acoke akũrũmie tũtikĩhũrĩra mami rũhĩ na nĩ aretĩĩa arauga no nginya ũthaithe niĩ ndagũciarire nĩ athaithwo ta makathaithwo na etĩkĩra wapi makofi jamani inyuĩ mũtarahũra rũhĩ nĩkĩ kamũna wĩiru sasa mam utumishie mrembo wako wapi makofi jamani amen amen negoria na gĩtĩo ndiũ kana Archbishop witũ ekuo kana nĩ athiĩ ndiramuona ekuo ũcio nĩwe mũciari wa kĩroho wa Bishop Jane nĩwe tũgũcoka tũhe keki tũcoke twĩte immediate family acio angĩ nĩ tũkũgaĩrwo nĩ ushers na nĩ tũkũhe atungatĩri nĩ tondũ wĩ mũtungatĩri mami wĩ mũthĩnjĩri Ngai nĩ ũkũhe atungatĩri gakeki twambĩtie na Archbishop iko wapi makofi ya Archbishop wewe jamani wapi makofi ya Bishop na Bishop Jane tuwapigie makofi wazazi wa Bishop Jane wa kiroho tuwapigie makofi jamani so ataanzia na baba alafu aende kwa mama wapi makofi ate arauga dadi ndũngĩrĩa keki ũguo no nginya nyambe njĩke kaũndũ amen Mrs. Archbishop we love you and you are very beautiful wapi makofi ya mrembo wa Archbishop we mtihore mrembo wa Archbishop rohe nĩkĩ inyuĩ kamũna wĩiru wachungaji bishops wenye wako tafadhali tukuje tuumishwe keki na mama yetu then the immediate family pia wakaribie alafu acio angĩ nĩ tũkũgaĩrwo thĩnjĩri Ngai nĩ tũke ĩtĩkĩra tũgũka bishops reverends pastors nĩ twĩtĩkĩre gũka tu tũrũmio keki sorry brother amen wapi makofi jamani na vigelegele keki no ĩgũka nĩ ĩgũkinya kũrĩa mũrĩ ndĩna keki nyingĩ mũno haha nyingĩ ona mũtingĩnina by the way ona mũtingĩnina no woe na guoko nĩ ũndũ wa time reke tuwe na guoko tu ĩtĩkĩra kuwe na guoko alafu ushers kindly ushers ũkatwambie gũsambaza ici kũrĩ andũ ushers na twambĩrĩrie gũkũ ciana habari zenyu hizi zote mtakula immediate family ĩtĩkĩra igũka tu mũnengerwo keki okorwo mũtithiĩte those are the akina brothers sisters uncle auntie arafu acio angĩ ndĩra hope ndĩna ushers mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ushers wonderful icio keki mũtũgaĩre andũ twĩtĩkĩre kũgaĩra andũ kũrĩa na ici ingĩ immediate family kujeni for the sake of a photo we need a photo with you okorwo mũtithiĩte uncle auntie mami mũnyinyi baba okorwo mũtithiĩte ĩtĩkĩra igũka kũrũma keki ĩtĩkĩra igũka kũrũma keki na nĩ mũkũrathimwo Alex tunataka hii picha tunataka picha ya Ian ni mtoto wa Bishop Jane King'ori situpigie Ian makofi jamani Ian ni mtoto wa Bishop Jane King'ori na aligraduate jana najua hiyo maneno aumishwe keki ya graduation kama una wivu na masomo ya huyu jamaa si upige makofi jamani huko tuna wiru ni ũndũ wa gĩthomo amen Sean ako hapa Sean na waromio keki amen Sean pia ni baby wa mama sijui kama watu wa familia ni kwenda wameenda kama wameondoka itoke ushers naomba msambaze keki na mokeri mũndeithĩrĩrie ngoro na andũ erĩ mangĩndeithia tafadhali kujeni sasa mnisaidie tafadhali andũ a Grace Chapel ukai mũteithanie keki ĩno nĩgetha mũteithie prophetess ĩno heano mũndũ wothe atigĩrĩre na gaka kaigĩrwo mami witũ aindũkĩrio arĩage makarĩenda shosho so keki isambazwe kila mahali hata kule nyuma keki isambazwe ushers kindly na
ndiwe kana aini aitũ nĩ mekuoneka kana mekũraihu aini na tangathi mam no a request mam yara request wakarura hari ore mam yara request yoke muini mutangathi tafadhali mwangi wa maono ari guko nake maono ugaga atiriri migunda ndithiraga nikiikaga keki nigoro igiaga ukoromio keki ni mam nigetha uhote gutwenderia migunda wega na mwangi wa A+ ni supportete igongona riri muno nduika ni athire mwangi wa A+ motos muno kumukoromia keki tondu ona kairetu gaka nikuo karoimire na chairman witu na Alex wow niturabatara bica ino we need a photo tuka clear how we need a photo ngukuhe kinene to ni utumite igo ucio niwe chairman uri uratucheaga ni uratucheire wega Mr Chairman neneko na Sami wa Kahaya awakarura wa atore kabisa good friends of mine aya ni aratakwa Ben Githae ungigathie na ikuru mwita tatareke muge tonde kimwe Catherine muno etagwo Catherine itikira nditagwo Catherine wa Njiro wa Matindi Matindi eko Matindi ni we uyu Matindi kimwikaga na ikuru ni guikara na tukendia buku twendagia buku kou na twi fan yanyu muno ni matwendete na ni part and parcel mwe ya go support igongona mwangi wa A+ ni njethero to muthuri ucio ni urathureire gakari kau kama mikega arakahe insurance arakahe car track kugwo mungiciria ni mukoia muthuri ucio ni aramenya haria hothe tuico twaga kari kau muhe ikaroheni aini othe na tangathi kindly okoro wi hau mam ni arabatara bica yaku ukiruma keki ni ndonda Ben Githae our chairman bless you for Wakarura thank you so much our chairman Ben Githae you have done an amazing job teithie please mufea nene mufea kuri andu matarakomagara Reverend Ari aria hothe ari ndari atungatiri ona tungateria mam kaide muhe atungateria mam ashakwa Pastor Susan Reverend uyu ri ni wa kirathimo amen niwe utumite tuone handu haha amen na ni mwinyihia muno amen my chairman wapi makofi ya Ben eno keki nene eno ndingithira ukai mufiyeko nikuonete mundu ta mufiya ekuo yoyo mama atugateria Grace Chapel Muna Jomo ni undu wa testimony madi yes Muna Jomo ni yari keki ni undu wa testimony Muna Jomo kawatu kamoko mufia arenda hwaiti-ini go make sure ni ndamuhe inyuothe atungateria Grace Chapel ashirika Grace Chapel aria mokire rekei turianire eating is a covenant ogwo ndeka mami witu ogwo ndiramurumia niguo mugwika neliwa mami ndiramuona Joyce Irongo yes kana ni mainukire hihi onako ni mainukire na ni hari Kibe Mr and Mrs Kibe where are they Mr and Mrs Kibe koba haria hothe mari ni ngomatea na ni ngomateithia Mr and Mrs Kibe twetekira goka tafadhali ni ndeherwo aria mekuona mama Waithira na ithe wa Waithira Ashas keki nene mugire muhe andu agitio muno na Waithira eguku kairitu gake please etikirai ni nie ndirenda kumurumia ni mamura request ndira request Mr and Mrs Kibe na Waithira haria hothe mari muke ndimurumie keki na ngoro yakwa ni gukena Ashas ndenda mundeithie keki ino tutinangiria andu aria matari mararia na no ngene muno na kairitu gakwa getagwo Munoni nyina wa Mbisofu this is awesome no ni ndirenda Mr and Mrs Kibe where Mr and Mrs Kibe tafadhali na niguhoya tukinyie haha wa Chris Daudi wa Chris tukinyie haha muona tukinyie haha tafadhali ni wega aya angi othe nitukuheo ukai na chief wakwa wa guku classmate where Pastor Ben
classmate wako ariko nebe ocio wow iyo wajugira poem njega uguo mama ngumuhe giki kinene tondu ni andutira wira mwega muno wow ndirenda raini ino ndimirenge na munjitikirie tu njitikiria itu maisha mana aya giothe ni tukuhea itu igira ma muri andu abata au atigage mundu ungi thutha muri andu abata andu a Grace Chapel muri andu a Ngai njitikiria indengera-ini iyo please Mr and Miss Nashiko wakwa na tohorwa kabisha ukahaha tohorwa kabisha na family no ikega andu a Ngai na kairitu gakwa sira wiko Uraibisha. They have been a great blessing. Wow to this ceremony na gitio kinene reke inde marumie esa sign ya kumonia ati ni ndimendete. Love you mom, love you so much dad. Leke goromia baba witu, God bless you. Oh. Sarah daughter tumetoka Bari and we are going far. Thank you, my daughter. God bless you. Oka, my son-in-law. God bless you. Nikodorera kairitu gaka wega. Ngai akurathime. Kende mahe. Ukwenda nginyie ha? Kinyie ha ma. Ngitana recognize. Ndirakiona Gilbert. Shifo wakwa njage gwa guthie classmate wakwa. Taheo cio tutikae kuingata. We. Twahota kuingatithio. Shifo wakwa. Amen. Pastor ni akurite. Tuendelee naya. Turekie. Gilbert, ili usiseme tunakuaga na ukabira. Oyo niwe wanyendeirie mugunda wa kanitha uria ngoro na hota kurakara ona dina murikongo na isigoko aumishwe keki. God bless you Gilbert for coming and gracing my occasion. God bless you. I request acio angi no manengere na guoko aya me haha aya ni undu wa time. Sawa ukai to flower girls twakwa nyuma na to flowers girls nyuma na to flower girls aria hothe turi tuke na sorry andu aria mauma bathine ni mura request muthi bathine ni undu wa curfew nigetha ndereba wanyu ahote kumukinyia on time okorwo ni uma bathine fuata bathi yaku na mam Aris ndiramuona Reverend Alice okay na mam ndenda gukurenga njitikirie ni undu wa time ni tukuheo ni ushers kindly tutapatiwa wengine wote tutapatiwa. Thank you mom, you have done an amazing job. Asante go asha stigai gothie ni mureto ni prophetess andu ere kana atatu mandeithie gutinagia keki ino na ko distribute gukue thie keki ni thie kuria kungi Ngai amurathime na nie ndirarumio keki neke ngurumie ni urutite wira mwega nemia mam kiumia giki giothe ukoretwo ri boarding and lodging in my house and for that reason ni mundu wa bica ndirenda to ndirenda bica ino na ndiu kuria thire undu wa bica ni ta ni oka ya andu a security na niguo makoretwo maturugamiriire wega andu a security Flower girls jitikiria tu prophetess sawa Flower girls ni marutite marutite wira mwega muno ni anewe give prophetess andu ere mandeithie ko distribute no kindly andu a mam ni ara request security kina Paul sijui kama wako karibu Jackson msee wa kijiji shika mam ndenda kuhe wa mwisho jehere riu my son Simon Nimo you are in the house kendekiririe riu thie keki iho na mam ni ara request andu a security ko matithie na asha smoke mugerie muno ku make sure ati o mundu riu
na ndaruta wira uyu ringi ni tukumenana na prophet nä ndä rona Paul na ngå kå he rå thohi andå a security mam njä tä kä ria wakuja waume keki cibo wakwa å twambä rä re nawe cibo wakwa andå a ndä renda kå må renga njä tä kä riai ndä kå må renga kindly allow me to do that because of time andå arä a ngwä tä kä ria nä security peke yake ä rä mamwa request nä ndona Paul na andå a media nä ngåherwo media no wira mwega mam ndå hota kå he må ndå o wothe njä tä kä ria ngå renge ndaiganä nä å ndå wa time no tå rä coka Nairobi tå gå coka nä tå gå coka Nairobi reke tå kå here acio angä twä na wa karura amen Bishop nä å kwenda kuga å ndå okay Thank you. All right. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Angikorwo ni ugukuitwo ni bathi, kindly tengera kuri bathi ndugatigwo tondu watigwo guku gutire gwa gukoma na kafyu ni kuingira koguo tengera tu nigetha tukinye kafyu itari rakinya na Ngai ni gukurathima. Ushers, kindly sambaza hii keki mpaka ishe, sambazeni hii keki mpaka ishe. Turathimwo ni Ngai. Ngai amurathime, Ngai amwike wega in Jesus name. Feel buried alive. This city is at tight, suffocating, lonely in the crowd. I'm surrounded by all the screens of their lives, screaming into space to drown them out. I felt